Na nima ndamikira nega kena thumbi no ndamikira nega kena na riu citigarĩtie tu ndagĩka ithatũ nĩguo ĩkorwo ĩkĩhanda wega thinacara ya rũcinĩ. No wona yehanda thinacara ya rũcinĩ nĩguo Fidelis Wang'ang'a tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa mohoro marĩa matigaria ndagĩka ithatũ. Nĩ wega rĩu tũkorwo tũgĩcokeria Jehova ngatho na njĩra yothe. Nĩ wega mũno rwĩmbo rũu rwĩtagwo Cikaro cia Ngai rũgatũkinyithia wega thinacara ya rũcinĩ. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ twambe tũnyitanĩre na Fidelis Wang'ang'a nĩgetha nake atũthomere mohoro na nĩ kũringana na ũrĩa mathiĩte magĩkinyagĩra metha itũ ya mohoro. Good morning. Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa ni rucini rwega Jumamothi no ya tariki 3 mweri uyu wa 5 gakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ni mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Thirikari rĩu yambĩkĩte tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri itemi-inĩ rĩa kũgeria gũcokia ngumo yayo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari makoretwo magĩka itega rĩa hamwe kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩonganio kĩragaĩrwo ikundi cia atumia, ikundi cia atwarithia a nduthi na mbeũ njĩthĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe kũgunĩkĩte na mũbango ũyũ, na hĩndĩ ya na icera rĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Nyandarua mũthenya wa ira, makĩria ma ciringi milioni 5 irakorwo ikĩhothithio. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mimi nitatoa milioni 1. 1 million. Mwethia wa bunge gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ahũri biacara anini no ũrathiĩ na mbere gĩgĩtwarwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Chata ĩrĩa twasainĩire na president na chata ĩyo nĩyo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twerĩire wananchi indo na indo iria twamerire no mũhaka tũthiĩ na mbere kũmanengera, na kuoguo rĩ twĩna ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra na ambunge arĩa angĩ. Haha nĩho atongoria athure arĩa marĩ thirikari-inĩ marahota kwarĩria mũingĩ na gũtandamũra marĩa thirikari ĩkĩte, makĩria makĩrongoreria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Hapa kuempower wa mama yetu wa mboga, kuempower mechanic wetu,
na kuempower wananduthi wetu. Sawa ama si betugae gitu gya Kiambu turehe no tutingimutigera enjoy thirikari gukira uria ithuĩ twamerutĩire wĩra. Of all the money rais amepata, barabara ya kwanza ile kubwa kabisa, a 6-lane highway inajengwa kutoka hapa Limuru, hapa Rironi kwenda Mau Summit, 6 lanes, na iko na service roads ambazo zitasaidia barabara zingine za hapa Limuru kwetu. Munyinyi wa President Kithure Kindiki akioneka kuhuthira kanya gaka gukinyia ndumiriri ya President na guku akimurika tabarira iria irathie na mbere iria ibangitwo na maria arimi a kahua, macani na iria marathie na mbere kuheo. Kiambu has got the lion's share of our programs for markets, roads, and affordable housing. Why? Because Kiambu is a large county. Sio ati tumewapendelea. Kiambu is a large county. Kiambu is a trading county. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Ala? Sinamna hiyo? Wega uria wanakei. Mwethia uyu wanjiriirie gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa uroka Limuru na urorete Gatundu ya muhuro kiumia na gucoka guthiururuka icigo-ini ingi cia gatagati wa bururi. Mwahora kona guo tukahurania na inyui tondu ithuĩ mwaheire wĩra nĩguo. Kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Umuthi ni muthi wa kimabũrũri wa gũkũngũĩra wĩyathi wa umemerekia na rĩrĩ thiothera kũngũĩra muthi ũyũ rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ honge cia umemereki ikorwo ikigitirwo kumana na itemi nene rĩrĩa cikoragwo narĩo harĩ gũkorwo cirĩ gĩcicio gĩa bũrũri. Na ikari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maugĩte andĩki a mohoro nĩ mahetwo wĩyathi wa gĩgatiba noguo matibatie kwagagio marĩ wĩra-inĩ wao. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nĩrĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ andĩki a mohoro marĩ na ũma wao wa gatiba kũruta wĩra wao matakũingĩrĩrwo, na kuongerera atĩ nĩ makoragwo mehokeire mũno nyũmba cia mohoro nĩguo kũmamenyithia maũndũ ta ũrĩa marahanĩka icigo-inĩ ciothe thĩ yothe, na ũguo kũingĩrĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro nĩ gũthũkia wĩra wao. Tũmacokagĩria ngatho mũno na tũgakenerera nĩ tondũ nĩ tũhotaga kwĩrorera na kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Niĩ ndingiuga na no ngũmithie na hinya mũno ũrĩa kwahotekeka. Uhuru wa wanahabari ndũkahutio ona hanini. Nĩ ũtemete itemi inene mũno thĩinĩ wa gũkũria mĩtũrĩre ya andũ ona gũkũria uchumi wa bũrũri ũyũ witũ, na ĩgakorwo ĩkĩrehe ũkinyanĩria, ĩgakorwo ĩkĩrehe matangatho, gũthomithania. Koguo nĩ ĩtemete itemi inene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, kana nĩ ĩtemete itemi inene mũno thĩinĩ wa maica na mĩkĩre ya maũndũ ma andũ, na ĩkarehe ũkinyanĩria ũgatuĩka wa kwĩ atĩ thutha wa ithaa rĩmwe kana thutha wa dakika bũrũri mũgima no ũkorwo ũyũ ũndũ. Tukienda kusherehekea siku ya wanahabari, tungeappeal kwa wanasiasa wote waheshimu wanahabari, sababu hapo ndio sisi tunapata habari dunia mzima, na siku hizi hakuna mambo ya kuficha, kwa sababu ya habari wanatupea mwangaza. Kwa hiyo habari ambayo tunapea wanahabari, wanatupea habari ambayo inaendelea dunia mzima, na tunashukuru hao wanahabari. Tunataka kila mtu aheshimu mwanahabari, tusitulumu. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria andĩki a mohoro kumana na wĩra mwega ũrĩa marauga nĩ marutaga wa kũmenyithia na gũthomithia mũingĩ, na makamoria gũthiĩ na mbere gũkinyĩra oro hau. Wametusaidia sana. Kama sisi Kenya sahi, kama tungekuwa na wanahabari hatungekuwa pale tuko, tungekuwa tumefinywa. Wanahabari ndio wametuweka hapa, wamesaidia jamii. Ukisikia redio, ukisikia TV, ukisikia wanaweka ground. Tukisherehekea hii siku ya wanahabari tunasema asanteni sana. Siku hizi tumekuwa na light, tumekuwa na mwangaza kwa story yote ambayo ikitokea ulimwengu mzima. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya rũcinĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Good morning, riu cihandite wega thinasara ni weno ihandite na ndagika mugwanja. Once again, good morning. Riu gukiri uguo ni hindi ndirenda tukorwo tugithie na mbere tunyitanire oro wega na tugukorwo tukianjia na rwimbo rwi haha. Ndirenda tuthake rwimbo rwi haha, ndiyo kana ni rukorwo rukiiguika wega. Ndiona tita turanyitanira na ruo wega ni rwa Catherine Watton. Ni rwenda korwo na ruo rwa Catherine Watton. Ndiamenyire uria kwathire rugituika ni ta ndirarwaga riu. Reke tuone kana ruo ni ruko. Yes. Good morning na welcome sana mitambo-ini ya Inooro FM. Riu haria hothe ukiri bururi-ini wothe wa Kenya ni kuri andu aria mari kuria mwena wa Laikipia County. Laikipia County iri matura maingi, ni kuma kuria wiumiririe ugathie kuria maundu ni meri na ona haria ungikorwo ri nginya kuria witharenga kunyita ugeni muno mitambo-ini ya Inooro FM. Good morning. Yes, gakunyita ugeni hihi wi mwena uriku unginyandikira kugerera 22989 ni gukorwo ngimenya kuri uri na maundu uria marathie na hihi haria hangigikorwo na banja. Ino ni mitambo iria wendete muno na turi thiini wa Hagaria Saturday edition kuria tukoragwo tugikumukaniria hatari kuhitha maundu mothe na ni kuringana uria mathiite thiini wa bururi. Good morning once again. Ni kuri maundu makoretwo makihanika guku bururi-ini, maundu mega, maundu matari mega, no mothe magagikorwo no maitu. Ni gukorwo ngimurika magatheti muno no ria maundu makoretwo maikaire, na ni wega njuge ati gatheti ya Taifa Leo yandikite nekandikwo na ndemwa nene. Matiang'i atikisa Gome. Uyu ni Fred Matiang'i uria riu ahanite ta githingithia kuria mwena wa Githii na ni kuri muthenya wa ira. Good morning. Gatheti ya Saturday Standard na weka Saturday Nation ikandika na ndemwa nene. Caught on camera uria jakara cia maitho matune mito iria ri nderugatende uria ratwiritie mubunge na uria racokire kumuratha. Gatheti ino ikandika riu aya nita marakinyite handu magatwika nitaramenyekana na ni maronekire kamera-ini. Caught on camera. Gatheti ya The Saturday Standard na yekarikia kwandika na ndemwa nene. House of Extortion. Guku ni kuhinywo ngingo na twauga tutirahuhia tukerwo riu no nginya mungihinywo ringi. Ino ni bunge no ria koretwo ikihinyiriria mo Kenya. Good morning mitambo ya Inooro FM. Thinasara riu iri na ndagika 11. Wewe
shoge wake omodo na moratawe shoge wake omodo shoge wake omodo na moratawe motigize kidogoe omodo na moratawe motigize kidogoe omodo na moratawe Yes, rwimbo rwega muno ruinitwo ni Catherine Wato ni rwimbo ruru rwitagwo Welcome na rugagitunyita ugeni muno muthenya wa umuthi ari Jumamothi. Ino niyo Jumamothi ya mbere ya mweri wa gatano. Hindi no turi mweri wa gatano niguo tukoragwo tukianjia na thiguku ya aruti a wira, na thiguku ya aruti a wira yakirikuo kiumia kiu githiru niwe koragwo kuo o muthenya wa mbere wa mweri wa gatano. Na gugituika hihi aruti a wira thiini wa Kenya ni makinyite handu kana kurigana uria kwari gutiaiguikire ta kuri kindu mongererwo. No hari gikundi ndaiguire gikiuga gitinarekwo kiheane na kio mwena wakio tondu ni gukiri miena miingi muno ya rugano, na gikundi giki gitagwo Kenya Federation of Employers, na gikundi giki gitiakirekirwo gikorwo gikiheana mwena wakio wa rugano, na nitakuonania rĩngĩ hi hari undu utakeingĩrania tondu ni andikani tondu thirikari ona tiyo yandikaga andu aria aingĩ muno thĩinĩ wa thĩ. Andikani kĩũmbe nĩo mandikaga andu aria aingĩ muno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũndũ kũrĩa kũingĩ. Rĩu matiakĩrekirwo makorwo mena mweke wa kwĩra thirikari inyuĩ nĩ inyuĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ na kũrathi atĩa. Onawe hi ndwakire na mweke ucio, ona ni ndiari naguo. Tariu nie ko ndai naguo ni ngiaugire undu uyu wa nyumba ni ngiamerire nie nduri wa ndonya na ndimere kuringana uria kuhana nie ndionaga ni hari undu utaingiranaga, na ringi hi hangikorwo ni ithuĩ tutakiui ni twagirirwo ni gutaririo wega. No ni hau ni ngiamerire undu uyu wa iruta riri ya nyumba nduri wa ndonya, na ndikimera nie kuringana na muoni makwa nyonaga ta mundu agirirwo ni gukorwo wona warikia thukuru wirutire muno wambe wake nyumba yaku kana wakire muciari, na niguo bururi ukoretwo githino enewe maya makire oro maitu. Thinacara na ndagika 16 ni wega muno we turanyitanira. SMS ngona ni kwa uingi, na hari mundu witagwo mwarimu Jagon akoragwo itura ria kuria Kagira Kandara. Uyu akoragwo ari murutani na ni murutani munene wa thukuru ya Mareira Primary School, riu njigua cietagwo comprehensive, na ni aranjira ati hari rwimbo rwi haha rukinyire mundu wothe uthoma Kathoreki kanitha wa Gatoreki, na nie njuge rukinyire mundu wothe uthikagiriria inoro rwitagwo Ngoro Njega ya Maria. Na hari ko twanakorwo na ngoro njega ta Maria.
Rwimbo ruu ni rwimbo rwega muno rwitagwo Ngoro Njega ya Maria. Ngoro Njega ya Maria utuhoere na rikorwo gwagithio guo. No ndirathie na mbere na gukiona maundu maria a Kenya marathie na mbere na gukorwo makinyandikira kugerera SMS 22989 na ingĩ nĩmaranjĩra atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgĩkoretwo ũrĩ mwega wa kahũa muno. No kĩndũ kĩrĩa gũtakoretwo kũrarĩ na kĩingĩ nĩ kiro. Makanjĩra atĩ nĩ gũkoretwo maũndũ mega muno no gũgakorwo kiro nĩcio itarakĩrĩ kwa ũingĩ. No ndĩrakĩona SMS yaku maũndũ kũringana na ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ũkĩndarĩirie, noguo nani ngakiuga hatarĩ nganja maũndũ ta maya nĩmo tũgũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka thutha wa gũkorwo thutha wa gũkorwo nĩ thutha wa gũkorwo nĩ twathoma magathĩti, maũndũ maya maingĩ nĩ ngũkorwo ngĩmamũrĩka. Rĩu nĩ hĩndĩ thinacara ihandĩte na ndagĩka 23. Good morning. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Early bird tickets nĩ 1,500. Advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfund.com. Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Ngũkũ wa nyũmba itũ ĩngũrara na niume ĩngaiyeona marũa. Amigad mũrĩmi wa mbembe rĩu nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie kũgĩa na magetha mega mwaka ũyũ. Ndũkareke kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm gĩthũkie mĩmera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ mũgitĩri njũru wa kũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ ciaku na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi othe gũkũ Kenya harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tũmĩra gramu 4 cia Amigad harĩ lita 20 cia maĩ na uhuhĩrĩrie mbembe-inĩ ciaku. Amigad nĩ ĩronekana grovet-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie kwambĩrĩria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya Fall Armyworm. Yes, cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 25. Tũkwamba kũigua rwĩmbo rwĩ haha na thutha wa rwĩmbo rũrũ nĩguo tũgũkorwo Fidelis Wang'ang'a agĩtũmenyithia marĩa magũkorwo magĩũka thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Kuma hau nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi, rwĩtagwo Baba Reke Ngũinĩre. Nĩruo ndĩrenda, nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno rũrũ rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi. Ndiũ nĩkĩ naruo nĩ rũrawarega gũgĩthaka na nĩguo rwĩkoragwo rwĩ rwega rũrũ rwa Kamande Baba Reke Ngũinĩre. Aya rũu rũkĩrĩ kũrega gũthaka rĩu no gwetha rũngĩ rwa Kamande wa Kĩoi. Nĩ gwetha rũngĩ rwake nyone kana nĩ nguona rũngĩ rwĩtagwo Ngai no akũrute, tondũ Ngai akĩrĩ hinya no akũrute from nothing agũtue something.
nĩruo ndĩrageria gũkorwo ngĩetha nĩndaruona nĩruo rũrũ atĩ Ngai no akũrute from nothing agũtue something. Tũtikũrũigua rwĩruothe no nĩ rwĩmbo rwega mũno. Ndũgagĩthikĩrĩria hi wĩcirie mũini no aba ũkorwo ũkĩigua ũrĩa mũini arũinĩte. Wahota gũkinya handũ ũrigwo wĩcirie mũini, wĩcirie kamande rĩngĩ hihi hagĩthiĩ ũmũkue na njĩra ya ũritũ, no nĩ rwĩmbo rwega mũno rũrũ rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi na rwĩtagwo baba reke ngũinĩre. No rwĩtagwo no Ngai no akũrute from nothing agũtue something. Hĩndĩ ĩyo rĩu agwĩka ũguo ũtuĩke somebody. Nĩruo rũrũ rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩthaka na ndĩrona thaa ciakwa no iragĩthiĩ. Nyambe njeherie rũu nĩgetha tũigue rũrũ Ngai no akũrute from something. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Arutwa mwathani marĩ wandũ simple ico marutĩte okũndũ simple. Arutwa mwathani marĩ wandũ simple ico marutĩte okũndũ simple. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Mwathani arutanaga akera kĩrĩndĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgĩtua kana. Mwathani arutanaga akera kĩrĩndĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgĩtua kana. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Ndũkae kwĩmena nĩũndũ wa mathĩna Jehova ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ndũkae kwĩmena nĩũndũ wa mathĩna Jehova ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Jesu ahonanagia mĩrimũ mĩũru agacoka koiga atĩ ti niĩ nĩ baba. Jesu ahonanagia mĩrimũ mĩũru agacoka koiga atĩ ti niĩ nĩ baba. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Nĩũracaika no hatĩrĩirio nĩ maũndũ ma thĩ no kayagĩra Ngai. Nĩũracaika no hatĩrĩirio nĩ maũndũ ma thĩ no kayagĩra Ngai. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Ngai no akũrute from nothing agũtue something, oh become someone. Gĩkoma ũkĩruta wĩra ũmenyerie kaingĩ kwĩra Ngai thengiũ. Ũkĩrĩa no gĩkoma ũkĩruta wĩra
rumenyerie kainge kwira ngai thank you ngai no akorute from nothing agotwe something become someone ngai no akorute na nima ngai ndari undu atangigwikira no akorwo akorute from nothing agotwe something na ihinda riu ukorwo become someone. Uyu ni undu wa mwanya muno tondu ngai ni wa ciama nyingi na ngai ni muturi. Ngai no akuhingirie maria mothe ungikorwo ukienda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na wona ciehanda thaa imwe ya rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu nĩ atĩ Akenya amwe gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF rĩrĩ ambunge marongoreirie gũkĩgathĩka thĩinĩ wa gatiba. Thirikari kuorotwo nĩ kũhotomia ihoto cia ũmemerekia thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi wa wandĩki ũmũthĩ, na mũingĩ wa Australia kũroka gũcagũra Prime Minister. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Yes, riu cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 33. Ino nĩ mitambo ya Inooro FM. Jumamothi nĩguo tukoragwo na Hagari ya Saturday edition. Na muthenya wa muthi tukwanjĩrĩria o ta ũrĩa twanjagĩrĩria na kiugo kĩa muthenya wa muthi. Kiugo kĩa muthenya wa muthi tũtũmĩirwo nĩ Kansora Baro. Kansora Baro kwao nĩ kũrĩa mwena wa Kĩirathe, nayo Kĩirathe ĩrĩ Kangema. Ũyũ nĩ mũthuri nĩ wa kanitha wa ACK na nĩ akinyanĩirie ikĩro ciothe cia athuri a Ũgĩkũyũ. Na kiugo kĩrĩa enakĩo muthenya wa muthi kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩ Thaburi 32 muhari wa kenda. Thaburi nĩ 32 muhari nĩguo wa kenda. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ: ndũkahane ta mbarathi kana nyũmbũ ĩrĩa ĩtarĩ ũmenyo. Ũguo atĩ no mũhaka ciĩkĩrwo matamu kana mĩrĩnga kanua nĩguo ciĩtĩkĩre gwathĩka. Atĩ we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũreka, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya ũũ nĩguo kwagĩrĩire no gũtiagĩrĩire, na ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ona ũkĩringĩrĩrio kũmenya ũhoro ũrĩa wagĩrĩire tondũ we wĩ mũndũ. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 32 muhari wa kenda: ndũkahane ta mbarathi kana nyũmbũ ĩrĩa ĩtarĩ ũmenyo. Ũguo atĩ no mũhaka ciĩkĩrwo matamu na mĩrĩnga kanua nĩguo ciĩtĩkĩre gwathĩka. Na wakorwo ũgĩtua mũndũ ta ũrĩa kwagĩrĩire no korwo ũgĩathĩka kũringana na ũrĩa maũndũ magĩrĩire. Kiu nĩ kiugo kĩa bata mũno. Na Kansora Baro nĩ arakĩnjĩra ngorwo ngĩgeithia mũndũ gwĩtwo Thuo wa Thabu akuagĩra harĩa Kangema na ngari cia mĩrigo kana pickup. Tukaingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ muthenya wa ũmũthĩ, na ngwanjia na ngathĩti ya Taifa Leo. Ngathĩti ĩno nayo ĩkandĩka Matiang'i atikisa Ngome. Ngathĩti ĩno ĩkarehe mbica ya ũrĩa warĩ minister hĩndĩ ĩmwe warĩ na ũhoti mũingĩ gwĩtwo Fred Matiang'i, na Fred Matiang'i agakorwo nĩ aronekana arĩ kũrĩa kwao Gĩthii. Nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera rũgano rũu ngathĩti-inĩ ici ingĩ. Ngathĩti ĩno ningĩ ĩgatwĩra atĩ county zina account 1854.
ati county citũ nĩ 47 no thĩinĩ wa account iria ikoragwo nacio kũrĩa mbeca ihoranagio nĩ 1,854. County iria itongoretie na kũgĩa account nyingĩ biũ thĩinĩ wa Kenya nĩ county ya Bungoma, Nyandarua, Kwale na Kitui. Njokere county iria iraheana ũhoro iria irĩ nderu gatende na gũkorwo na county nyingĩ mũno nĩ county ya Bungoma, Nyandarua, Kwale na Kitui. Ĩno nĩ ngathĩti ya Taifa Leo na ngakorwo ngĩmĩiga thĩ. Ngoya ngathĩti ya The Saturday Standard. Ngathĩti ĩno yanjĩtie na rũgano ĩkandĩka atĩ House of Extortion. Gũkũ nĩ kũrĩa Mũkenya anyamaragĩra na nĩ mbunge. Ngathĩti ĩno ĩkauga mbunge itũ nĩ ambunge itũ nĩ amwe arĩa marĩhagwo mbia nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Igũrũ rĩa ũguo nĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra mũnini mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkoiga atĩ mũmbunge wa Kenya kũringana na ũrĩa kalenda ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ akoragwo na thikũ 172 nayo nĩ ta kuga nĩ mĩeri 5 mĩiyũru ĩgacoka ĩkongererwo thikũ 7 iria akoragwo arĩ nja wa kũrĩa andĩkĩirwo gũkũ nĩ mbunge. Mũruti wa wĩra wa kawaida ta niĩ na ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo na thikũ 21 cia gũkorwo tũkĩhurũka, no mũmbunge nĩ akoragwo na thikũ 172. Mũmbunge wa mbunge ya Kenya ena thikũ 172 iria akoragwo agĩrĩirwo gũkorwo arĩ nja wa mbunge. Ngathĩti ĩno nĩ ĩracoka ĩgatwĩra atĩ mũmbunge ũyũ nĩ akoragwo akĩrĩhwo na njĩra njega mũno. Nĩ arĩhagwo ciringi 739,600. Ũyũ arĩguo kĩrĩa gĩtagwo gross salary yake. Igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩ akoragwo ahetwo 356,000 356,000 na ici akoragwo akĩneo irĩ ta cia o mweri nĩ araneo 356,000 na araneo ici nĩgetha akorwo akĩmaintain ngari yake. Mũmbunge ũyũ nĩ akoragwo ningĩ atarĩirwo nĩ agũthiĩ trip oro wiki nja wa Nairobi na ataragĩrwo ciringi 156 harĩ oro kilomita. Na njĩra nguhĩ mũmbunge ũyũ nĩ akoragwo akĩona mbia na njĩra njega mũno cia mileage na gwatuĩka ningĩ nĩ aheagwo rũni rwa ciringi mirioni 8 akĩingĩra mbunge iria kũrĩha na mĩaka 5. Mũmbunge ũyũ ningĩ nĩ akoragwo ahetwo mirioni 35 kana no aneo angĩenda mirioni 35 nĩguo akorwo akĩgũra nyũmba kana akĩoya mortgage ya nyũmba. Ningĩ no kũrĩ marĩa mangĩ kũrĩa mbunge atĩ nĩ gũkoragwo na cikaro iria ciĩtagwo cia committee sitting, na ũngĩkorwo wĩ chairman irũgamo ũguo na hena sitting ya wĩ chairman nĩ 15,000. Ũngĩkorwo ũrĩ mũnini wa chairman 12,000 na ningĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũndũ wa kawaida kana mũmbunge wa kawaida harĩ 7,500. Gũgagĩcoka gũgagĩtuĩka atĩ mũmbunge nĩ akoragwo ahetwo ciringi 365,000 nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi kana kuma mweri wa April 1 nĩ aneneagwo 366,000 kuma April 1 mweri ũyũ tũrĩ nginya mwaka wa 2027 ĩrĩ ta mileage atĩ oro mweri nĩ ũndũ wa gũthiĩ 366 na harĩ ũingĩ 356 kũringana na ngathĩti ĩno. Icio nacio nĩ cia mileage. Rũgano rũu rũgakorwo nĩ rũrehetwo mũno ngathĩti-inĩ ĩno na ĩgakiuga atĩ ĩno nĩ nyũmba ya ũhahami. Ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ rĩu ambunge aya na gwatuĩka no gũkĩrĩ marĩa mangĩ. Ta rĩu mũmbunge wa kũrĩa Juja wĩtagwo George Koimburi nĩ oigire oro mũmbunge mwaka mũthiru nĩ aneirwo mirioni 2 nĩgetha ahetũkie finance bill. Gwaicoka gwatuĩka atĩ
tariu hari report irendaga yariho nigetha kumiguithia ya sukari uria utakinyaneirie ikiro sukari thumu na one mana yagwo 10 kuringana ngatheti ino riu magaikorwo ni abunge mena indo itangethira. Ngatheti ino ya Saturday Standard ina rugano hihi ingiuga rugano rukwenda kumurekwo muno ni rugano rwa kiha muno na ni rugano rwa maafitha 5 makoragwo matureinetwo na njira njega muno kuhurana na ikundi ta Al-Shabaab ni marakorirwo magikua thiini wa itura rimwe kuria mwena wa Lamu na itura riri ritagwo Lehelo ni kuria Lamu County. Gatheti ino ekawiga ati aya metagwo Special Operation Group ni merigite kuonana na meito ya Al-Shabaab ni itura ritagwo Jajana makirikia gutengeria meitu ino niguo mang'ethaneire na gikundi giki na 5 wao magikorwo makiuragwo hindi yo kwari April 30 ni kiumia kiu kirathirire. Ni kuratuika ati andu aya gutiramenyeka kanao Al-Shabaab ni igana makorirwo makiuragwo no gwatuika itura riu no rikorwo ri na thina muno. Kuma mweri wa gatatu ni gukoretwo making'ethanirwo nao na njira nene muno na gugatuika ati andu ta 150 a Al-Shabaab niguo maingirire kuria gwitagwo Kiunga itura ria Kiunga thiini wa itura ria Magai kuria Lamu East. Mokite mena nguo ta cia maofitha a borithi na makinyita itura riu ritagwo Magai police border police unit magikorwo makiingira kou magicoka makianjia gukorwo makinyita aikari a kou na ni undu wa gitumi kiu thirikari ni ikoretwo igikambiriana nao na nikuo acia 5 marakorirwo magikwira. Waituika itura riri rina thina muno waitoi cia Al-Shabaab. Rugano rungi ruri thiini wa ngatheti ino ruratwira ati uria wari CS hindi mwe wa githomo agicoka agituika CS wa ugitiri wa thiini niwe witagwo Fred Matiang'i. Riu ni aroigire hatari nganja ni agukorwo akirugama ta president wa bururi uyu. Muthenya wa ira niguo Matiang'i arakorirwo akiuga ati we ararutaga wira kuria bururi-ini wa Amerika na kuma riria githurano giekirwo we ni athire Amerika na akianjia kuruta wira kuo. Ndiramenya arakiandikitwo nuka ni thirikari ya Amerika no riu arauga ati niokite guku bururi-ini kuringana uria andu marakoretwo makimwira na arikia gukorwo agitwo ni andu munoke guku bururi-ini. Muthenya wa ira ni arakorirwo agithie nginya kuria kwao kaunti-ini cia Githii na Nyamira kuu ni kwa gukoragwo na andu a ruriri rwa Githii na thutha wa kwaria na andu a mucii aramoria kana ni maretikira aranirie na andu akuria kungi nigetha arugame giturwa kiao president. Hindi wararagia na ruthiomi rwa kou niruo rwitagwo Ekegusi. Akiaria na Ekegusi na wandu akuria maramwira na Ekegusi ni twetikira ukorwo ugithi kwaraniria na andu aria angi no tuike president. Hau ne warakimereire riu ni akwandika marua na marua mena gitio kinene muno nigetha andikire amwandiki kuria mwena wa bururi wa Amerika na mere riu ni atiga wira nigetha ajiririe na me akorwo kianjiriria mihang'o ya kuhuranira giturwa giki kia o president. Ni kuratuika ati hindi ria Matiang'i arari kuria mwena wa Githii ni arariirie kundu gutiganite na kundu guothe kurakoragwo kuiyuritwo. Neretereirwo na njira ya mwanya muno kundu kurari na ikundi nene muno cia andu mamwetereire na ni undu wa gitumi kiu ni kurari na thina nginya wa kumenyeka uria ngiariria andu. Hindi arakuhiriirie haria tauni-ini ya Githii ni kurari na andu aingi muno undu atangirahotire kwariria bara-ini na mucemanio kana haria arari arugame haratuika riu no mathire thiini wa Gusii Stadium. Aingira kuu Gusii Stadium niguo arakorire kwina uingi muno na arakiariria andu na aramoria na maretikira. We ni araririe hanini uhoro wa president na arakiuga ati bururi wa Kenya wina mathina maingi muno na aroria president we atige gukorwo
agicomplain ta muingi na akorwo akirua na mathina maria mekuo head on. Ni aroigire ati bururi wa Kenya ni mawe na mathina maingi na ni ukwenda gukorwo ukirorwo wega, na aroiga we aingira agiheka heo mweke yo ni muingi ni agakorwo agitigirira mathina maya ni mathira. Matiang'i ni arakiaririe na muingi uria uramirite na njira nene muno kuria mwena wa Keroka, aracoka ninge kuria mwena wa Nyamira, kundu gugwitwo Kijauri o ndomwe na Ikonge. Ni araririe na andu maratuika maramwetereire na njira nene muno, na gwatuika ati ginya kundu kungi tutauni tunini musafara wake ni urarugamagio, gwatuika the convoy frequently halted, igakorwo ni irarugamio gatauni matikubangite no tikanene na njira njega, no gagagituika ati ni arakoretwo akiaria thiini wa kuria mwena wa Githii kuri county igiri ni kuri county ya Githii na Nyamira, na magavana akou umwe wa Nyamira ogwitwo Amos Nyarifo na wa kuria mwena wa Githii ogwitwo Simba Arati ni marakorirwo makinyitanira nake o ndumwe na mundu uri okoragwo akuhiririe Ruto muno, no niwe wari chairperson na niwe okoragwo ari chairperson wa abunge a Githii thiini wa bunge witagwo Joash Nyamoko arakiri oro kou, ndumwe na nominated senator witagwo Gloria Orwoha. Andu ani marakorirwo makiaria na marauga ati ruriri rwa Githii ni rutiganeirio na ni makwenda gukorwo makinyitanira na utongoria mweru. Ngatheti ino ikarehe mbica ya Matiang'i oete moko kuonania ati riu we ni atua itua ria gukorwo akiingira thiini wa maundu maria megie uteti. Ngatheti ya Saturday Nation ina rugano nekoiga ati court on camera kuri muthenya wa Jumatano utuku niguo bururi wa Kenya wakorirwo ukinyitwo ni kimako riria mubunge umwe wa kuma mwena wa Nyanza ni kuria itura ria Kasipul witagwo Charles Were akorirwo akirathwo ni njakara cia maitho matune ni meitu yakorirwo ikiruta wira uyu. Ngatheti ino ni irakiuga ati uthuthuria riu no urathie na mbere na gugatuika muthenya wa Jumatano niguo bunge yakoragwo kana niguo finance bill yatwaragwo bunge, na wona gwakinya hwaini Wetangula ari ahe abunge rutha rwa gukorwo magithie mweri mugima gukorwo makihuruka. Riu meitu ino nayo yakoretwo ibangite kuraga mubunge uyu. Kindu ta thaa mugwanja ni onekire thiini wa mukawa umwe kana mathaa-ini mathaa-ini mataragwetwo ni mariku ikiria ranji mukawa-ini umwe. Hindi yo riu andu mareciria meitu ino niguo yakoretwo ikiria ranji itura-ini riu, na ni uthuthuria uria urathie na mbere na gwikwo ni DCI. Ngatheti ino igakiuga ati mubunge uyu ni akorirwo akiuma bunge naumire bunge wega thaa imwe cia tuku na ndagika 15 7:15 am thaa imwe na ndagika 15 akiuma bunge. Hindi yo meitu yo ni yakoretwo irikitie kuria ranji na igikorwo ina nduthi ya mwaki wa iguru. Ino ti nduthi ta iria ikoragwo guku cietagwo boda, niria itagwo high performance motorcycle niguo rũhonge rwa DCI rurakiuga. Mubunge uyu nake ndarumirire protocol iria ikoragwo ikirumirirwo, tondu kaingi mubunge aikaraga giti gia thutha nowe aikarire giti kia mbere. Ni kuratuika arari na ngari ingi arendirie, no riu ni agurite ngari ingi nayo ni ya Crown, na gwatuika meitu ino no yamenyaga maundu maya mothe. Hindi iria mubunge uyu arikirie kuma kuria bunge agereire haria hetagwo City Hall Way akiingira Wabera Street. Wona akinya hau Wabera Street, bodyguard yake akiuma na ciringi 20,000 agithia akiiga thimu-ini ya mundu gwitwo mubunge uyu gwitwo Were. Koguo ni depositire 20,000 ikorwo iri M-Pesa-ini ringi ni undu wa maundu make.
M-Pesa attendant kana mundu uria wamuhingĩirie maundu macio ni agikoretwo aneanite andikithitie ndumiriri oro undu umwe na bisa igagikorwo ikioywo thutha wa gukorwo ni aiga 20,000 bodyguard akiingira ngari-inĩ na magithie na mbere na rugendo na makiuma City Center kiingira Kenyatta Avenue na Kenyatta Avenue aingirire thutha wa kindu ta thaa imwe na ndagika 19 ni maundu marathie na njira ya naihenya haria GPO roundabout yakihiukira hau na hau GPO roundabout ni ukuririkana niho mubunge wetagwo George Musai wa kuria Kabete nake orageirwo miaka 10 mithiru. Kuma hau dereva wake akihiuria agithie Jakaya Kikwete Road niwe ocio Valley Road agithie Owing Kothek na haria Renana Road akihiuria oguo iri thaa imwe na ndagika 40 ageraga kundu kuingi kuringana ngathĩti ĩno ni undu wa jamu. Kuri thaa imwe na ndagika 40 niguo akorire jamu haria hetagwo Nairobi Funeral Home niyo itagwo City Mortuary roundabout ni hau nayo mitu igikorwo ikiona mweke uyu mitu ewe kiuma na ikikora igithie haria ngari-inĩ yake ni Toyota Crown ni muito umwe na muito uyu ugikorwo ukimuratha maita mana umukuhiriirie muno niyo itagwo close range. Thutha woguo uhoro ugikorwo ugithira na mitu ĩno ĩkĩoya nduthi yayo na ĩgĩkorwo ĩkĩũra ĩrorete mwena wa City Center. Koguo yarathirwo ngari ĩyo yarathirwo maita mana. Nĩ kũratuĩka atĩ bodyguard yake ũrĩa waikarĩte thutha nĩ erĩte athuthuria atĩ kurathanwo kũu kwamũkorire ateharĩirie tondũ ndangĩakorirwo agĩciria atĩ no gũkorwo gũkĩrathanwo na kamũira umĩte mitu ĩno tondũ yarĩ na nduthi ya ihenya mũno nĩ yakoretwo yethara na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndangĩakorirwo akĩmũkinyĩra. Mwĩrĩ wake nĩ wakorirwo kiura thakame mũno na timu ya DCI no yagĩthire kũrĩa mwena wa Nairobi Hospital tondũ ndĩrĩ haraihu nĩ kuo akorirwo agĩteng'erio na agĩkinyio kũu ndagĩtarĩ makiuga wake nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũrĩ mũthiru. Riu nao athuthuria no marathie na mbere kurora guothe kuria guothe angikorwo agereire. Ningi no kuratuirio kuria kwao nikuo gwitagwo Kaspur ni atia kungikorwo gugithie nigetha maundu maya mothe manyitithanio makoro magitwira ni atia gwathire na mubunge uyu agikorwo wake ni wathira. Gatheti ino ikiri na rugano ni rugano guonete Standard-ini rwa mwanya muno ati Kenya ni kurutagwo mahu kana nda atumia makaruta nda 800,000 oro mwaka na kuratuika aigere makoragwo makiruta ni aria mahikite na itumi ni mundu aroro uguo akona kuringana uria kuhana ndihota kurera agagikorwo akiruta uruti wa nda ti mwitikirie na ni urakinya 800,000 na ndio kwari 2023 gukihoka 2025 korwo report no yume ringi hi no igikorwo iri ndito makiria. Muthenya wa muthi thiini wa ligi itiganite ni gugukorwo na mithako itiganite na hani wega njuge kuria mwena wa Ngeretha nikuo uhoro ukiri na wona cihanda thaa 8:30 Aston Villa ikorwo igithaka na Fulham. Wona cihanda thaa 11 niguo Leicester gukorwo igithaka na Southampton. Hĩndĩ ĩyo noguo Everton iguthaka na Ipswich. Nayo Arsenal ikunyita ũgeni timu ya AFC Bournemouth. Wona cihanda thaa 1:30 ũmũthĩ. Ũkĩririkane ati muthenya wa Wednesday niguo ningi igakorwo igithaka na PSG thiini wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League. Muthenya wa rũciũ naguo wona cihanda thaa 10 niguo timu ya Brighton igakorwo igithaka na Newcastle. Brentford ikorwo igithaka na Manchester United. West Ham nayo ikorwo igithaka na timu ya Tottenham. Na wona cihanda thaa 8:30 niguo timu ya Chelsea Football Club igakorwo ikiara raini niguo ihurire ruhi timu ya Liverpool. Timu ya Liverpool ikahurirwo ruhi ikiingira kiharo ni athaki a Chelsea tondu nirikitie gukorwo yoete ligi ya kuria mwena wa Ngeretha.
koguo ikahurirwo ruhi maita mana kuringana uria kwi mitugo tondu ari mutugo tondu irikitie gukorwo ihotanite ligi itigitie mithako ina. Ningwihoka ni kugura ngathiti iria ukenagia muno makiria niguo uigue mamwe ma macio ndagutemera. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shamania na Boni, tamake na thaburie mwetu, ena thina umwe tu. Ai, riu bati kuruga gitoero nyeni na thaburie mwe. Na atanarikia kuruga ngima, ni ndanoga. Tugakurehera Amaze Premium Maize Meal. Irutaga ngima horo, ina cama, na ni huthu muno kuruga, ona wina thaburie mwe ta Boni. Riu ino ni o ngima. Ucio ni uhoro wa ma. Amaze imeweza. Yes, rwimbo ruru nirwe rugutukinyithia thaimwe ni rwimbo nyendete muno muno na niturwendete muno. Thutha wa uhoro wa mohoro ni gukorwo ninge ngikurehere maundu matiganite megie urimi wa kahua. Itwe tware tuona no ithwaya tweheteirwo ni andu othe nginya mburu tukiohwo tugithamio na no ithwaya tumaneirwo ni andu othe nginya ngati twatwitwo rukungu ni nyakeru gikuyu ngai akiuria mbura tukihanda andu aitu mutikorwo ni hinya kindu kioma ni uthingu wa mwiri na wendo wa ngai urumenyamo hinya witu umago kuri ngai aria tongoretie matingiura gikuyu nitwe tware tuona no ithwaya rwimbo ru ni rwendetwo muno ni mutumia witagwo Jacinta Jerry wa Njoroge. Uyu ni mutumia mukuru na ni cucu wa Salome akoragwo ari mwarimu kuria Kiagotho Boys. Salome ni ajiraga cucu wao ndaga guthikiriria inoro na ni endete rwimbo ruru muno. Akoragwo haria St Martins kuria nikuo gwitagwo Ole Tepes ni kuria Kajiado County. Athie na mbere na kuruigua iria nyingi yuthagirwo Kenya wenda mumenye ni nywe muhokeirwo teri witu mutikarekererie ni kwari murimi na murei kiugo gia gikuyu ni mugambo wa ngai tahika wariganire iganjo na njitikire rwimbo ruru tondu ni rukoragwo rwi rwega muno na ni rwimbo rungenagia muno na ni rukenagia andu aingi muno. Thutha wa mohoro ni gukorwo ngiruthaka nigetha turuigue wega tondu ruru ni rwimbo rwega na njitikire uguo. Ni ndirona riu ni cirikitie gukorwo ikihanda thaemwe. Riu ni thaemwe ihandite nake Fidelis Wang'ang'a niwe oyo Fidelis Wang'ang'a eharirie nigetha tuthomere mohoro. Tukirikia mohoro ni gukorwo ngikumenyithia maundu magitiganite kuringana uria marakiumirire maundu megie kahua. Good morning thaemwe ya rucini. Ino ne seseni ya utugi notana Inoro ene inoro Osio ode ore inoro Notu hagia toyo Isiti kudini ore akore no
Inoro Oroshine. Thirikari kuhuthira tabarĩra cia kuhura njeki kundi kuha muingi wa gĩtarũ gĩa gatagati Akenya amwe gutetera kigina kia ukuri wa matura NGCDF riri ambunge marongoreirie gukigathika gatiba-ini na thirikari kuorotwo ni kuhotomia ihoto cia umemerekia thi yothe gikungwira muthi wa wiathi wa wandiki umuthi koretwo euteithio muno gwitu mashinani. Tukienda kusherehekea siku ya wanahabari, tungeappeal kwa wanasiasa wote waheshimu wanahabari, sababu hapo ndio sisi tunapata habari. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Ala wega uria wanakei mwahora kona guo tukahurania na inyui tondu ithuĩ mwaheire wĩra nĩguo ndiratũraga ndĩraga mũno ngĩhoya Ngai tũragia mũrũ wa maitũ akarekererio oke akore kaburi ya mami witũ. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 3 wa 5 ngakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Umuthi nĩ muthi wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ wĩyathi wa umemerekia na nĩ muthi ũrĩa ũkũngũyagĩrwo na itanya rĩa kũmũrĩka ihoto na wĩyathi wa andĩki a mohoro hamwe na wĩrutĩri wao wa kũmemerekeria mũingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Ĩndĩ nĩ muthi ũrakũngũĩrwo rĩrĩ bũrũri wa Kenya wĩyathi wa umemerekia wĩkorete hatĩka-inĩ nene kũrũmĩrĩra tharĩko cia mahinda kwa mahinda kũrĩ andĩki. Na thirikari kũhĩtũkĩra honge ciayo ta rũhonge rwa borithi nĩ imũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhotomia ihoto cia umemerekia gwata kwagagia andĩki a mohoro. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna niwe ũrĩ na riboti ĩno. Tariki 3 mweri wa gatano nĩguo thĩ ng'ima ĩkũngũagĩra muthi wa wĩyathi wa andĩki a mohoro. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ arĩ gũkũngũĩra wandĩki wa mohoro wa kĩrĩu, ũhũthĩri wa tekinoronjĩ hamwe na kũmũrĩka mathĩna marĩa andĩki a mohoro mahetũkagĩra. Muthi ũyũ ũgĩkũngũagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Thikũ cia ica ikuhĩ andĩki a mohoro nĩ mekorete haceke. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gũtharĩkĩrwo kwa andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao maafisa a polisi mwena wa Naikuru. Afisa mmoja wa polisi alinisukuma na kwa bahati mbaya ama bahati mzuri nikaangukia kwa mtaro na kamera yangu ikaharibika. I went to hospital, I was treated. Thank God that tear gas canister didn't hit any other body part. It would have been worse. And so I had soft tissue injury. Wenye walinishika ilikuwa kwa giza. Na yenyewe makofi wakanipiga makofi mawili wakaniuliza unatoka wapi. Kusema tu Inoro TV nilisindikishwa na teke. Onacio nyũmba cia mohoro cititigĩtwo na thutha harĩa imwe cikoretwo ikĩheo mĩkana ya gũtunywo marũa ma umemerekia kwehererio matangatho ma kũrĩhĩrwo ma thirikari warĩ kumana na nyũmba ici gũkorwo ikĩruta thirikari mahĩtia. Ona wandĩki a nenda-inĩ arĩa moĩkaine ta bloggers nĩ makoretwo makĩguoyohio nĩ andũ ngũrani hamwe nao arĩa ateti, kuona onao nĩ marĩ itemi inene harĩ kũmenyithia mũingĩ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ a Kenya oro ũndũ ũmwe na kũrĩ thirikari ikorwo igĩtĩa andĩki a mohoro hamwe na arĩa mandĩkaga nenda-inĩ. PM Kimemia nĩ mwandĩki wa nenda-inĩ kuma mwena wa Moro. Na ithuĩ tandĩki a mohoro nenda-inĩ cio kinyanĩria mũhĩnga witũ mũnene ũkoragwo ũrĩ thirikari, tondũ rĩmwe twandĩkaga ndũmĩrĩri tũrorete ya Kenya na ritho rĩmwe, ritho rĩu rĩngĩ rĩkoragwo rĩrorete nja kana thirikari nĩ gũtũhamũrithia. Ũguo tũkahoya thirikari ĩtĩkĩri andĩki a mohoro a nenda cio kinyanĩria marute wĩra ũrĩa ũrĩ wao na wa Kenya mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thirikari rĩu yambĩkĩte tabarĩra cia kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri itemi-inĩ rĩa kũgeria gũcokia ngumo yayo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari makoretwo magĩka itega rĩa hamwe kũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩonganio kĩragaĩrwo ikundi cia atumia, bodaboda na mbeũ njĩthĩ. Kaunti ya Kiambu nĩ kũmwe kũgunĩkĩte na mũbango ũyũ icigo-inĩ ngũrani cia ũmbunge. Ona hĩndĩ icera rĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Nyandarua mũthenya wa ira
makiria ma ciringi milioni 5 nĩ irakorirwo ikihothithio. Charles Gĩkunga wa Kariuki ni aratariria. Mimi nitatoa milioni 1. 1 million. Mwethia wa bunge gucokaniriria kigina gia kuhura njeki ahuri biacara anini no urathie na mbere gigitwarwo gicigo-ini kia ubunge kia Limuru. Kata iria twasainiire na president na chate ĩyo nĩyo turenda kuga atiriri ni twereire wananchi indo na indo iria twamerire no muhaka tuthi na mbere kumanengera na kuoguo ri twina uhoro ucio wa kunyitanira na ambunge aria angi. Haha niho atongoria athure aria mari thirikari-ini marahota kwariria muingi na gutandamura maria thirikari ikite makiria makirongoreria gitaru gia gatagati wa bururi. Hapa kuempower wa mama yetu wa mboga, kuempower mechanic wetu na kuempower wananduthi wetu. Sawa ama si betugae gitu gia Kiambu turehe no tutingimutigira enjoy thirikari gukira uria ithuĩ twamerutĩire wĩra. Of all the money rais amepata, barabara ya kwanza ile kubwa kabisa, a 6-lane highway inajengwa kutoka hapa Limuru hapa Rironi kwenda Mau Summit, 6 lanes na iko na service roads ambazo zitasaidia barabara zingine za hapa Limuru kwetu. Munyinyi wa president Kithure Kindiki akioneka kuhuthira kanya gaka gukinyia ndumiriri ya president na guku akimurika tabarira iria irathie na mbere iria ibangitwo na maria arimi a kahua macani na iria marathie na mbere kuheo. Kiambu has got the lion's share of our programs for markets, roads, and affordable housing. Why? Because Kiambu is a large county. Sio ati tumewapendelea. Kiambu is a large county. Kiambu is a trading county. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Ala? Si namna hiyo? Wega uria wanakei. Mwethia uyu wanjireirie gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba uroka Limuru na urorete gatundu ya muhuro kiumia na gucoka guthiururuka icigo-ini ingi cia gatagati wa bururi. Mwahora kona guo tukahurania na inyui tondu ithuĩ mwaheire wĩra nĩguo. Kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Right now, CDF is under threat. Every time CDF has been threatened, yours truly has been on the front line to defend it. Wewe ni kurarugamitwo gwatuika ati tutingibeana nginya mbasari. Turathiku, turang'ang'ana, turenda kumikira katibani NGCDF gwitura itethagia andu. Mbeca ti cia bunge kana gavana kana MCA. Mbeca ni cia raia. Ti kuhoya, turenda mbeca icokerio ministry uria ciaturaga tene. Okorwo ni education enengerwo mbeca cia basari na enengerwo mbeca cia gwaka irathi. Mahuragwo ngundi cia nda riu ona bara ndingiakwo wega. Ndirona handu hau hari hega tondu yacokio ninge pande imwe wananchi nimeguteseka. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. Mĩhang'o ya kuoya maoni ma mũingĩ megiĩ itanya rĩa ambunge rĩa kũgathĩka igĩna arĩ hamwe na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri ĩkambĩrĩria Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Ambunge marongoreirie gũkorwo makĩgitĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa maramataga thutha wa igoti gwathana gĩteanĩrio gũkinyanĩria mwaka ũkĩte. Na ndereti hiyo rĩu nĩ ĩyumĩrĩtie ya itemi rĩa kĩgĩna gĩkĩ harĩ kũguna mũingĩ matũra-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa mũingĩ matũra-inĩ makĩoneka gũtũgĩria itemi rĩa kĩgĩna gĩkĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo amwe a Kenya nĩ monekanĩte kuorota ambunge na arĩa nĩo maramataga kĩgĩna gĩkĩ makiuga kaingĩ makoragwo magĩkĩhũthĩra kwĩhũrĩra ndebe cia ũteti ũndũ ũrĩa ona ũcũngagĩrĩra wũitangi wa kĩo. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF kĩombirwo mwaka-inĩ wa 2015 na gũcoka kũberegenywo na watho wa mwaka wa 2023 kũrĩa kĩaingĩrire ithenya-inĩ rĩa kĩgĩna gĩa CDF na kĩrĩa kĩombĩtwo mwaka-inĩ wa
wa 2003 kuria muoroto wa kigina giki wari gutambia motungata ma bata hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa ũtonga wa bũrũri arĩ nĩkĩo kĩerekagĩrio kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũũra, kũrĩa hamwe na marĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩkinyanĩria nĩ waki wa irathi, ũheani wa basarĩ, kwagĩrithia motungata ma ũgitĩri matũũra-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. No hihi mũingĩ ũrĩ na oro gĩothe gĩa kwĩrahĩra kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ? Aya marĩ nĩ aikari a gĩcigo mbunge kĩa Embakasi ya irathĩro gũkũ Nairobi. Kwa majina naitwa Ezekiel Ngoje, ama comrade wa Eldoret Poly. Nataka kushukuru babu juu hii basari yake imenishomesha mpaka sasa hivi naenda kumaliza kosi yangu. Kwa majina naitwa Jemo, sababu ametusaidia sana si kama comrade juu tunaweza complete masomo yetu. Ona mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani matitigĩtwo na thutha gũtarĩria moguni marĩa monete kuma kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF. Nimelipiwa school fees yote, nilikuwa na deni kubwa. Nikuraheanwo cheki cia CDF na nĩ nini mũno thĩinĩ wa thirikari iria maraheana. Naweza himiza serikali iweze kuongeza CDF ndio watoto wako ground wako na kilio kingi. Abunge magĩtetera kĩgĩna gĩkĩ na njĩra nene. George Kariuki arĩ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũtingĩtĩkĩra mbeca ici cia CDF irengo tondũ nĩcio iratũteithia kwambararia mũciari ũrĩa na mwana ũrĩa umĩte handũ hatarĩ na ũhoti nĩgetha mahote kurugama na mahote gucompete na ciana iringi. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyĩria bata wa gũthugundwo kwa watho mũrũmu wa gũkũrana kĩgĩna gĩkĩ. This fund was born out of a strategic reflection of development needs and has evolved to address our citizens' needs effectively in every part of the Republic of Kenya. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo amwe a Kenya makiuga kĩgĩna gĩkĩ kaingĩ gĩkoragwo arĩ mweke wa ambunge kwĩguna o ene makĩria makĩhũrĩra ndebe nakĩo. Aya marĩ nĩ aikari kaunti-inĩ ya Gĩthii. Maswali ni mengi. Miradi ambayo inakisiwa kuwa inafadhiliwa na CDF ya Bonchari, hiyo miradi inachukua muda mrefu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Onaguo mũingĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩ ũtũgĩrĩtie kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ũkiuga thengia ya gũtema itemi nene harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria no gĩteithĩrĩirie harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Maugĩte thengia waki wa mathukuru kũrĩ na iceceni cia borithi ciakĩtwo na kĩgĩna gĩkĩ. Ona kũrĩ ũguo marendekithia kũgĩe na waragania harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩramatagwo nĩ ambunge na nĩgetha mũingĩ ũkagunĩka. Salome Mũrugi nake agĩtũmũrĩkĩra ici. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa CDF nĩ koretwo ĩũteithio mũno gwitũ mashinani, ĩrateithia ciana cukuru to ũguo nĩ ĩteithĩtie matũũra ta gwitũ Kapsoya Police Station kwĩna nyũmba ciongereirwo, kwĩna fence, kwĩna gate, koguo nĩ tũteithĩtie. Ona rĩu no tũramĩenda nĩgetha ĩtũteithĩrie itũũra kũgĩa na street light kana mũrika mwizi. Aikari aya kuma matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno marauga atĩ hamwe na mbeca icio kũhũthĩka harĩ waki wa mathukuru oro ũndũ ũmwe na barabara ningĩ nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka gwaka ceceni cia borithi matũũra-inĩ marĩa maikaraga. Ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩteithĩrĩirie mũno kũgacĩrithia ũgitĩri. Sababu hata tumeona kando na mambo ya shule, kuna vile tuliona kama hapa Langas Police Station kuna vile Sudi alifanya kazi ya kutengeleza nyumba kadhaa pale. Inasaidia kuimprove, maana sasa askari kama wanaanza ishi kwa mijengo mizuri na waishi kwenye offices zikiwa mzuri, watafanya kazi yao ikiwa mzuri bila wasiwasi. Kwa hivyo inasaidia. Lakini kama wanaishi Tuko na Kasarani ni kwa ile gũkorwo na police post tondu andu ni aingĩ piũ na rĩu kũu waganu nĩ mũingĩ piũ ningĩ ũguo andũ maraingĩha noguo waganu ũingĩhĩte rĩu kũu kũndũ ta Kasarani kwagĩrĩire gũkorwo ningĩ ona mũnginya na kũrĩa kĩanda piũ nĩ ĩmwe rĩu kwagĩrĩire gũkorwo ta itatũ rĩu twahoya thirikari na kĩrĩa kĩu gĩa CDF gĩteithagĩrĩria maũndũ mangĩ ta mau tondu na rĩu ona kũngĩgĩa kwa macukuru mau na nĩ makĩtwo no rĩu kũngĩaga security bado no thĩna security nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno mũno. Ona kũhana oro ũguo nĩ marendekithia gũkorwo na waragania igũrũ wa ũrĩa mbeca icio ihũthĩkaga nĩguo ikahota kũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha igune mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. But sasa kitu ambacho tunasema na CDF iwe na uwazi, maana wale wabunge wanapigania hiyo ma CDF wanapigania wapewe
ili wabakie na pesa ingine kwenye mikoba yao. Sasa ingekuwa mzuri sana CDF wapewe na ifuatiliwe. Hiyo ndio kitu naweza kusema ikweko. Ndio sababu wanafikiria labda ingesanywa kwa pamoja ikwe inaanza fanya kazi kwa sababu hakuna uwazi. Lakini uwazi ikiwa CDF iko salama. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. Right now, CDF is under threat. Every time CDF has been threatened, yours truly has been on the front line to defend it. Wewe ni kurarugamete ogwatuika ati tutingibeana nginya mbasari turathiku turang'ang'ana turenda kumikira katibani NGCDF gwitura itethagia andu. Mbeca ti cia bunge kana gavana kana MCA, mbeca ni cia raia, ti kuhoya. Turenda mbeca icokerio ministry uria ciaturaga tene. Okorwo ni education enengerwo mbeca cia basari na enengerwo mbeca cia gwaka irathi. Ni mahuragwo ngundi cia nda riu ona bara ndingiakwo wega. Ndirona handu hau hari hega tondu yacokio ninge pande imwe wananchi nimeguteseka. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. Ni kwarara gikeno kinene itura-ini ria Kathiro kiaga guku ni Kirinyaga ya gatagati thutha wa mudrumi umwe wa miaka 75 kurekererio kuma njera. Peter Kimani ni umwe wa ohwo 57 aria mararekereirio ni mutongoria wa bururi kiumia-ini giki. Bote arakinyire kwao mucii na gutungwo na nduhio nene ta uria Johnson Mureithi aratariria. Ni kwarara na gikeno kinene mamucini kwa Mangiriti Muthoni wa Mbote wa miaka 103 thutha wa mwana wake uria uwikaine ta Peter Kimani wa Mbote wa miaka 75 gukorwo akirekererio kuma njera ya Ruiru kurumirira vinya wa president na kuria arakorirwo akiguirwo tha thutha wa gukorwo aroveto miaka 15. Mwari wa nyina Jane Wanjiru no warakorirwo akivurirwo thimu na gucoka kumugira mbere ya kumureta thiini wa itura riria Kathiro kuria kwarara gukirio nginyagia gwakeha. Ero muru wa maituria aturaga Ruiru prison ni arekererio ndakena muno na ndaugiriria muno akora mami witu ana miaka 100 ria kindu na ndiraturaga ndiraga muno gihoya Ngai uragia ciuria ngiuragia muru wa maitu akarekererio akora kaburi ya mami witu no riu Ngai ni akite magegania. Peter Kimani wa Mbote ni ataririe miaka iria akorirwo akivuthira rumande mbere ya gucoka gukirita thiini wa njera itiganite guku akiuga ekwagirwo ati ni anyitite mwana wa mundu marigainie undu uria akorirwo akiregana naguo. Yete njera kirugoya kuria ndoveirwo ngicoka ngithie Maini Nyeri ngicoka ngiuma Maini Nyeri ngithie Medium Nyeri ngicoka ngithie Ruiru nikuo ndaumira riu. Ucio ni ugoro muritu tondu ona cira ucio ungihota atia ugatuika ni wanyita mwana na ndamure riboti mwana akauga ni ndamunyitire ena mieri 5 ni ndaonjĩtwo ni Power Maci no kindu thainya ndeto ndero nindiriiguĩrĩirwo tha. Mutumia wake na nyina wake ora wa miaka 103 ni makorirwo makairwo ni gikeno kinene. Njetaga Bieterina wa Ngithi wa Kimani na kuma rĩrĩa mũthuri ũyũ wakwa athire nĩ ndũrĩte na mathĩna na tondũ ndũrĩte ndĩte na mũndũ ũkũndeithia no hĩndĩ ĩrĩa akĩmenyaga ũrĩa ngwĩka ũrĩa ngwĩteithia ndarwara ndathi thibitarĩ ndarwara mbeca cia thibitarĩ no nĩ ndĩrethagĩra na Muthoni Mbote ngoro nĩ mũrĩu ũkũ mathiko ma mwana wake ndanamona nyina wa kana kau rĩu ndĩrathomithia nĩ akora nyina wa mĩaka 100 na andũ mao mothe nĩ amakora ina nginya gũkie mathita cio tukũ. Ngiriboteri Noro FM kuma thĩinĩ wa itura rĩa Kathiro mwena ũyũ wa Kiaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mureithi. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
koguo mwaka uyu no nyende kuria thirikari na mbunge itu mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarira yo tau kuma tora-ini unyitaniri-ini na ministry ya kigina niyo the National Treasury. Ende kwira mbunge itu the finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Ni muthenya wa gatano tariki 9 mweri uyu wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiariria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo taukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025 na 2026. Na nitwakena ni undu wa Inoro kurehe utauku ku matura-ini. Wiyumirie unyitanira na andiki aitwa mohoro atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu a ministry ya kigina ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM nima ni ceceni hakuhi nawe. Wajokania nunu mwerane atia, owa tuera tia totali
rwimbo rwega muno rwitagwo ithuĩtwo no ithuĩ twarĩ kuo na nĩma ithuĩ twarĩ kuo no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya rũgatũkinyithia wega thaa 1:25 na ndiramenya harĩa hothe ũrĩ nĩ rĩu nĩ rwa kũingĩra mũno tondũ ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na nĩma nginya mahinda-inĩ maya no ithuĩ twĩ kuo ihinda rĩtarĩ haraya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wandaro ndarĩ kuo weekend ĩyo ĩrathirire ndanjĩrĩte harĩa arĩ no ndĩreciria akĩrĩ thĩ cia kũraihu na ira nĩ ndĩronire njĩra arĩ kuo ndanakĩnjĩra kana ararĩ thĩ cia kũnene na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩ ndĩrathiĩ ngĩroraga ũrĩa maũndũ marathiĩ na nĩ ndakwĩrire muthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩ araririe na aroiga atĩ nĩ marĩu he bata kwaria ũma na gũtakũ maũndũ kũringana na ũrĩa marĩ tondũ ti kwega either nĩwe ũngĩrĩ kuo kana tiwe ũngĩrĩ kuo ti kwega na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩraga maharĩ erĩ na tũgakoragwo ningĩ rĩu tũkĩruta wĩra na ũma kĩndũ kĩa mbere ũma nĩ atĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩ mbia wega mũno nĩ kahũa na kahũa gakoragwo ũngĩrora na njĩra nguhĩ ũngĩkona nuthu ĩka kana ĩka ĩmwe ũhande makorobia nuthu ĩka ĩmwe ũrĩme ng'ombe nuthu ĩmwe ũrĩme kĩndũ kĩngĩ nĩ haronania harĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũhe mbia harĩ indo icio ciothe kĩmwe kĩngĩgũteithia mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũtĩ wa kahũa nĩ kũrĩ hĩndĩ niĩ thiĩte Ethiopia maita maingĩ na Ethiopia nĩ makoretwo makĩrĩhwo mbia njega mũno ona ndĩreciria mwaka ũyũ nonga nĩ marakinyĩirio 200 mũndũ ũyũ ararĩhwo mbia cia thĩ na Kenya nĩ ndakwĩrĩte nĩ tũgathiĩ ũguo tũkinyie 150 na rĩu nĩ kũrĩ gĩthĩi kĩmwe kĩrakinyĩrie ciringi 150 gĩthĩi kĩu gĩtagwo Kieni na Kieni ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Mathĩra kahũa kao ngĩrora nĩ harĩ mũthũngũ ũmwe wa kuma Denmark ũmagũragĩra na ngĩaria na chairman na nĩ ngarehe rũgano rũu mũthenya wa Jumaine nĩ ũgathikĩrĩria harĩ mũthũngũ ũramũgũrĩire $700 ngũnia ta 280 kuonania korwo maragũrĩirwo gothe kana korwo mararutĩte toguo na magũrĩrwo gothe $700 nĩ mangĩrathũkũmĩte kuma ciringi 300 gwa kilo ĩmwe no rĩu gothe gatikĩhana ũguo kana ndanagũra gothe ndagũraga gothe tondũ nĩ factory ĩrakinyia kilo 1,000,000 na kĩndũ na kũndũ kũingĩ ũgona kahũa nĩ kareka wega na nĩ kũrĩ itũmi iria ndakwĩrire niĩ wega hatharani na ngĩkwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nĩ ũndũ wa Brazil gũkorwo nĩ kwagĩire na riũa inene mũno na ningĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Vietnam gũkĩgĩa na riũa gũgĩcoka gũkiura rĩmwe kahũa gakĩaga gũkorwo geka wega na korwo no tũkarĩme ona gatigakinyie mbia nyingĩ gakorwo hihi nĩ twaiguithania na agũri na tũrute quality ĩrĩa ĩrendeka tondũ nĩ ndakwĩra ũhoro wa quality no gakorwo gagĩũka wega ndathiĩ kũndũ kũingĩ ngona mbeca iria arĩmi mararĩhwo kaingĩ matiĩrĩgĩte kũrĩhwo ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa New Gĩkarũ ĩkoragwo kũrĩa mwena wa mũkũrwa-inĩ gĩthĩi gĩtagwo Isamara kĩrarĩ na ciringi 134 na kĩo mũtwe wa thĩ ciringi 131 icio nĩ ithĩi igĩrĩ irekĩte wega mũno gĩthĩi gĩa Kahuro 121 Thagathĩ nayo 112 kĩrĩa kĩrarĩ thĩ biũ rĩu kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa New Gĩkarũ nĩ gĩthĩi gĩa Kĩo kĩkũrĩa mwena wa Kĩanda na ciringi 100 ũngĩrora ta rĩu ũngĩrora ndeto teno nĩ ũgũkora atĩ gĩthĩi ta gĩkĩ kĩrarĩ thĩ biũ
gigikwo thogora gikirorwo niguo kirae na kahua kanini koguo riu cost yakwe gakorwo ni nini gigakorwo na ringi gitietheagira ni correction center ona hari mundu ndiroritie akanjira ati ugakora tariu githi kiria kina mbia nini market ore uramendagiria ni ngurani na ithi icingi na baigire ungirora AA na AB ya factory teo ni ugukora ni ngurani na njira nguhi ni wega njuge yo kungikora maundu mothe mari ikwo ni mwagirirwo tarimi muikare thi na muranie thina witu wiha ni ugukora na niguo gutwikaga ona ungithie ithi iria njega ati muici wa murimi no murimi kahua andu hari mararuta grade njega na wale ange magakorwo ni mararuta grade njuru muno koguo gakora factory imwe ndi na grade njega toguo ndakwira ya kuria gugwitwo Kieni ni raguritwo $700 na rikorwo twakorwo twi na grade njega tucoke ninge kuma hau iyo ni example imwe tukorwo ni turageria gukorwo tukirora uria kahua garakorwo gakiendio na njira njega ni ngoretwo ngirora muno kundu kuingi na andu amwe magukorwo on average andu amwe makurihwo na njira njega ni akuria mwena wa Embu ungithie kuria kundu kuingi mwena wa Embu kahua ni gakoretwo gakirihwo wega muno average ya Embu ni gukorwo eri iguru muno na gitumi ni tondu kahua kao ni gaciarite mbere na ringi gakiendio mbere na ona tikwendio mbere gakorwo kai na quality njega ungithieta kuria mwena wa kundu gugwitwo Manyata ni kuri thothaiti tagwo Gakundu githii kiria gitongoretie gitagwo Gakundu kirai na ciringi 144 na magana na 144.8 nacio ni thogora mwega muno ungithie kundu kungi nakuo ni ugukora mwena wa Embu ni andu mararihagwo wega muno tondu ona hari handu hetagwo Gagori nakuo factory ciothe ithatu gutire gitarakinyitie 140 na njira nguhi kahua mwaka uyu kena mbia na nginya mwaka uyu turoka riu uyu riu gakage mugunda mundu ni amenyerere mbegu yake tondu no gagakorwo na mbia taici kuma hau ni gagacoka nomo kana ona kagwe tondu riu mabururi maria mangi ni makuona mena mbia maburu ta Uganda ni uri makahua maikainge muno moneke na mbia koguo kindu kiria kiramata ni kiro iria we nacio na rikorwo hi twatua hihi tandu a Mount Kenya tondu kahua ni gakuraga wega muno acidity gakorwo njega muno na rikorwo twakarima no ngarigwo tugutongorio no kana muthako uyu guthia ate nigetha turime tondu na ndarora thiini wa biru ya kahua na ndikwenda kwaria horo wayo tondu ni ngari ahinde ihinda rigakinya thiini wa biru iyo andu aria maratwika matongorie kahua ni a thirikari no ti arimi gutire bururi ungi thiini wa thi ungi wikaga ta Kenya ati thirikari ni we ratongoria kahua na thirikari ndiri mutio no mwe Coffee Board yagerirwo ni gukorwo arimi na ndanoiga na ndio ni ati abunge mendaga na no nyende mubunge umwe tugaikara thi twarie horo wa kahua ona utwikati ati abunge ingi njigua muno makienda uhoro wa kahua tondu the gist of the matter hari agatagate ko horo no ratongoria kahua gaitongoria ati chairman yari thuragwo ni president kuma haria hothe nda na mwena wa igwa tiguo guthiaga chairman yaneagwo president yakuneo andu atongoria arimi nacio magethurira munene wao ucio riu no president ugwikira kirore ati niwe munene no ndari handu amuthura tondu igwa ni ciarimi na rikorwo kahua-ini tweka uguo. Good morning thae mwe riu ni weno nirikitie gukorwo ihandite na ndaika 34 njorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux angikorwo ni single cab kana double cab manual kana automatic 2-wheel drive kana 4-wheel drive Toyota Hilux ni ngari ya kuruta wira o wothe na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank
nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia CFAO, ũkaheo ciringi 500 cia kũruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kũruta wĩra ũtekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ũkĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa CFAO Mobility kana ũcerere dira o wothe wa CFAO wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Itondanyota ũguo mwathani-rĩ, tũgwĩka atĩa? Na ndiona twendi haha. Kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karwĩmbo kari kiwe yarĩria kĩngwĩre njuguna ni nyotete na handi ona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe, ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Kuma Gloria F1 rĩu twĩna Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga ĩrakũra ĩkahanda mahatha nĩ kũiganana o wega, ũritũ wayo ũgĩkinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga ũrahanda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda mwaka mũgima. Nĩ mboga ĩtatoragio nĩ ũrugarĩ, ĩna mĩrimũ, mboga ĩretiria mĩrimũ ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande ĩka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ũkagetha mboga ũroretie thoko. Rangi wayo nĩ ũrĩa wa kũgucĩrĩria maitho wa blue green, na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia. Kuhora makeria shera duka ya Simlo Seeds Kenya area ya hakuhĩ nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo irĩma-inĩ rũu nĩ rwa Gĩkũrinũ, harĩ mũtumia wanjĩtie rwa Gĩgatoreki na nĩ ndamenya aca nĩ wega akorwo akĩmenya no kũrĩ nyĩmbo ingĩ. Nĩ mũtumia wa ndagĩtarĩ Mũragũri arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, aranjĩra rwa Gĩkũrinũ na nĩ rwa Gĩgatoreki, nĩ tondũ nĩ ngũkoretwo ndathaka rwa Gĩgatoreki ndauga rĩu tũkũigua tũrĩ bũrũri wothe rũrũ rwa Gĩkũrinũ ruinĩtwo nĩ Hezed rwĩtagwo irĩma-inĩ. Mũtumia wa ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ aigue rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Mama,
rwimbo rũu rũinĩtwo nĩ mũkũrinũ wĩtagwo Hezedungu na gũkũ Inoro FM rĩu twĩna mũkũrinũ na mũkũrinũ ũrĩa twĩ nake nĩ Reverend Wandaro. Kwĩrwo atĩa Wandaro? Niĩ ndĩ mwega mũno wega ta wega. Yes. Ĩni. Na nĩ hagĩrĩire. Ũnamenya kũrinũ tũgeithanagia Jesu nĩ mũrĩithi. Oh, nĩguo mugaga? Ĩni nawe kuga wa mbũri ciake. Tamba ithuĩ tambo taũre kĩũndũ kĩu gĩthiaga atĩa tondũ Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Ĩni. Kana heragwo wa mbũri. No, mũini wa rwĩmbo igire wa mbũri ciake. No andũ nĩ magĩthondekaga ng'ondu tarĩ cio njega kwĩ mbũri. No ciothe Jesu nĩ arĩithagia.
Riu toka muthemba kange ithito ria andu a PCA meranaga tukutendereza. Ni na kanitho ngi wina haha meranaga maranatha. Nawe ugacokia Jesu ni aroka. Riu na nyuwe akorino. Riu ni akorino tondu ariria tukorahura na twiranaga Jesu ni muriithi. Yes. Na tugagicokia wa mburi ciake. Riu mundu angienda gukuruma akoro nderigite gukuruma no akurumire ngeithi-ini icio. Yes. Thutha wa gukura Jesu ni muriithi nawe uga wa mburi ciake ri acoke akwire wi mwega mburi ino. Ndirekete uguo nengenagio muno ni akorino ndirari handu na hana Naivasha mugunda. Yes. Andu aria marari hau ni turahuragwo mbica nao mugunda-ini ucio. Hari mutumia urari greenhouse-ini thiini. Arerwo we nduke. Nake ndaigua uga niki mugitigire wa githomo. We ni ara enjoy muno ni mukurino. Na ndaratinda yani agitigira ritwa wa githomo. Yes. Ndiraigua kindu kiu kiangenia muno. Riu ri. Yes. Undu umwe wa maundu maria twikaga ri ni ati ni twitanagio na maundu maria twikaga. Uguo niguo muturire ohana. Yes. Nikio iguaga mundu agitwo mwendia wa makara, mundu wa nduthi, mwarimu, mwarimu, ndagitari, engineer. Riu ri andu ni metanagio na maundu maria mekaga na ti uru mukurino gwitanio na githomo. Ni ona he murata wakwa he muruna wakwa witagwo Simon Ben. Yes. Simon Ben ni oinite rwimbo rwitagwo Abimeleki cokia mukaweni. Rwimbo Simon Ben ti andu aria omendete gwitwo mukurino. Yona gutuika ni mukurino. Yes. Riu hindi imwe twi nake ni ageithirwo ni mundu akirwo ni ati agithomo. Akiuga riu ni kiratwikire gia tuhwo nawe thoma. Nano wega mundu gwitikira maundu maria ekaga. Yes. Angitanio na muri atangikorwo ndakenagirira ogu ekaga ri. Ungitanio na maundu maria mucu ungitanio na inoro. Yes. We mwega mwarimu wa inoro itikira tondu inoro ti kuru. Yes. Ungitanio na kaundu karia wikaga na ni ukendete ri. Itikira ni ndie thina na gwitwo mukurino na kuingithiaga ngetagwo nginya mukurino mmoja tondu Tariu mweri imwe aramithi ino yes. Aramithi ino mweri imwe ribadi turahinguraga kanitha wi haria ACK Kidifamako uretirwo St Marks na kwahinguragwo ni bishop witagwo the 6th Mount Kenya South Diocese bishop etagwo Charles Mushena wa Muturi akihingura kanitha ucio ri no ni nyiki ndari mukurino kanitha ucio wothe na koyurite nginya nja. Riu ni ndire thina gwitwo mukurino mmoja tondu ti kuga ati no ni mukurino no ni ati ndi umwe hau andu mari. And I'm very proud ni kuria ndathomeire primary gutiari akurino uguo ndoikaine ni ciana ciothe kuma ka 1 nginya 7. Yes. Na ni undu wa kumenyeka muno ri na ndirakirigia kirathi ri na ndire na mitugo miuru ri ni ndarikirie primary ndi head boy. Mwalimu headmaster wako wetagwo Charles Kariuki Mukanga. Ali mwalimu wako wa githungu. All the English I speak with all the intonations I got it from that gentleman. Etagwo Charles Mukanga Kariuki. Yes. Wa haria gikafu. Naigwa ndio ekaine na cukuru ngima. Na wale mukurino. Ndarikirie ndi head boy. Ndathie high school taguo. Kwela high school. Ni kuria kwa mbuto ya ugiteri. Ni kwanza rucukuru ni roirwo ni jeshi. Ndugu cia ni mekwanjia gwi perform wega ta hindi itu. Ona hindi nditurite ya jeshi na ithe kambe-ini. Wa ithe tugithoma ri. Tiga gukorwo kwa jeshi kambe-ini ri. Ndiari ya jeshi. Just a normal public school. Ni thiete kuona ndonire mitaratara nginya ya kuingira ku nota kwa jeshi. Riu tikio mana githondekire oguo. Riu ni roirwo nginya ni jeshi. Hana utawala. Nona riu na I think they are going to do it. Ku na ku ndoimire ndio mutongoria. Uguo ni ndie thina na gukondi mukurino. Simple niguo ngugaga. Na riu ri Saturday tutiakire hamwe nawe. Na hau hari handu waruga na ihenya muno. Hari mubungi omwe wari wa kuria Laikipia. Wetagwo Mary. Asa. Wetagwo wa Buyo sana. Ucio ni Aman. Oh, Aman. Yes. Mubunge. Wa Laikipia handu we. Niguo. Tirekere takiu. Na ingi muwe. Wanjiririe atiriri. Mwathomaga na mwanake wake Koerero no mwanake wake riu akoragwo thi cia kunene. Ucio ni muthura na ndari mukurino. Ti mukurino. Charles Muthura. Muthura ndauga ari mubunge. Hari handu haria ndakwira worira ni riri ni ha Koerero warikia na ihenya muno. Riu nani kwenda kwira hari mundu mubunge wetagwo Muthura. Charles Muthura na no akoragwo ku muthuri mwega muno. Muthuri mwega muno wa kuria Laikipia na nyuki. Ni njirite ngugeithie ati mwathomaga na mwanake wake Koerero. Ni no mwanake ucio wake ri
riu akoragwo na makambuni manene na kuria ndiuko kana makambuni kana mawira murimo ngikimwira wa ndayo tukirio nake kwa Inoro na ndareka uru ni ungiamurikiirio no mwire onake ndareka uru I'm not doing badly ndui kuri mundu werite mwanake mundu akera mwanake wake niyo na wanyona twathomaga na matiba no amurora kiratu nake akiuria ndagwacokire gugithia atia leke tuge maundu macio mekuo muno mwarimu mucio andu aria twathomaga nao ri no kirathi kimwe twari nao cukuru twima tuoka muturire-ini ri we belong to different classes na nikio koragwo na no ucemanie na mundu mwathomaga nake akuigino ukarigwo riu uyu ri araigino niki na twathomaga nake simply thutha wa thukuru ri we belong to different other classes uyu ungi ni ahonokire na akihonoka muno riu ndangienda uhoro waku to mwi cukuru ni akiuria mwekaga riu ni athire kirathi kingi ungi ni anyuire muno onawe mucemanagia ugaconoka kwira andu mwathomaga nake tondu he is not a good example riu ni undu ucio twarikia kuma tuoka na guku nje ya kirathi ri we belong to different classes na nikio njiraga arutwo ria ndathi kumariria ni nithia akoriria arutwo macukuru na colleges ndimeraga it is only today that you are in the same class life will take you to other different classes ni matondu na hari mundu wanjirite macamanitie na mundu akuru ira thomagira yari mixed magacamania nake riu ni mwanake no ni muiritu ni matiagituika athuri na atumia kundu gutiganite macamania nake akirwo we mwega twakoragwo nawe thukuru fulani riu mwanake uyu ri oririe mutumia uyu watuthomithagia ki ndamuririkana no aramuria watuthomithagia ki tondu ramurora kona tari lecturer ari mwarimu ni uria guthitwo ni ithaa ri akaguthwo ni ithaa muno riu na kumuri watuthomithagia ki ni kumunyururia ti kumunyururia ndamuririkanaga no kuringana na uria ndui muturire ni ugukararia ukure no reke ngwire ndingikwira twathomaga nawe kirathi kimwe unjurie ndaguthomithagia ki amwirie twakoragwo nawe thukuru iyo riu uria kigeria gwiciria muno twakoragwo nawe akaga mbica no riu kuringana na uria uyu ahana nginya meikarire ri akigeria kumwetha muno akimuria watuthomithagia ki simply mwarimu mucio twarikiriria atiriri kirathi no kio tuthomaga kimwe twi thukuru no twaima muturire utuigaga irathi mwanya mwanya kuringana na kio giaku kuringana na uria kwirutaniria na maundu mangi maingi ma muturire none being constant na ginya munyaka tondu taru riria andu magega menyaka mundu ugakora tondu gutonga ti ugi by the way andu amwe atongu muno bururi uyu ri ti ugi ni thiare twirathire cia thukuru ri mari thutha witu kurayama ona hari kindu tariu ndakwira atiriri muthura njirite atiriri mwathoma na mwanake wake ni wetagwo Charles Muthura na kuri mundu ungi wina mbia muno na ari na ite nene muno no ngigeria kumwira thomagira kuna mathomaga na undangiuga tondu na githomo kiu arauga ndari nakio ona tiga uguo andu ingi matangite kikienda gwitanio na cukuru icio mathomagira ni kiria moimire nakio kuo ndakwirire cukuru mwarimu mucio yumaga andu eri twarikia kuma cukuru we belong to two categories wa mbere ni aria metagwo former students former students ni mundu wagwire mugwire atendaga kumenya cukuru iyo nginya imwe no riku thiini wa mabu ya Kenya na kimetagwo alumni aria mahitukire wega muno and they are very proud of the school riu aria marathikiriria ni wega mundu anjire wele we alumni kana we former student cukuru-ini iyo niguo aria metagwo alumni ni mundu wa performire wega na ni etiagira cukuru iyo no former student matiendaga ona gwitanio nayo tondu meciragia niyo ya mathukirie muturire riu ri Saturday ndwagiukire ndari na shughuli hapa kule ni ndeciria wathie thi cia kuraihu riu ndi tutitinda tugikiuga kuria turathie tukiumagara ri tiga gutinda ukira andu kuria wathie ati ndamba guthie na guku tondu ndungimenya ni amoragio gathie ri magucoke na thutha no ni wega ngwire atiriri mundu ndagwa gakunga wicekehetie kuu guothe urariri
ndukanetikire gukua utathiete Dubai tondu ndio kana kuorari no kuguo the orari ndukanetikire gutigane wahuruka utakinyite itura ritagwo Dubai na timu ihitwa ndakwira uguo tondu ringi hihi maundu maria matari mono ahota ukamona na ku ugathi ugakora bururi we bangire na andu makigia na kioneki niguo na hari kaundu kamwe hihi tungiuga ringi na mundu one tari itheru yes nyumba imwe Dubai etagwo Burj Khalifa ri yes niyo ndaihu muno thiini wa thi mahinda-ini maya gorofa cigana gorofa ni iria ndakinyire ri ni ya 154 no hari ingi no we hau we ko gutire handu tangiona thiini wa Dubai okay no guthiagwo maita matatu no uthie gorofa ya 124 no uthie gorofa ya 146 na kana ya 154 kuringana uri urenda na kuringana kirio gukirihio ni ndathire ya 154 anyway gwenda kuga atiriri muthenya ucio ndathiite kuo ri andu aria maingirite kuo muthenya ucio wari hau mbere ri ni kindu 11,500 one day 11,500 ni ndahotire kwaria na andu kou muno tariu mundu mwe tutaragiria kou ri nyumba yo yakwa yahurirwo ngengere ni yerihire na muthenya wa mbere na ngirora mbeca ta iria rarihia muthenya umwe ri nyumba yo ikana ni nyumba imwe na ni kubangwa yabangitwo na ni yerihire ri ni ina bia nyingi gukira tourism yothe ya Kenya twina Masai Mara na game parks ingi nene guku nyumba imwe ni sikirite no ni mubango wa andu riu ngagikwira atiriri ona we ni ugathie wone hindi ndikwirite kundu kungi ungithiora ku thiini wone thank you na ni ndakena muno na ni wega wire muthikiriria kuri urathi tondu ndie ndona ringi wina kiremba kia white tai ya white thuti ya white na thogithi cia white oh yes yes definitely they had ndirathi we had urathi na haria turathi ithuothe turanire twikire white ni getha handu hau hageme ni good morning ni good morning geithia muthikiriria no twire twina ki na ndagika igiri tu ni ndakugeithia muthikiriria wakwa wa Inoro ni njitagwo Reverend Zachary Wandaro maya ni mataro ma Wandaro no muthi ngureheire horo mwega muno riu amukira ngeithi mwari mucio kuria guothe ndirathiite yes na ni hetwo ngeithi ciaku ni andu aingi muno othe manjuragia utigire mwari mucio weko kamera mihango-ini yake na wewe yaku na ni ndi mihango-ini yakwa yes no racio kiri mwega riu ri twacoka thutha wa mohoro ri tugukorwo tukiaria uhoro wa nduma thiini wa muturire tondu muturire uyu tuturaga mwari mucio ni uri maundu maingi muno maria matuhingicaga ko ni githungu ingiuga life is full of challenges and they come in different sizes, shapes and colors muturire ni uri ihingica mwanya mwanya na imwe ciukaga ciena marangi mwanya mwanya ciena mashape mwanya mwanya ona riu ningi cietwite maundu mwanya mwanya na ciena morito mwanya mwanya definitely tondu kuri ndume ngenge kugoma ungigomana na gutiri mundu tagomana na maundu maya oh yes tariu either wiu kana wiu ni ucemanagia na nduma eni tariu ona ni tuge ona ta president ri ira ni aronire ringi matiangia thie kuria kwao akona ni taharage agatuma no ekuona gatuma ka muthemba tondu kauti kwareciragia kangikorwo kuo riu tukwaria horo wa ndume yo riu nduma icio cia muturire ri leke twaririe muthikiririe horo ucio wa nduma ni wega muno tugicokereria riu ni tugukorwo na Reverend Wandaro tukiaria uhoro wa nduma na ni njuyo nawe ni ugikorwo tunyitanire muno nigetha ndume no ukorwo ukimenya ni nduma ya muthemba uriku riu maundu maria mothe magikoretwo magikugia ni kuri by the way mundu wothe gutiri mundu utagomanaga na gatuma handu ona ringi hihi ka murimu ringi hiyo gakorwo wina gatuma ka muthemba oro wothe na ningukihoka ni ugukorwo ugiteithika riu ni hindi ndirona thaa 2 yatigaria seconds nini Fidelis Wang'ang'a niguo ukorwo agituthomera mohoro na arikia gututhomera mohoro tukiingire thiini wa nduma ugikorwo ni hari undu urenda gukorwo wothe ukinjira urandumira SMS kugerera 22989 SMS yakwa ni 22989 neno niria ikoragwo hingo ciothe na ningwiraga wandumira SMS
mugambo naguo wa Inoro ni ukuingira nginya kuria kwandikitwo na ndemwa nene kuria gwitagwo nginya kuria kwandikitwo Mbwakari. Koguo gutire handu uhoro uyu utagukorwo ugikinya. Good morning. We ni hari ndumiriri to kana ne ya maderero ati muthura ne atutigire. Nigwenda na torero ni mundu witagwo Njari Ndemba. No jamba wa makutano. No nitugutwiria na no unyandikire kugerera 22989 tondu kuratuika ni mweri wa March koguo no ta mweri umwe ringi ni tutaiguire ndiaiguire na twari nake mwaka uyu ona ni hindi turigite na kuu na nyukie na okire nginya kunjetha kuu ndari tondu ni igwite ngiuga ni ndirathi we nyandikira SMS kugerera 22989 ndumiriri yo ndirakeiguite na ni ungiona andu magitwira ni ati arari muthuri mwega thaa igiri ni kirikitie kwihanda na kyo ni Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine. Mohoro maitha riri ria thaa igiri. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini wa bururi Raymond Omolo ni acakaite wongerereku wa biashara ya wendia wa dawa cia kulevya barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa, thina uria arauga witikiriire kaunti-ini ya Machakos. Omolo augite riu mbeu njithi ingi mekorete hatikaini ya gukuruhanio biashara-ini ino ugwati na mugaru na watho. Riu ni akirutite mukana kuri aria maratwarithia na mbere thuguri ino, akiuga unyitaniri-ini na honge cia kidini na kiwonjoria ni mekurutithania wira hamwe niguo kuhukia biashara ino. Aritia rimwe na wa Athi River kuria ongereire kuga ministry yo ni igete keheri muthi wa Jumaa ya mbere ya mweri uri muthenya wa kuhanda miti itemini ria kuhitana na ucenjia wa riera. Then we have the challenge of drug and substance abuse. We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Otherwise, we are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back. Umuthi ni muthi wa kimabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ wĩyathi wa umemerekia, na rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra muthenya uyu ritana nirikitio honge cia umemereki ikorwo ikigitirwo kumana na itemi nene riria ikoragwo nario hari gutuika gicicio gia bururi. Na aikari kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite andiki a mohoro ni mahetwo wiyathi wao ni gatiba, noguo matibatie kwagagio riria mari wira-ini wao ta uria gukoretwo gukionekana. Salome Murugini aratariria. Niritana ririkitie gwikio ni aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu aria marauga ati andiki a mohoro mari na uma wao wa katiba kuruta wira wao matakuingirirwo, na kuongerera ati ni makoragwo mehokeire muno nyumba cia mohoro niguo kumamenyithia maundu ta uria marahanika icigo-ini ciothe thi yothe, na uguo kuingirira wiyathi wa andiki a mohoro ni guthukia wira wao. Tumacokagiria ngatho muno na tugakenerera ni tondu ni tuhotaga kwirorera na kumenya uria bururi urathi na mbere. Nie ndingiuga na no ngumithie na hinya muno uria kwahotekeka. Uhuru wa na habari ndukahutie ona hanini. Ni utemete itemi nene muno thiini wa gukuria miturire ya andu ona gukuria uchumi wa bururi uyu witu, na igakorwo ikirehe ukinyaniria, igakorwo ikirehe matangatho guthomithania. Koguo ni itemete itemi nene muno thiini wa muturire kana
nä temete itemi nene må no thä wa maisha na mä kä re ya maå ma andå na ĩkarehe ũkinyanĩria ũgatuĩka wa kwĩ atĩ thutha wa ithaa rĩmwe kana thutha wa ndagĩka bũrũri mũgima no ũkorwo ũyũ ũndũ. Tukienda kusherehekea siku ya wanahabari, tungeappeal kwa wanasiasa wote waheshimu wanahabari, sababu hapo ndio sisi tunapata habari dunia mzima, na siku hizi hakuna mambo ya kuficha, kwa sababu ya habari wanatupea mwangaza. Kwa hiyo habari ambayo tunapea wanahabari, wanatupea habari ambayo inaendelea dunia mzima, na tunashukuru hao wanahabari. Tunataka kila mtu aheshimu mwanahabari, tusitulumu. Makiaria guku Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria andĩki a mohoro kumana na wĩra mwega ũrĩa marauga nĩ marutaga wa kũmenyithia na gũthomithia mũingĩ, na makamoria gũthiĩ na mbere gũkinyĩra oro hau. Wametusaidia sana. Kama sisi Kenya sasa, kama tungekuwa na wanahabari hatungekuwa pale tuko. Tungekuwa tumefinywa. Wanahabari ndio wametuweka hapa. Wamesaidia jamii, ukisikia redio, ukisikia TV, ukisikia wanaweka ground. Tukisherehekea hii siku ya wanahabari tunasema asanteni sana. Siku hizi tumekuwa na light, tumekuwa na mwangaza kwa story yote ambayo ikitokea ulimwengu mzima. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Eja ya bũrũri nĩ atĩ aikia a kura milioni 18 bũrũri-inĩ wa Australia mararoka irebe-inĩ nĩguo gũcagũra Prime Minister mwerũ. Prime Minister Anthony Albanese wa kĩama kĩa Labour arenda gũcagũrwo rĩngĩ rĩrĩ ang'etheirwo na njĩra nene nĩ Peter Dutton wa Conservative Liberal National Coalition, na mũingĩ wa bũrũri ũcio ũracagũra mũtongoria wao mĩthingi-inĩ ya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ onaguo ũgĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũgĩtuithania ang'ethanĩri aya erĩ nĩ ũrĩa atongoria aya matarĩirie mekũng'ethanĩra na mwerekera mwerũ wa thirikari ya Amerika kũgathĩka magoti makĩria rĩrĩ thiriti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩrakoretwo ĩrĩ njega mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Angĩ megũkorwo magĩthurwo nĩ ambunge 150 arĩa mekũmba nyũmba ya icirĩro. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩtherana wega ikĩhanda thaa 3 ya rũcinĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mwaka ũyũ no nyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna nĩyo the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri ũyũ wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Ũkatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Na nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Wĩyumĩrie ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu a ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Mũrang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athaki a kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri
early bird tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wago wa Makeri, Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito igurana niume enda yeona marua. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam, to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thiini wa app magakurehera nginyagia haku murango-ini. Ndungikinjirire uguo tene. Riu Carrefour ni irakurumbuia. Carrefour supermarket riu ni nginyukeno. Wi miena ya Ruiru na Thika riu no ugure indo no reherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. rwimbo rwitagwo thutha wa nduma, rwimbo rwega muno ruinitwo ni mundu witagwo Sara Kimunyi, rugatukinyithia wega thaa 2 na ndagika 12. Good morning. Riu ni hindi tukwanjaniriria na Wandaro uhoro wigie nduma, na nduma ni ya muthemba uriku, nduma ithiaga atia? Yes. Riu ndukireke tuingire itwarie ndeto ici cia nduma tondu ni njui andu ni mathikiriirie muno. Ona ni ndona nduma tondu ni twagweta muthuri wa bata muno. Tamakore ona ndaigua ni itarakiiguite onaki. Nie muthuri ugwitwo muthura o mwaka uyu ri hari hindi ndaumaga mwena wa Meru na tugicamania akingora handu anjirite angingora na tukiaria na nirakwirire ni anjira ngugeithie ni akiheire ngeithie. Riu ndacoka kuona akiandikwo ati ni njamba wa makutano. Yes. Na niwe watumenyithio horo ucio. Yes. Na ni wakinjira nona mundu ungi wa wikira mukonde. Andu aingi muno na ndirerwo ni mweri wa gatatu. Na athikirwo kuria Muruguru Kihethu Nyeri. Riu ngeigua wiritwo nginya oguo ri. Yes. Wega akiri gwitikira ati horo ucio twaheo ni wama. Ni pole muno kuri andu ari yothe mahutanitie nake tondu oko hari muthuri njui mwega ni muthura. Riu tuke family yake pole ona ko turi acerere. Tondu muthuri ucio ni tungiendire muno gugithie mathiko make. Tukwe family yake pole ari murata witu. No horo ucio ni wa confirm ni andu aingi muno. Ndiguo. Riu tutikiri undu tugukiuga. Njitikiria mwarimu mucio njuge ati turario horo wa nduma. Yes. Na muthungu ni aritia kauga ati the darkest hour. Yes. Is near dawn. Is before dawn. Ati nduma inenehaga kurorete gukia. Ona muthungu nduma inenehaga kurorete gukia. Muthungu ria waugire oguo etagwo Shakespeare we mwenyewe. Thiini wa ibuku ritagwo Romeo and Juliet. Romeo and Juliet ni haugeire the darkest hour is before dawn. Na riu ri. Yes. Undu ria wakumakania ni atiriri. The day is incomplete without the night.
Gĩtũtiga mũthenya nĩ wa mathaa 24. Yes. Gũtarĩ mathaa macio 12 ma nduma rĩ, atĩ mũthenya ti mũrĩku. Ti mũrĩku. Ũguo nduma nĩ party ya mũtũrĩre, twambe tũiguithanie ũguo. Yes. Na nduma eto, yani mũthenya ti mũrĩku, gũtarĩ mathaa macio ma nduma. Nĩguo. Ona Ngai ũrĩa mũmbi wa indo ciothe mwarimũ mũcwe thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe. Atĩ ombire nduma na ũtheri. Nona? Ũtheri nĩguo warĩ wa mbere Ngai kũmba. Ni muthenya no tuko kucigayukania ati muthenya mathaa macio ma utheri akimeta muthenya na macio mangi akimeta manduma akimeta utuko na Ngai agikenio ni uhoro ucio. Koguo muthenya ti muthiru hatari nduma. Yes. Ona hari mundu wirigite kuga ndaro ana haria mbere ngona gatuma. Hari mundu riu ri thina ni atiriri tutiendete party yo ya nduma. Twendete ro party ino ya utheri na ti njega yo. No nduma ni party ya muturire na muthenya ti muriku utari nduma. Thiini wa andu ari othe oe methi ino aria ega na oru gutire mundu utari akorwo nduma-ini. Niguo. Oguo nduma ri ni kindu kia bata muno. Wambe unyite oguo muthenya ti muriku utari nduma. Utari nduma. Na nduma no kinye ngikorwo ho muturire-ini. Kwanja reke ngwire uhoro wa Agikuyu. Ithuĩ tutigithagia wira ni nduma. Aria marari na haria kabereri. Ona ni ugukora Muthee Kibaki ni endete ku introduce 24 hour economy. Yes. Tondu uria turaria gutire mawira ri. Kugia andu marirutaga wira muthenya na andu makaruta utuku. Yes. Ta guku gwitu kwa memerekia gutihingagwo. Niguo. Jiguaga thaa thite gikinya uguo. General Shohi wa Ithabethi akoerera. Yes. Gutuga ni gutherero ketha 10 ri. Ngaigua guo kandu angi. No metagwa na mokaga nigetha gututeithia kurehe utheri. Ona twauma no gugukange gugathii uguo. Tondu muthenya ti muriku hatari nduma. Yes. Undu uria ungi wa bata muno ndirakorire ni atiriri. Na ni tukugwetete tukiambiriria ati muturire uyu ukoragwo uyuritwo ni morito maingi maria mokaga na njira mwanya o ginya macio mamwe mokaga mahana nduma. Yes. No riu undu uria wa bata muno ni atiriri hindi ria twi thiini wa nduma ya muturire ri tondu riu tutiraria uhoro o wa nduma tu ati tondu tukiaragia uhoro wa nduma ati nduma ni lack of light. Yes. Tondu nduma no theriri iturite iri uthu itikaranagia. Yes. Kimwe gioka kiria kingi no nginya kiehere. Uguo niguo muturire uhana. Gutingiko no theri na nduma itingitwarana. Koguo uguo ni rire rona uri utheri-ini ri ukamenya ona gatuma gatire haraihu. Niguo muturire uhana. Nduma no theri itiri urata. Kimwe gioka kiria kingi no nginya kihe kiu kingi gitio. Ndiye kana no mahota kuheana gitio uguo. Nduma no theri. Yeana gitio uguo. Ati itingeikarania. Kimwe gioka no nginya kiria kingi kiere. Yes. Riu ndiracoka ndirakora atiriri. Mahinda mamwe nduma ni gikoragwo etumanite muno. Ginya he hindi Biblia yarĩtie uhoro wa nduma yageire kuria Methiri thikũ 3. Yes. Ĩtuĩkaga yarĩ nduma ndumanu o ati ginya nĩ gwĩkaga tengĩhutĩka. Awe nduma-inĩ ginya ũkona tengĩhutĩka. Yes. He mũthuri wa njĩrĩte rĩmwe ekorete nduma-inĩ ginya akiona kũhingũra maitho nĩ kũma waste. Tondũ no hingũrĩte ndũrĩ kĩndũ ũrona. Yes. Nĩ to hingĩte. Nĩ ũrĩa nduma ĩyo ĩ ndumanu. Na rĩngĩ mwarimu mũcio muturire ũyũ nĩ ũtumanagira mundu ũgakũrehera nduma ndumanu ũguo ginya ona ũkaigua hatirĩ na mwĩhoko na hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ũrĩa twekaga rĩrĩa twekora thĩinĩ wa nduma ya muturire nĩguo determinaga our success. Yes. Ya kumĩra thĩinĩ wa nduma ĩyo. Githĩ kwĩ mũndũ ũtonyaga kwĩ mũndũ ũkwamagĩrwo nĩ ngari especially atumia. Eni. Atonya kataga gakari kange kangĩtonya ndoro-inĩ rĩ arutagwo gathimu ario hau thiini. Hindi yo hena imwana ira mugutha guthira ngari iramwira we mathe unatoa nini tukusukume jo fanya hivyo tukutoe kwa hiyo matope. Yes. Hindi yo nake hingite icio ciothe be tamaka ngari no ne yakwa mandoro-ini. Hindi yo mundu roretwo be ngari ne yakwa mandoro-ini Mombatha. Na hindi yo ikwameire na guku
Loitogito kana kuria kungi ni kuraihu muno na kuria muthea ri yes riu arahura gathimu na ndo wachana na mzee ako mbali sisi ndio tuko area wacha kutu ignore sisi ndio tutakusort madhe we fanya kitu toa kitu kwanza toa hera tumesukuma wengi wakishachomoka hivi hawaachi do toa do kwanza tunakulipisha 2,000 ukaya hapo ndani ama utupe 2,000 tukutoe tuma hizo do kwa hii namba urio wikaga ririo kwamite hindi yo wi ndumaini niguo ndo wa bata muno tondu mundu ekora ndumaini ringi mundu ni anekora ndumaini ugakora guthio uri na gucoka ri ni undu umwe yes yani ni utuko gatagati yes we ndumaini gatagati wetagwo tuko gatagati guthie na mbere ni mathaa 6 na gucoka no 6 uguo riu wi hau we stack urigitwo ni gucoka kana ni guthi na mbere na mundu atumanagirwo ni nduma hindi yo kuhana uguo riu matua mari otuaga hindi yo wi nduma-ini ni mabata muno yes ni wega kugweta uguo no ndu uria wa bata muno wigie nduma mwarimu mucio ni atiriri riria riothe wi nduma-ini wagirwo ni kugia na kirigiriro ati ona ndumeyo ti permanent yes ndumeyo wi thiini wayo ukamenya no kwa ihinda nikio tuga ti permanent no ya ihinda inini yes riu gakiga na kiriro no gatiga gukua ngoro na riria mundu e thiini wa ndumeyo utheri wonekanaga wi kunene to ria riua riraihiriirie thi yes hindi yo wi nduma-ini ina imagine mundu araga ageciri ati ni gugoka utheri akarigwo umite naku yes na akona ta utheri ucio wi kuraihu ta kuria riua rio riene riri yani guthie kum utheri-ini ri ukona ni ta kuma haha kwambata guthie kwa riua ni uria utheri ucio kuraihiriirie yes na riu ri ndumere ajuru muno ni ria yukaga riria riua ri iguru tondu riua ni rio kindu kiria kinene muno Ngai ombire kihuranaga na nduma kirehaga utheri yes ni ndo ciari ungikigia na nduma muthenya githe nduora ni uru muno ona by the way ni ndanaigua andu ni hari gacingi ga ekuyu onire nduma muthenya ni kuona nduma muthenya yes imagine mundu akiona nduma muthenya utuku ari onaki ndu na nduma nu muno na ni iringa ni na ni hari gacinga wa ndaro kaugaga atiriri utheri munene ri urehaga nduma nduga ni gacinga wa ndaro na ndakauga na miheu ni undu wa ndu ta gathere aria mendete gu criticize tundu turia njugaga yes ati utheri munene urehaga nduma mwarimu mucio ngiuria ri utuku riria turatwarithia ngari ri yes niki itumaga wa murikwo ni mabathi meho mathiaga na guku western maikagia ngari nyingi muno mitaro tuku tondu ngari yo e matawa ta 20 guku mbere igacoka we na ukite na gakari gaku getu matawa twiri tu ngari eroka e full light either rugame bara nginya muhitukane nayo tondu wang'ang'ana nayo ngari iguikagia mutaro na ti gukora ni matawa matheri yani wa murikwo tu na matawa wona nduma na ni utheri wa kumurika ni imagine nikituma mundu angirora riua direct ucoke mundu ageragia kuhinga maitho tondu utheri munene urehaga nduma ndirari uhoro wa muturire mundu mugi ni mugi utheri munene ni urehaga nduma na ndakwira hau urauga uhoro ona reke tumioe face value yes kuri andu matahuragia matawa utuku seriously ona tiga ngari icio marori kuri ngari ici ciakitwo riu ire matawa mega piu mamurikaga ngari agitwo na mundu agacoka agakumurikira agakuhura na full light ati ona ungihoria mugicemania nake ri no urona bara na ndaiguire America anga mugicemania na mundu 300 meters ni wagirirwo ni kuguithia matawa no ungia kudimu tondu hari kiria penalty nene muno uhuragwo yes riu Kenya ndiu kana ni tutamenyire anga tutiamenyire ona tungimenya ri tugithia tugiticaga rume ari angi ni ngikorete mundu akiuga renda gwikirirwo ngirofu iria cia hinya pio aticagia rume nacio tuku utheri munene no ndu kindu gain ona thutha wa gwikia mundu ucio ngi mutaro uguo ri no igwa utheri munene urehaga nduma ni wega ngwire mwarimu mucwe tuikaraga nduma-ini
mathaa maringaine na maria tuikaraga utheri. Yes. Uguo thiini wa muturire waku ri kuri o mahinda ma nduma. Na mahinda macio ma nduma ni wega ona mo kumenya ati no marithira. Cio noguo mwihoko uria munene. Mwarimu mucio ni wega gukwira ati nginya andu aria tumumu ni mamenyaga gwatuka. Ona tumumu ni mamenyaga gwatuka. Nikio tari wacemania na mutumumu utuku na kamuti gake akihutahutia. Ona kenewe ni gutukire andu metoro. Uguo niguo ndume hana. Wal tukiugaga nduma ri uria nduma ikaga niko giria igiragia tuhote kuona. Mahinda-ini macio. Basically darkness reduces visibility. Nikio igwa gukirwo atiriri mundu uguthie muthenya ndahingagwo. No mundu uguthie utuku maundu makumuhinga no maingi. Tondu wa reduction in visibility tutihota kuona wega utuku. Yes. No wega ninge kugweta atiriri maundu maingi maria moru ri mekekaga utuku. Na nikio nduma yitanagio na maundu maingi moru tondu niguo maundu maingi moru mekekaga. Yes. Ni inya muno uigue mikora etuaga nyumba ciene muthenya ene mekuo. No utuko ene metorori ni kuigua mikora etuite kaigua raiguirwe gitukia icio cia ngari raiguire haicite rugiri iguru maraiguirwo mabati iguru. Utuko niguo gwikikaga maundu maingi muno maria moru. Ona hari mubunge urarathirwo utuko. Utuko. Yes. Utuko ni utuko no aigua ni utuko menye ni utuko. Kwi nduma. Na nginya nduma ni rehaga guoya. Ni mwarimu mucwe. Nduma ri nduma ni rehaga guoya. Na ni kuri andu mekindu twitaga phobia ya nduma. Na phobia ya nduma na githungu itagwo nectophobia. Nectophobia. Ni kuri ona hari handu hetagwo nginya umuthi gathuki mundu. Gathuki mundu ni haria mukuruini. Hari andu makiinuka utuku kwina nduma. Yes. Mundu akona gathuki kahana mundu gecorete tari mundu gakamekira guoya muno. Nginya umuthi uyu haria mukuruini hari handu hetagwo gathuki mundu. Riu tigana gathuki mundu. Na haha haitu na Jeff Gikuyuri he andu hetagwo kanduma. Kanduma. Gatauni hetagwo kanduma. Tondu wa nduma iria yatuire handu hau hagitwo kanduma. Witigire handu ngeigua hagitanio na nduma ni undu wa nduma iria iho. No wega kugweta atiri mwarimu mucio uhoro turi o nduma-ini. Yes. No yo ni umwe wa maundu maria metagwo mataro ma Wandaro. Yes. Ate magego ri ruo rwa igego ri rukaga utuku. Ruo rwa igego rukaga utuku. No ndu uria wa kugegania gutire ndagitari wa magego urutaga wira utuku. Mandagitari mothe ma magego marutaga 12 to 12. 6 to 12. Yes. Or something like that. 12 to 6. Yes. Na hindi iyo matahinguraga utuku ri ndino ndungi ndirathuthuria ndirakora gutire mundu uri akua ni undu wa guturwo ni igego utuku. Hindi iyo kwina nduma oguo ri na niguo igego rituraga muno ri gutire mundu uri akua tondu wa kurio ni igego utuku. Yes. Oguo kiririria turuo twaku hindi iyo wi nduma-ini tondu muthenya no ugukia. Yes. Uthie kwi ndagitari wa magego. Na ni wega kumenya ati rugano rwaku rwa muturire ni ruraihu gukira nduma-ini iyo uri. Yes. Yes. Nduma-ini iyo ya muturire mundu ekoraga ri rugano rwake rwa uturo ni runene gukira nduma-ini iyo ari. Tondu rwangi mathondekaga ta megukwira nduma-ini iyo no rugano rwaku rwa uturo ni runene gukira uguo. Na nikio ndenda kwariria mundu muthenya wa muthi mundu uranjigua ndimwire ati hindi iyo arekora ethina-ini munene uguo wa nduma. Ndimwire ati this is simply a dark season for you. Gaka no kahinda gaku ka nduma uragerera. Na tutigeragira nduma-ini ithuothe at the same time uhoro wa nduma cia muturire. O mundu ni ari haria na ihinda riria nduma yake ya uturo yukaga. No andu aria othe wonaga gutire mundu utagereire nduma-ini yake. Kiria kigunaga mundu ni gukiriria hindi iyo wi nduma-ini tondu wa kumenya wina kirigiriro utheri no uguka. Tukiuga mauritu maria mothe mekuo ma muturire megie mawira kihiko na maundu maria mangi mothe no tumaringithanie na nduma. Niguo.
andå arä a marakumena må thä tondå wä nduma-inä nä wega njä re må ndå atä ndakae gwä tigä ra andå acio marakumena tondå wä nduma-inä tigana nao tondå matirä girio theri å ke nduma ä yo reheirwo nä andå tondå kwä nduma cia kå reherwo ndägakå makie tondå mwene å theri no ekå wakia na gå tirä kä ndå kä rä giria å rä a wakagio theri akie onakorwo wä nduma-inä ndumanu atä no nawe ukiri ona itemi ria kwiruta nduma-inĩ iyo tukiugire undu uria gwika hindi iyo wi nduma-inĩ ri ni wa bata muno kudetermine haria utheri waku ugukira tondu githe dia kuhengerekano ya mutumia watonya ndoro-inĩ handu he cirio ria gwika na environment iyo ari anjia kuhurira murume wi maire 10 ona ndoi ngari erikite nginya ndoi mbere ya ngari yo niki kuri na thutha niki kuri uguo ndoi akwire uthie na mbere kana ucoke thutha no we mwene hau ri wina ituo gitua hekanya mudira postete thini wa status yakwa karauga atiriri ati there is nothing called being ready readiness is a matter of decision nibyo tuaga matua kouga riu data yari no gutire hinda ritagwo riu data yari I'm ready riu ni ndihariirie gutire kindu ta kiu kwihariria ni horo wa gutua matua uguo hindi yo wi nduma-inĩ we mwene ni wagirwo ni gutua itua ria kumenya wa mbere ni ukwenda kuma thiini wa ndumeyo no kwenda kuma nduma-inĩ yo wi muoyo andu aria merutaga muoyo mwarimu mucwe ni kuguthwo ni depression ni andu makoragwo me nduma-inĩ ndumanu muno na gutire kindu kiuruta mundu utumanirwo ni nduma ati nginya ndonaga ta he handu hangiuma uteithio it's a matter of hopelessness ukaigwa gutire handu teithio ungiuma ni uria ndume gutumanire no ndoka kumwira u hindi yo wi nduma-inĩ kirĩrĩria tondu ona season ya utheri waku ni roka twathie guthoma kirikaniro ni wega muno tugicokereria niguo tukorwo tukiingira kirikaniro-ini muthenya wa umuthi na ihica ritari haraya ni tukunyitanira na Fidelis Wang'ang'a nigetha nake atumenyithie maria arathie na mbere na gutuhaririria koguo tugicokereria ni horo wigie nduma tuthie tukiuthomaga Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe niwendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikire nake, ici iratungithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciurite guku gwakwa oi na ngugika ati riu makirehe nginya guku gwakwa wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1 nikichimtani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani nikichimtani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura huthira Weedless kurina maria mothe mbere ya kuhanda Weedless iri magira kahua maembe ona mi avocado makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya waru na miji blight gun tukanitio na dawa igiri nicio mancozeb na cymoxanil makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini dawa ici cionekanaga Agrovet ni yo hakuhi nawe hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩigua nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ gũtetera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, ambunge makĩũrio makĩramata na njĩra ya waragania, gĩkeno thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 75 kũrekererio kuma njera mwena wa Kĩaga Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na mũingĩ wa Australia kũroka ithurano-inĩ gũcagũra Prime Minister. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Yes, good morning. Thaigire ndagĩka nĩ 37 rwĩmbo rwĩtagwo nduma nene. Na nĩ ũraigua mũini ũgwĩtwo Alice Jabi aratwĩra kwĩna nduma nene na andũ maraino mũthenya atĩ gũtirĩ mbeca. Ewaga kiuga nĩ nduma nene. Na nĩguo. We, no ũgĩe na financial darkness. Wĩkore nduma-inĩ ya kĩmbeca. No geithio nĩ kĩgoci wa Waimĩri. Nĩ ndageithĩka. Nĩ akũnjĩrĩte mũthuri thayo rokaroko. Message ĩyo yahumbĩrwo nĩ ingĩ nĩkĩo ĩthire ũguo yorĩra. Mũthuri wa bata mũno. Yes. Ndĩrenda kũgeithia nĩ mũthuri wĩtagwo Njethi wa Iria kuma Buani. Arauga twĩ hamwe mũno, mwarimũ Kĩmitu wa Mũrĩguo nake akenete mũno kũigua ũhoro wa nduma. Atĩ ndareciria ũhoro wa nduma na njĩra ĩyo tũraria. Joshua wa Elija nĩ akũgeithia aranjĩra nduma, thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Njamba twathoma nayo high school ĩtagwo David Kahio nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ akũgeithia mũno. Rĩu nake Mrs Karanja wa Career Supermarkets nĩ akũgeithia mena wapa na wamboi wa Hay. Peter Njugu na Ndong'o nĩ ndakuona ona Njari Bemba. Mũcoki wa Joyland nĩ ndakuona mũno mwĩna Kamau Aranet. Ti Kamau Aranet nĩ arumi nayo wa Kang'athia Primary School. Marĩtwa mangĩ ma cukuru iria twathomagĩra rĩ mekwenda gũcenjio. Mũthuri wĩtagwo Shadrack Buto nĩ akũgeithia mũno na Bishop Johana Chege wa kũrĩa Escarpment. Nixon Mboro wa Ndugere nĩ ndakuona. Mire Ann wa kũrĩa Rongai nĩ arakũgeithia mũno akanjĩra maratũigua mũno mena mami wao handũ hetagwo Ngai Mũrunya. Charles Majida kĩrĩ gũkũ mena mũgwa Bidani na Castain. Castain ndauma gũkũ nĩ mũthuri wa bata mũno. Nĩ rwacemania na Castain? Castain. Castain ona kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njau wa kũ Rivers. Wa Njau? Wa Njau wa kũ Rivers rĩ. Nĩ andĩkĩte Castain? Castain yarĩ mũndũ wake wa moko.
niguo ndo mamwete hanene niguo na ruo kathi haria Njoro ni ugukora Castain athondekaga indo ici cia guthondeka bara ni matinga maya makwenja bara ona kaburo no athondekaga na indo cia mithembe ona na njirite ati ni arenda gukwenderia kaburo ngikiuga mbia kuonia hari okumitwara itondo ngikigura uigage haya riu ri na kwina andu maratuthikiriria me kuria Seattle thiini wa America jamba itagwo Joseph Degwa Seattle ni kuria America na muthurio ungi witagwo Uncle Moria Uncle Moria ni twirigite kuhurukia mami wao na ni agicokete kuria Seattle na riu ninge he mutumia murata witu muno witagwo nyina wa Jerry wa Gilbase muthuri wake etagwo Gilbase kana ithe wa Jerry na ithe wa Jerry ni atigitwo ni brother yake witagwo Kinuthia uria tukahurukia kuria Kamuchege muthenya wa Wednesday. Hena andu meho arata akwa muno metagwo Fish Fraternity matongoragio ni andu metagwo Jeffrey Mungai wa Thiongo, Crispo Murito, muheshimiwa Dennis Fauru Mushene wa Nice and Lovely. Umwe wa andu acio ri ni atigitwo ni mutumia wake ma kada twitaga Lyndon Kuria Ragoi tumitaga Kush Kush mena mutumia wake ndari MC wa wohiki na mutumia ucio wa Kush etagwo Florence Mweni na riu Florence Mweni ri ni arahurukire uguo riu andu acia Fish ni tukumahe pole na makiria njambeo twitaga Kush kana Lyndon Kuria Ragoi na mutumia ucio wake ugwitwo Florence akahurukio muthenya wa Tuesday ino eguka akarutwo hare agatwarwo kanitha-ini wa ACK Trinity Muthwa Uthiru na acoke ahurukio ona hau handu hetagwo mugunda wa family witagwo Uthiru Mukiri Road neho akahurukio muthenya wa Tuesday. Pole mono Kush na Fish Fraternity yothe na andu othe meherirwo ni andu ao ri ona he bishop witu muthuri munata itu muno uretagwo Julius Kigera urari na kanitha witu haria Kangemi ona kene aretirwo ni mwathani akahuruke andu acio othe maretirwo makahuruke mahuruke ohoro na aria tutigitwo tuthie na mbere na muturire tondu Ayubu ni oigite kuu guthiagwo ni kundu kwi nduma nene muno. Mwarimu Mucwe ngwirire nguguthomera thiini wa Thaburi 23 Thaburi ni 23 na ni nyendete Thaburi ino muno tondu Thaburi ino yugaga ati Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga igwa ciugo icio tathoma nigetha ni Thaburi ya 23 na ikoragwo na mihari 6 tu ino twameinaga ta memory verse eni na wa kuga wega gakunywa matu Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njera hecie nine iria inyeki nduru andeithagia ngurumo ya mai o maria mena uhuruko ithatu nikuriukia ariukagia ngoro yakwa akandongoria na njira cia uthingu ni undu wa ritwa riake mwari uria ndina bata naguo wa kana ona ingituika ndirahungura mukuru wi nduma ta ya gikuo mukuru wi nduma ta ya gikuo ndiri ugwati ingitigira ni gukorwo twi hamwe nawe thiari waku na muthegi nicio igutuma makuke mukuru ucio witagwo wi nduma ta ya gikuo Mwarimu Mucwe gutire handu ukoragwo guku thi ate mukuru uria wi nduma ta ya gikuo niguo riu ndirahungura ni muturire uyu tuikaraga ringi na ringi ni twikoraga nduma-ini ndumanu tukahana ta twi mukuru-ini uyu ire nduma kuri utheri na nikio ndiraigire tuke twaririe na tutare muthikiriria wa Inoro umuthi tumwire ona ngiko ihinda riri turaria nduma-ini ndumanu ta ya gikuo ndakae gwitigira na ndakwira gutire handu he mukuru ucio witagwo nduma ta ya gikuo to ria kwi Mount Kenya ona ati no ume haha ukone Mount Kenya kana Mount Kirinyaga muthungu ni ugaga atiriri no wikore nduma-ini ni wetaga tunnel yo muhunguru kundu gutai no theri niguo riu ucio no akoiga ni hari go theri at the end there is light at the end of the tunnel ni hari go theri riu hari hande he go theri no no amenya ungeikara oro hari uri hari tunnel ini muhunguru ndungikona go theri kare riu ri mwandiki wa Thaburi ino ri na muno tuga Thaburi nyingi ciandikirwo ni Daudi ri arauga ona ingituika ndirahungura mukuru wi nduma ta ya gikuo ndire ugwati ingitigira riu nigetha ukorwo wi nduma-ini Mwarimu Mucwe na nduretigira ri kiria kiramatari ni who is in your company when you are in that darkness Daudi arauga kiria gikugiria etigire ri haha riu ni kuhunjia Daudi aroiga kiria gikugiria etigire ni undu wa uria menake
arauga nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe ũrĩa kwarĩtio horo wake harĩa mũhari wa mbere, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Hĩndĩ ĩyo wĩ nduma-inĩ ĩyo ndikuo guo rĩ, who is in your company? Mwĩnaũ gũkũringana na mwĩnaũ nduma-inĩ ĩyo, tondũ Daudi arauga kĩrĩa gĩkũgiria tigĩre nduma-inĩ ĩyo ndumanu ũguo rĩ nĩ ũrĩa menake, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Agacoka akauga Jehova nĩ akoragwo na thiarĩ na nĩ akoragwo na mũthĩgi, agakiuga icio cierĩ nĩcio igũtũma amakũke, yani atige kũmaka one nduma-inĩ ĩyo ndumanu ta mũkuru wa gĩkuũ. Na no gũkorwo rĩu tũraria ũguo he mũndũ ũraigua kĩhiko gĩake ta kĩ mũkuru-inĩ ũcio wa nduma ĩyo. Nĩ ndiũ kana nĩ ũrĩ wekora nduma-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ekora nduma-inĩ at one time. Niĩ ndĩrauga rĩu ĩno ya kawaida ndekĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe ngathiĩ handũ harĩa Mambatha hetagwo Wild Waters. Nĩ harĩ manyamũ andũ maikũrũkaga namo. Wild Waters. Nĩ harĩ kĩngĩ kĩho kĩa mburaki thĩinĩ na gĩthiũrũrũkĩte ũguo, rĩu nĩ nduma theri. Rĩu ũgaikio maĩ-inĩ kĩa mburaki. Niĩ hĩndĩ ndathire ũguo ndĩ nduma-inĩ tondũ ndonaga biũ rĩu ndĩ mũndũ mũthiru. Hĩndĩ ndonire gotheri harĩa na ngĩcomoka hau ndiacokire na ngiuga hau ndigacoka, na gĩtirĩ ndũngĩagĩcokire mũno tondũ wamenya ona wagera nduma-inĩ ũriumĩrĩra ũtheri-inĩ. Nĩ ndonaga hau ona ũrĩa ndauma rĩ ndiamenyire nĩ hinya ũrĩkũ wa nduta, no ndaugire hau ndingĩcoka, na in fact ona ingĩgathiĩ na marĩa ndanathi kĩu ndiĩ ndacoka rĩngĩ nĩ ũndũ wa nduma. Tũkĩambĩrĩria na harĩa mwarimũ mũcio rĩ twaririe twĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ nduma yombirwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na nduma yarĩkia kũmbwo nĩ Ngai agĩcoka agĩkĩra mathaa ma nduma na mathaa ma ũtheri, nĩgetha mũtũrĩre ndũgakoragwo nĩ ũtheri mũtheri na ndũgakoragwo nĩ nduma theri. Andũ arĩa me nduma-inĩ ihinda rĩrĩ mũndũ ũraigua kĩhiko gĩake kĩ nduma-inĩ ndumanu piũ, mwarimũ mũcio nĩ aririkane he hĩndĩ oima ũtheri-inĩ o kĩhiko-inĩ kĩu gĩake, nĩ aririkane ona rĩu nduma-inĩ ĩyo arĩ no ekuma tondũ nduma ĩnenehaga kũrorete gũkĩa. Wa mũira ũririkane ũrĩ nduma-inĩ rĩ nĩho mũndũ akoraga aya ona nĩ gũkĩire tondũ nduma ĩnenehaga kũrorete gũkĩa. Daudi agĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Nĩ andũ igana hiyo mũthĩ maratũthikĩrĩria maraigua me nduma-inĩ ta ya gĩkuũ. Mũthuri ũraigua mũtoka wake nĩ ũkũhũrĩrwo ngengerema na ndarĩ na ũndũ angĩka. Mũthuri ũraigua mũciĩ wake ũkũhũrĩrwo ngengerema kũrĩa tũrĩte arereire ciana, akaigua nduma nĩ mũndũ arigagwo angĩanjia kũ, angĩrora na kũ, agekora nduma-inĩ ta mũkuru ũcio wa nduma ta ya gĩkuũ. Na hĩndĩ ĩyo agĩkomba rũni rĩ ti kũhũthĩra ũũru, nĩ biacara ongereire ĩgacĩre ona rĩrĩa ratonya nduma-inĩ. Na tũtiratheka atĩ tũkĩmathekerera, tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. Mũthako ũrarega kũingĩrana nĩ ũndũ wa ikonomi ũrĩa kĩhana. Njĩrĩgĩte kũigua mũndũ akĩaria ugaga atĩrĩrĩ gũkũ mĩtandao-inĩ atĩ nĩ aracarania mũno na Pastor JJ. Na rĩu tondũ aracarania na Bishop JJ rĩ ndaramũcaria atĩ nĩ ũndũ ũngĩ, tondũ he hĩndĩ Bishop JJ ugaga nĩ atahirwo kĩrori rĩ, ona nĩ ugaga nĩ arĩ atahwo nyũmba atĩ TV yathire ciana ikĩonaga katuni. TV ĩhingũrĩirwo katuni ciana ikĩona magĩũka magĩcomora ĩgĩthiĩ ciana ikĩrũmanĩrĩra nayo ciugage katuni gũtahwo. Rĩu atĩ amũcaragia amũtare tondũ nĩ araigua nĩ egũtahwo rĩ amwĩre mũndũ aiguaga atĩ agĩtahwo, tiga gweterera kũigua ũrĩa ũngĩ ũrĩa aiguaga tondũ mũtingĩiguanĩra ruo rũu. Naigua mũndũ arauga nduma-inĩ ndumanu ta ya gĩkuũ, mũtingĩiguanĩra. Mũkuru ũcio ũgeragwo nĩ mũndũ wiki, no kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na ũmĩrĩru nĩ kũmenya mena ũ thĩinĩ wa nduma ĩyo. Nĩndagwĩte akiuga kĩrori kĩagĩrirwo rĩu ona oire thimũ nĩgetha ũmĩrĩrie na ũmĩrĩrie ciana na ti kuoya nĩ kwĩyoithia tondũ ndĩrĩ mũndũ wamũhũrĩire nĩgetha augaga nĩ mathiĩ nayo yathiĩ gũturwo. Aya rĩu ningĩ rĩ he mũhari ũngĩ wendetwo mũno nĩ andũ thĩinĩ wa Thaburi 30 mũhari wa 56. Thaburi 30 mũhari wendetwo mũno nĩ andũ ugaga atĩ joy comes in the morning. Atĩ ũtheri gĩkeno gĩũkaga rũcinĩ. Maithori mokaga o kũrarĩrĩra no gĩkeno gĩũkaga rũcinĩ. Maithori nĩ nduma, hĩndĩ ĩyo ũrarĩra ũkoragwo wĩ nduma-inĩ, na no njarĩrie mũndũ wĩ hau ũrarĩra
gutira makani uraririo niki no ukorwo wina kiriro kia murimu no ukorwo wina kiriro kia maria mangi no ukorwo wina thina wa muthemba muna ukureheire maithori mokaga utuku mokaga okuraririra no rucine ni ngemi na gikeno hindi ureigua pi utumaneirwo ni uturo ukageria kurira magathira mwiri tondu mundu niuga ararerire marathira mwiri tarugire tutiagweta andu makwiriirwo ha jamba itagwo kush urecira ratumanirwo ni ndume hana atia oru marekire hiki na mutumia wake marero hiyo hiki urari muthaka munene taki no ruo muthi ukush ndumaini ona no ateithirio ni arata nikio wonaga mundu arikia kuhuruka twaguo ndaria nginya uhoro wa bishop witu retagwo Julius Kigera mutumia wake nyina wa Biriha aronire nduma ageciria riu kuma haha ngorora naku kaigwa githia atia turigite gutengera muthuri murata witu twerwo ni ahuruka tugitengera gwake ihenyo ria andu mathiaga gukiumiriria family na kumenya guguthia atia mutumia wake ariraga akiugaga ni tene muno Ngai ni tene muno na ri hindi araiga uguo umenya kuria guthiagwo ni akui guticokagwo augaga ni tene muno ndagitigwo atia it is too early you see ndumaini mundu ndumaini ndari undu mwega onaga kuri undu icio ikoragwo iri ndito muno yes yogakorwo ringi na ndio niki gitumaga andu aria matigagwo muno maria nini yes yokona nduma mundu ni eumagiriria muno tondu ta mundu ta Henry Ford baba wakwire ari munini muno yes na niwe wacokire gutuika niwe mwene kambuni ya ngari cia Ford yes kambuni ya ngari nene muno yes riu ndume ogwihoka ni tumaga mundu ethe utheri na hinya ni oroma na ndume kiri orokwo muturire ayu muthuri wa njiraga muthuri uyu gwitwo Wanja wa ku Rivers ni ari na mugunda eka 30 na kindu handu yes gwikinya handu akianjia kuona nduma haya ini riu utwikite riu ni kuremwo ni kuingira mugunda na ni gwaku haya finally awendirie akigura kia kimwe na ikuru mugunda wa eka 30 akiendia akigura kia kimwe tu na agigiaka na akiuga na kuu ndagacoka na riu nuona kuma hau ndume ria yoka hari mukinyitie niguo agietha utheri reke ngwire yes hahiri nduma yukaga ai igagutwikira kirathimo kana igakuhingura maitho niguo turaiga igoka igakuhingura maitho tariu reke nguhengerekano hindi andu aria maturaga maforethiti yes aria marimaga kuo nyamwire yetagwo shamba system yes kuria thirikari yathiaga yatema miti kunduri ikareka andu acio moke marime na gukahandwo miti ingi andu acio makarimira na reke nguhe uhoro wa ma miti iyo ndioraga ona 10% miti iyo yahandwo ni thirikari yakuraga 90% tondu andu acio ni marihagio haria wathimirwo guo kurima muti waku woma ucario ngi uke ohande uguo andu acio marimagira miti iyo with a lot of caution nigetha muti ucio ndugutikanoke kurorwo haria urimaga muti wonwo wi mumu mamirimagira nginya makaingatwo ni miti tondu riu waru na mbembe itingikura ringi ni uria miti nenehete ningi magathamio magatwarwo kuria miti iratemirwo andu acio riria maingatirwo maforethiti mau na maingatirwo nigetha maforethiti mau maheanwo ituike migunda ya andu kiumbe megune nayo migunda ya thirikari yes na nikio na guku Mau Narok guturaga bara tondu andu aria maheirwo maforethiti kuu nona kuri meragwo ni tugucoka kuri meragwo maime forethiti nona ngucania yo andu aria marutururirwo kuu maforethiti hindi iyo ri nie ndi muira aria marutirwo forethiti ndoi muno yetagwo Tereti Forest mokire makiura tuburoti na haria Lamu Dieki yes hau area ya Lamu Dieki na mutukanio kuu guothe nginya Naici na nio mahingurire tutauni tu tondu gutiri kundu mangiathire tigo kuria moi magikombora tunyumba turia twatuire kuu tuhingagwo tutari wa gukombora tuothe tugikomborwo nyumba ikiaga andu migunda-ini na haria kianda wa Hanjogu wa Njoroge hetagwo Karema Mutiume makianjia gwaka nyumba cia gukomborithia na kuu ni demand iria ikuo ya nyumba marakombora nginya makumbi na ari mambe maiga indo ciao kuo wa muira mone gwa guthii ikumbi wa muira mone gwa guthii yes andu acio aria maingatirwo maforethiti umuthi uturaria nawe aingia umuthi uyu ni marandirodi ni mamillionaire no hindi iyo mari forethiti matuire metaraga ta thini metereire kuria ningi miti gutemwo macoke kuo ndume iyo ya matumanire ndirikanaga DC uria wari na ikuru hindi etagwo Jona Anguka
moigaga anguka ataanguka na watu wacheni tuhame andu magithama guthama makiriraga makiugaga mbu twathie ku na kuria tutuire tu ni gwitũ ni twaingatwo umuthi uyu andu acio moimire utheri ndumeo ya makorire ya matwarire utheri-ini kuu matũraga marĩ magagwetagwo forest gũtiarĩ mũndũ warĩ mũgũnda wake permanent umuthi umagĩire mĩgũnda yao mena mataitu na broti matongoretio nĩ mũndũ warĩ mũnene wa mwarimu wakwa wa yuthi wetagwo Jona wa Kaba athire harĩa Mũrũnyũ akoragwo na mũgũnda hau rĩu ona ti broti na ingĩ andũ acio nĩ mateithĩkire mũno mwarimu mũcio angĩ makĩiga tũmĩkawa umuthi umena mĩkawa mĩnene jiguaga Ann Lawrence akiugo nake mwamba pastor Ann Lawrence ari umwe wa andũ arĩa maingatirwo na gũkũ mwena ũyũ wa Eldoret rĩu umuthi nĩ mũini wĩ gatũ na hĩndĩ ĩyo arĩ kũu ndarĩ mũndũ wa mũĩ no anga itũũra-inĩ oĩkaine kuri andu nduma ringi ni yukaga mwarimu mucwe ndume yo yoka igatuika ni utheri waku ona hari muthuri ndakorete na ndingimuririkana ritwa ngithie na haha youth NYS na haha Machakos akinjira we aigatetwo hindi wari maga kindu ika ithatu aigatirwo kana ni kiundu giokire na guku Rift Valley hindi ya 207 agiuka agikombora mugunda hau ari na ika ithatu akuritie thukuma ngithie ringi ningi riu ngikora arari manyanya ta eka 10 haria ndacokire kumuhurira ko anjirire ena haha Kidaruma ndio na nire yakwa rita ria mbere kuingira Kidaruma ndagite eka ta 60 ari maganyanya na kanjira ku riu nikuo nyanya irimikaga biu ngamuria riu ri baro mesiragia atia akanjuria we mwenyewe kabengio kite tene riu nuona ucio riu ateithikire muno ni undu wa kuma ndumeri ari ni amurutire handu hanene muno na nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa Thaburi 30 verse 5b ĩrĩa yugaga atĩ nĩ gũkorwo marakara make nĩ makahinda o kanini no ũtugi wake nĩ wa gũtũũria mũndũ muoyo kĩrĩro no kĩrarĩrĩre ũtukũ wothe no rũcinĩ gwakĩa kũroke gĩkeno ũguo nĩguo ndume ihana rĩu thĩinĩ wa thama 10 rĩ ngwenda gũthomera mũhari wa 21 na wa 23 nigetha andu maigue tondu hindi ciothe nduma yoka twanjagia kumikas na kunegena ndume ni rehetwo ni ki ndume ni rehetwo ni ngania tiga wigue excuse me thama na 10:21 handikitwo atiriri nake Jehova akira Musa atiri tamburukia guoko gwaku ukororetie iguru nigetha bururi wothe wa Misiri ugie ndumanu muno ota ingihota kuhutio ikiguo igwa kigo kimwarimu mucwe ate ndumanu muno ukigwa nduma icoka tuika ni ndumanu na ni muno igacoka igatuika ati ota ingihota kuhutio ikiguo nduma uhutio guo na moko mi igwa ino ni nduma 22 nake Musa agitamburukia guoko gwake akororetie iguru na kuo gukigia nduma gugitumana muno bururi wothe wa Misiri mithenya 3 no waiga kugia nduma ni Jehova ni Ngai hindi ria riothe twikoraga nduma-ini mahinda maingi twanjagia kunegena na kunuguna tukanuguna na ringi ndume ĩyo yarehetwo ni Jehova iyo yarehetwo ni Jehova na ndume yarehetwo ni Jehova nduri undu ngihota gwika nayo tondu nowe mwene utheri nowe urirehe utheri wa batarania gukigia nduma thiko ithatu continuously muthenya no tuku thiko ithatu no ni mathaa maigana macio ni mathaa 96 72 ni mathaa 72 nduma-ini gutari kurage utheri tondu ndume ĩyo ni Jehova watumite yuke uguo ri ngwenda kwira muthikiriria wakwa atanajia kunegena ni nduma-ini ĩyo thĩinĩ wayo eyurie kana ni Jehova utumite yuke na nduma no yuke na ikaikare no thiko ithatu no irithira ona wona ndume ĩyo wi nayo ta inene ndikiria thiko ithatu muthenya wa kana no gugakia uguo ri ni wega mundu gukiririria riria nduma-ini ni tugathie na mbere na uhoro ucio mwarimu mucwe nigetha turikiririe wega nigetha njire andu uria magirwo ni gwika hindi yo mekura nduma-ini nene uguo tondu nduma ni waigua no yuke ona yuke ya thiko cigana ya thiko ithatu no na yoka ya thiko ithatu ri uhoro wa mane ati ndume yo no igukia no gaithio ni cembe cia Kirinyaga
Reverend Musa Kariuki wa PCA ni ndakuona andu arĩa othe mwatũma message cianyu ni ndaciona na araitana hota guthoma na ni wega mumenye ati ona kuri o uguo ni ndona Regina wa Nderi ucio ni mutarani ta ithuĩ na ni akena muno ni undu wa muthenya wa umuthi kwaria horo wa Giza na Kimitu wa Mũrĩu na arĩa angĩ othe mwĩ kũu na Njathi wa Iria ni ndakuona ni wakena muno. Rĩu rĩ ndoima haha ndathio hiki na haha handu hetagwo Mwĩhoko twina kanitha witũ wĩna hau Mwĩhoko na hena muthuri urahikania na hau wĩtagwo Senior Pastor Jeremiah Kinyanjui. Rĩu arahikia mutumia wĩtagwo Lea wa Daniel wa harĩa Kenyagori twathie kumainĩra Cĩndũnyũ na rĩu tondũ Pastor Jeremiah ekĩraga white tũrania twĩkĩre white nĩgetha tũkamĩgwamĩria igongona ona akĩagie mũndũ mutumia wake nĩarega kũhurũka nake wa Maritha agĩgĩtigwo nĩ muthuri wake na kwandĩkĩtwo no gĩkuũ gĩkamatigithania. Yes. Rĩu gĩkuũ kĩngĩũka mũndũ nĩ mũhe rũtha gũkĩhikania na akĩgerere mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ndamuhoera inyuothe arĩa mwĩ nduma-inĩ ya mũthemba wothe Jehova amuhe kũũmĩrĩria rĩu mwĩ nduma-inĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ ona ũtheri wĩ njĩra ũgĩũka tondũ nduma ĩnenehaga kũrorete gũkĩa. Asante sana. Riu nicihandite thaa 3 nake Fidelis Wang'ang'a niwe uyu agituthomera mohoro kuringana uria makinyeire metha itu ya mohoro. Inoro Roshine. Gĩcunjĩ kĩa mũingĩ gũtetera kĩgĩna kĩa NGCDF ambunge makĩũrio makĩramate na njĩra ya waragania gĩkeno thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 75 kũrekererio kuma njera mwena wa Kĩaga Kĩrĩnyaga na mũingĩ wa Australia kũroka ithurano-inĩ gũcagũra Prime Minister. CDF nekoretwo euteithio muno gwitũ mashinani. Tukienda kusherehekea siku ya wanahabari tungeappeal kwa wanasiasa wote waheshimu wanahabari, sababu hapo ndio sisi tunapata habari. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Ala wega uria wanakei mohora kona guo tukahurania na inyui tondu ithuĩ mwaheire wĩra nĩguo ndiratũraga ndĩraga mũno kĩhoya Ngai tũragia mũrũ wa maitũ akarekererio oke akore kaburi ya mami witũ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ wĩyathi wa ũmemerekia na nĩ mũthĩ ũrĩa ũkũngũyagĩrwo na itanya rĩa kũmũrĩka ihoto na wĩyathi wa andĩki a mohoro ũndũ ũmwe na wĩrutĩri wao harĩ kũmemerekia maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Ĩndĩ nĩ mũthĩ ũrakũngũĩrwo rĩrĩ bũrũri wa Kenya wĩyathi wa ũmemerekia wĩkorete hatĩka-inĩ nene kũrũmĩrĩra tharĩko cia mahinda kwa mahinda kũrĩ andĩki na thirikari kũhĩtũkĩra honge ciayo nĩ mũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhotomia ihoto cia ũmemerekia gwata kwagagia andĩki a mohoro. Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Tariki 3 mweri wa gatano nĩguo thĩ ng'ima ĩkũngũagĩra mũthĩ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ arĩ gũkũngũĩra wandĩki wa mohoro wa kĩrĩu, ũhũthĩri wa tekinoronjĩ hamwe na kũmũrĩka mathĩna marĩa andĩki a mohoro mahĩtũkagĩra. Mũthĩ ũyũ ũgĩkũngũagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Thikũ cia ica ikuhĩ andĩki a mohoro nĩ mekorete haceke. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gũtharĩkĩrwo kwa andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao maafisa a polisi mwena wa Nakuru. Afisa mmoja wa polisi alinisukuma na
Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri nikaangukia kwa mtaro na kamera yangu ikaharibika. I went to hospital, I was treated. Thank God that tear gas canister didn't hit any other body part. It would have been worse. And so I had soft tissue injury. Wenye walinishika ilikuwa kwa giza. Na yenyewe makofi wakanipiga makofi mawili wakaniuliza unatoka wapi. Kusema tu Inooro TV nilisindikishwa na teke. Onacio nyumba cia mohoro cititigitwo na thutha haria imwe cikoretwo ikiheo mikana ya gutunywo marua ma umemerekia kwehererio matangatho ma kurihirwo ma thirikari wari kumana na nyumba ici gukorwo ikiruta thirikari mahitia. Ona wandiki a nenda-ini aria moikaine ta bloggers ni makoretwo makiguoyohio ni andu ngurani hamwe nao aria tete kuona onao ni mari itemi nene hari kumenyithia muingi ritana rigeikio kuri ya Kenya orodo mwena kuri thirikari ikorwo igitia andiki a mohoro hamwe na aria mandikaga nenda-ini. PM Kimemia ni mwandiki wa nenda-ini kuma mwena wa Moro. Na ithu tutandiki a mohoro nenda-ini cio kinyaniria muhinga witu munene ukoragwo ri thirikari tondu rimwe twandikaga ndumiriri turorete ya Kenya na ritho rimwe ritho ru ringi rikoragwo rirorete nja kana thirikari ni gutuhamurithia uguo tukahoya thirikari etikiri andiki a mohoro a nenda cio kinyaniria marute wira uria uri wao na wa Kenya mathie na mbere na gutunyitirira handu-ini haceceni hakuhe nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Right now, CDF is under threat. Every time CDF has been threatened, yours truly has been on the front line to defend it. Wewe ni kurarugamitwo gwatuika ati tutingibeana nginya mbasari turathiku turang'ang'ana turenda kumikira katibani NGCDF gwitura itethagia andu. Mbeca ti cia bunge kana gavana kana MCA, mbeca ni cia raia. Ti kuhoya turenda mbeca icokerio ministry uria ciaturaga tene. Okorwo ni education enengerwo mbeca cia basari na enengerwo mbeca cia gwaka irathi. Ni mahuragwo ngudi cianda riu ona faradi giakwo wega ndirona handu hau hari hega tondu yachokio ninge pande imwe wananchi nimeguteseka. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. Mihango ya kuoya maoni ma muingi megie itanya ria abunge kugathika kigina kia ukuria wa matura NGCDF thiini wa gatiba ya bururi ikambiriria muthi wa Jumatatu kiumia giukite. Abunge marongoreirie gukorwo makigitira kigina giki kiria maramataga thutha wa igoti gwathana giteanirio gukinyiria mwaka ukite. Na riu gicunje kia muingi matura-ini ni monekanite gutugiria itemi ria kigina giki hari uheani wa basari kuri arutwo waki wa irathi undu mwe na kugacirithia motungata. Mendekithitie ithenya-ini ria guteanirio gwa kigina giki mawatho makiria ma gukira mata makorwo makigathikwo. Ona kuri uguo amwe no monekanite kuorota abunge aria ni aramatia kigina giki makiuga kaingi makoragwo makihuthira kigina giki kwihurira ndebe kuri muingi undu uria ona uturaga mahoro ma ngukumio. Ni mwandiki witu Sam Njuguna urahinya ici. Kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF kiombirwo mwaka-ini wa 2015 na gucoka kuberegenywo na watho wa mwaka wa 2023 kuria kiingirire ithenya-ini ria kigina gia CDF na kiria kiombitwo mwaka-ini wa 2003 kuria muoroto wa kigina giki wari gutambia motungata ma bata hamwe na tabarira cia uthii wa na mbere kuri muingi. Gicunje kia 2.5 kia utonga wa bururi ari nikio kierekagirio kuri kigina giki kia ukuria wa matura kuria hamwe na maria kigina giki gikoragwo gikinyaniria ni waki wa irathi uheani wa basari kwagirithia motungata ma ugitiri matura-ini gatagati-ini ka mangi. No hihi muingi uri na oro giothe gia kwirahira kuma kigina-ini giki aya mari ni aikaria gicigo bunge Kembakasia irathiro guku Nairobi. Kwa majina naitwa Ezekiel Ngoje, ama comrade from Eldoret Poly. Nataka kushukuru babu juu hii basari yake imenishomesha mpaka sasa naenda kumaliza kosi yangu. Kwa majina naitwa Jemo, baba ametusaidia sana si kama comrade juu tunaweza complete masomo yetu. Ona muingi gicigo-ini bunge gia Kasarani matitigitwo na thutha gutariria moguni maria monete kuma kuri kigina giki kia NGCDF. Nimelipiwa school fees yote, nilikuwa na deni kubwa. Nikuraheanwo cheki cia CDF na ni nini muno
thiine wa thirikari iria maraheana. Naweza himiza serikali iweze kuongeza CDF ndio watoto wako ground wako na kilio kingi. Abunge magitetera kigina giki na njira nene. George Kariuki ari ni mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũtingĩtĩkĩra mbeca ici cia CDF irengo tondu nĩcio iratũteithia kwambararia mũciari ũrĩa na mwana ũrĩa umĩte handũ hatarĩ na ũhoti nĩgetha mahote kũrũgama na mahote gũcompete na ciana iria ingĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyĩria bata wa gũthugundwo kwa watho mũrũmu wa gũkũrana kĩgĩna gĩkĩ. This fund was born out of a strategic reflection of development needs and has evolved to address our citizens' needs effectively in every part of the Republic of Kenya. Ona kũrĩ ũguo amwe a Kenya makiuga kĩgĩna gĩkĩ kaingĩ gĩkoragwo arĩ mweke wa ambunge kwĩguna o ene makĩria makĩhũrĩra ndebe nakĩo aya marĩ nĩ aikari kaunti-inĩ ya Gĩthii. Maswali ni mengi. Miradi ambayo inakisiwa kuwa inafadhiliwa na CDF ya Bonchari, hiyo miradi inachukua muda mrefu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na kuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra ũkiuga thengia gũtema itemi inene harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria no gĩteithĩrĩirie harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Maugĩte ona thengia tabarĩra cia waki wa mathukuru kũrĩ na iceceni cia borithi ciakĩtwo na kĩgĩna gĩkĩ ona kũrĩ ũguo no marakĩendekithia kũgĩe na waragania harĩ ũhũthĩri wakĩo rĩrĩ gĩthiĩte na mbere na kũramatwo nĩ ambunge nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Salome Murugi nake akĩmũrĩka ici. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa CDF nĩ koretwo ũteithio mũno gwitũ mashinani, ĩrateithia ciana cukuru to ũguo nĩ teithĩtie matũra ta gwitũ Kapsoya police station kwĩna nyũmba ciongereirwo, kwĩna fence, kwĩna gate, koguo nĩ tũteithĩtie ona rĩu no tũramĩenda nĩgetha ĩtũteithĩrie itũra kũgĩa na street light kana mulika mwizi. Aikari aya kuma matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno marauga atĩ hamwe na mbeca icio kũhũthĩka harĩ waki wa mathukuru oro ũndũ ũmwe na barabara ningĩ nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka gwaka ceceni cia borithi matũra-inĩ marĩa maikaraga, ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩteithĩrĩirie mũno kũgacĩrithia ũgitĩri. Sababu hata tumeona kando na mambo ya shule, kuna vile tuliona kama hapa Langas police station kuna vile Sudi alifanya kazi ya kutengeleza nyumba kadhaa pale. Inasaidia kuimprove, maana sasa askari kama wanaanza ishi kwa mijengo mizuri na waishi kwenye offices zikiwa mzuri, watafanya kazi yao ikiwa mzuri bila wasiwasi. Kwa hivyo inasaidia. Lakini kama wanaishi Tukoro ta Kasarani ni kwa ile gũkorwo na police post tondu andu ni aingĩ pio na rĩu kũu waganu nĩ mũingĩ pio ningĩ ũguo andũ maraingĩha noguo waganu ũingĩhĩte rĩu kũu kũndũ ta Kasarani kwagĩrĩire gũkorwo ningĩ ona mũnginya na kũrĩa kĩanda pio nĩ ĩmwe rĩu kwagĩrĩire gũkorwo ta itatũ rĩu twahoya thirikari na kĩrĩa kĩu gĩa CDF gĩteithagĩrĩria maũndũ mangĩ ta mau tondu na rĩu ona kũngĩgĩa kwa macukuru mau na nĩ makĩtwo no rĩu kũngĩaga security bado no thĩna to security nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno mũno. Ona kũhana oro ũguo nĩ marendekithia gũkorwo na waragania igũrũ wa ũrĩa mbeca icio ihũthĩkaga nĩguo ikahota kũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha igune mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Bali sasa kitu ambacho tunasema na CDF iwe na uwazi, maana wale wabunge wanapigania hiyo ma CDF wanapigania wapewe ili wabakie na pesa nyingine kwenye mikoba yao. Sasa ingekuwa mzuri sana CDF wapewe na ifuatiliwe. Hiyo ndio kitu naweza kusema ikweko. Ndio sababu wanafikiria labda ingesanywa kwa pamoja ikwe inaanza fanya kazi kwa sababu hakuna uwazi. Lakini uwazi ikiwa CDF iko salama. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. Right now, CDF is under threat. Every time CDF has been threatened, yours truly has been on the front line to defend it. Wewe ni kurarugametwo gwatuika ati tutingibeana nginya mbasari turathiku turang'ang'ana turenda kumikira katibani NGCDF gwitura itethagia andu. Mbeca ti cia bunge kana gavana kana MCA, mbeca ni cia raia, ti kuhoya turenda mbeca icokerio ministry uria ciaturaga tene. Okorwo ni education enengerwo mbeca cia basari na enengerwo mbeca cia gwaka irathi ni mahuragwo ngundi cia nda rĩu ona bara ndĩngĩakwo wega. Ndirona handũ hau harĩ hega tondu yacokio ningĩ pande ĩmwe wananchi nimegũteseka. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. Rĩu tũthiĩ Kĩrĩnyaga na kũraire gĩkeno kĩnene ma itũra-inĩ rĩa Kathirũ Kĩaga Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 75 kũrekererio kuma njera.
Peter Kimani ni umwe wa oho 57 aria marekereirio ni mutongoria wa bururi kiumia-ini giki. Bote arakinyire kwa mucii na gutungwo na nduhio ta uria Johnson Mureithi aratariria. Ni kwarara na gikeno kinene mamucini kwa Mangiriti Muthoni wa Mbote wa miaka 103 thutha wa mwana wake uria uwikaine ta Peter Kimani wa Mbote wa miaka 75 gukorwo akirekererio kuma njera ya Ruiru kurumirira vinya wa president na kuria arakorirwo akiguirwo tha thutha wa gukorwo arovetwo miaka 15 Mwari wa nyina Jane Wanjiru no warakorirwo akivuriro thimu na gucoka kumugira mbere ya kumureta thiini wa itura riria Kathiru kuria kwarara gukirio nginyagia gwake ha yaro murwa maitu ria aturaga Ruiru prison ni arekererio ndakena muno na ndaugiriria muno akora mami witu ana miaka 100 ria kindu na ndiraturaga ndiraga muno gihoya Ngai uragia ciuria ngiuragia murwa maitu akarekererio akore kaburi ya mami witu no riu Ngai ni akite magegania. Peter Kimani wa Mbote ni ataririe miaka iria akorirwo akivuthira rumande mbere ya gucoka gukirita thiini wa njera itiganite guku akiuga ekwagirwo ati ni anyitite mwana wa mundu marigainie undu uria akorirwo akiregana naguo. Yete njera kirugoya kuria ndoveirwo ngicoka ngithie Maini Nyeri ngicoka ngiuma Maini Nyeri ngithie Medium Nyeri ngicoka ngithie Ruiru nikuo ndaumira riu ucio ni ugoro muritu tondu ona cira ucio ungihota atia ugatuika ni wanyita mwana na ndamure riboti mwana akuga ni ndamunyitire ena mieri 5 ndaonjĩtwo nĩ Power Maci no kĩndũ thaa 4 ndetwo nderwo nĩndĩrĩiguĩrĩirwo tha. Mutumia wake na nyina wake ũrĩa wa mĩaka 103 nĩ makorirwo makairwo nĩ gĩkeno kĩnene. Njĩtagwo Bieterina wa Ngithi wa Kimani na kuma rĩrĩa mũthuri ũyũ wakwa athire nĩ ndũrĩte na mathĩna na tondũ ndũrĩte ndĩtena mũndũ ũkũndeithia no hĩndĩ ĩrĩa akĩmenyaga ũrĩa ngwĩka ũrĩa ngwĩteithia ndarwara ndathi thibitarĩ ndarwara mbeca cia thibitarĩ no nĩ ndĩrethagĩra na Muthoni Mbote ngoro nĩ mũrĩu ũkũ mathiko ma mwana wake ndanamona nyina wakana kau rĩu ndĩrathomithia nĩ akora nyina wa mĩaka 100 na andũ mao mothe nĩ amakora ina nginya gũkie mathita cio tuko. Ngiriboteri Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kathiru mwena ũyũ wa Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mureithi. Noro Rũcinĩ. Eja ya bururi ni ati aikia akura milioni 18 bururi-ini wa Australia mararoka irebe-ini niguo gucagura Prime Minister mweru. Prime Minister Anthony Albanese wa kiama kia Labour arang'ethanira na Peter Dutton wa ngwataniro ya Conservative Liberal na muingi wa bururi ucio uracagura mutongoria wa mithingi-ini ya ngarama iguru ya muturire undu mwe na kuotoma kwa ugima wa mwiri. Undu ungi wikirirwo na njira nene magithurano-ini giki ni uria atongoria aya mekung'ethanira na mwerekera mweru wa thirikari ya Amerika kugathika magoti makiria orire thiriti gatagati ka mabũrũri maya meri irakoretwo iri njega miaka-ini ya na hau kabere. Angi magĩkorwo magithurwo ni ambunge 150 aria mekumba nyumba ya icirĩro. Riboti iyo tutirihire mohoro maito maitharire amukira mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 4 rũcinĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũũ mwaka ũyũ no nyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ka kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku kuma matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna nĩyo the National Treasury. Nyende kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri ũyũ wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City
mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Na nĩtwakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Wĩyumĩrie ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu a ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno, nĩ rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ ũmwe wa arĩa tũrutithanagia wĩra nao gũkũ kwa Inooro FM wĩtagwo Joy wa Macharia. Na reke njuge ongorwo harĩ mũndũ njiguaga oĩ gũcagũra nyĩmbo na ũyũ ũhoro wa nyĩmbo nĩ Joy wa Macharia. Ũngĩmũthikĩrĩria mũthenya kuma Jumatatu nginya Jumaa kuma thaa 8 nginya thaa 10 no ũigue nyĩmbo thaka mũno. In fact nyĩmbo iria thakaga ona ndimenyaga arutaga kũ. Na Joy akĩrĩ mũini na hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ ũini-inĩ wake rumwe rwa iria ainĩte nĩ rũrũ rwĩtagwo mũndũrũme kĩa. Na ndiũ kana no wĩtĩkanie na Joy wa Macharia wa Inooro FM atĩ no ũkorwo nĩ ũroragwo ũguo ũkoneka kana wĩ mũndũrũme kĩa. Wakeigua wĩ mũndũrũme nĩ kanyamũ karĩa wĩ nako, mũndũ wa kũrora ũguo akonaga wĩ kĩa. Macio nĩ mawoni mahikia ingĩ atĩ wendo nditũirie na wakua nĩ wora arĩa kĩrĩa ararĩa. Arumenekei twethe indo.
na nima Joy nĩ mũini rwĩmbo rwega mũno na waigua mũgambo ũcio waigua thauti yo kamenya nĩma ũyũ nĩ mũini ũraina rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo mũndũrũme kĩa rwĩtagwo kĩa rwĩtagwo Ciko ta rũthikĩrĩrie turi nawe Ciko twikaranĩtie metha ĩmwe we mũno ngena ndiũĩ ũkĩnjarĩria ngakĩra wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe tũkaga na ngoma ciakwa wandute igoti ngakĩra wandehera irio ngaikia nja icio ciaku ngainamania nganja gũgũta mũkũgo ikine mwĩre awatagwo tushukuru noti baby harĩ mũndũ ũranjĩra harĩ rwĩmbo rwega mũno endete na ndikaumĩita rũthakĩte na tondũ hihi ndahota kumaita mũthakĩire nĩ ngũkorwo ngĩhĩtia mũno rwĩtagwo Ann Part 1 rũinĩtwo nĩ mũtigaire Sam Kinuthia na ndio nĩ atĩ haha kanitha yũkanagĩra nginya mũndũ agauga rĩu nĩ agũthioma kota ngĩtha ũtarĩ wa kanitha rĩu ũngĩkĩona wa kanitha nĩ agũkararia ndwĩthĩ ũtarĩ wa kanitha na Sam Kinuthia rĩ aini ariega piũ bũrũri ũyũ kwenda utige guthimagira wendo ona kaiyuri unyinagia nijande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarĩirwo ũnjamaragie anie nĩnjũĩ kuma ciaro ndũrĩ warikwo itherũ nĩ mwana aketiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo naraigwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ kwera mũhunjia wanyu atũnyitithanie nega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa nĩnĩkuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathare ndakandorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi kirabu nĩ njore kwendete na gikuyu na ringio na ndagoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩ kwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no ikũre mũrango wa ngoro nyingĩre ambĩrĩria kuga ũndi njiguaga ngoro yakwa yathia gũthũngũtha maitho tũraga na baibũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhikĩra ndũkaheo muoyo ingĩ nĩ gũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nwe kũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku aciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu angĩigua no arikwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua no arikwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua anino kũrĩra rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Ann Part 2 nĩ rwa mũtigaire Sam Kinuthia atĩ ona nĩ mamu wanyu angĩigua no aigue kũrĩra aiguĩte ũrĩa mũthako ũyũ ũthũkĩte na nĩ wega njugi atĩ
ungikore mundurume kana ungikore mutumia muiretu uguo ni wega mundu akorwo na safi yake reke bunguro ikoro ikirutithio reke ikoro ire duplicate mundu ni akwendwo safi yake Kainuka kimya na ndakoria ojeraga ni yuani koni niragia ngaya nikyo ndakwira wakoro meriura nyama funguro cia kurutithie ndikureketi kugena ciaku na nie unengere ciakwa njukage waku oro riria nie ndeyendera Koyo ne kwenda guthimwo na kabiro nikyo ndakwira wakoro meriura nyama funguro cia kurutithie ndikureketi ugena ciaku na nie unengere ciakwa njukage gwaku oro riria nie ndeyendera amuthi kwa ici thweri-inĩ ciakĩigĩrire toiria irĩtũ kũbia nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩũragia ma funguro cia kũrutithie ndikurĩkĩti ũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndukage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera nikyo ndakwĩra wakoro mĩrĩũragia ma funguro cia kũrutithie ndikurĩkĩti kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndukage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera ni hau hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ndaneo bunguro ciake aikare oro nacio hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha rĩu mwakĩiguithania mũndũ akoragwo akĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa arerendera mĩtambo nĩ ya Inooro FM na kũrĩ andũ ona ũngĩmwĩka atĩa kana ũmwĩke atĩa kana ũmũrugĩre kĩ no arĩrehe kĩnyũrirũ ndũĩ kana no kũrĩ mbũri yarwanio atĩ hingo ciothe no kinye ĩrĩanie mbũri yarwanio ona ũngĩmwĩkĩra atĩa ũyũ etagwo Albert Gacerũ wa maitũ Wadanie ne gineto kinyane gotwasira ona ne kama wendo vitore one siora nakatomo karoe deweza bioliganire mutukanio wa wendo nagwa unyume kiongo getomine nyonete ndore dio kaiganira ono eo maduka na miongo na kahorora bikengeria na mireo ya morondo kaiganira wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio kai wariganeiro ne aria torutanirie na mĩgĩtwe ya yothe twetire tukiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakima
rionge Tani toire tutwakwa Twathenge ora karamu Bairo ciothe cia wendo Kĩhinga na kĩrĩkia Kĩambĩrĩria gũkũina Tabũri na mĩgũnda Githĩ na mwena ũrĩa ũngĩ Tũire ũkimanagĩria Bekweri bĩarwanio Ĩrĩa kuago na rwanio Bekweri bĩarwanio Ĩrĩa kuago na rwanio Nĩ woiru maraigua nĩ ũndũ waku githĩ nĩ moĩ mũka mwerũ nĩ arĩ magambo atĩ ingĩthiĩ thabarĩ we nĩ wonaga mweke gakũraraga kĩrabu na rũme mũgĩkunda kũria nĩ kĩwe wagaga kĩu nĩ itakũheaga kweri kweri ya rwanio ĩkuago na rwanio kweri kweri ya rwanio ĩkuago na rwanio we mũndũ watũkirie bathia mũthubare ĩkaba mũthubare tondũ nĩ ũrĩ stage na ũyũ hana matatũ ndũrĩ handũ tangĩoya wakamĩte huruma ndotora bei ya bathi tũngĩtwarana nawe ndithiaga na thayũ nĩkũgeithagio nĩ andũ wa irimũ magatheka githĩ nĩ gũthekererwo monangĩtia nawe macoka maririkana ũrĩa mangimanagĩria macoka maririkana ũrĩa mangimanagĩria Tũngĩthiĩ handũ nawe kwĩrĩ nywĩka mũcuba ugaga ndũngĩkunda thiona ndũrĩ wakunda njugage wĩkĩrũmia atĩ kanyuaga ũmote na githĩ wĩkarĩ mwendwa na ũkanyua thakame kiuga nĩ Jesũ mwambe githĩ nĩ mũici mwambe kiuga nĩ wa mathia githĩ nĩ wa mahiti nĩ itarĩho mũnyuaga na rũme mũgacũnga na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthingi Maria na rĩrĩa ndĩho mwendwa we wĩthingi Maria kũria ũiguaga atĩa rĩrĩa wĩ ngũgũthaitha ota mwana wa itumbĩ ngakwĩra ũtige mwango na ndũrĩ witũ mwendwa kana wa ndĩra citũ ngakwĩra mũka mwega nĩũgĩe mĩtugo mĩega kweri mbũri ya gĩcenji no nginya ĩrĩ mĩrĩo nayo ngũkũ ya gĩcenji no nginya ĩhurie kĩara kweri nyau ya gĩcenji no nginya ĩrĩrĩambĩa nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio Ĩni nĩma ya rwanio ĩgĩkuago na rwanio hatakĩrĩ nganja ya rwanio yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkua na rwanio rũrũ nĩ rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Albert Gacero wa Maitũ thaa ithatũ ĩrĩ na ndagĩka 38. Good morning. Ndanyota ũguo mwathani-rĩ ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ Karũimbo kariki we yarĩria kĩngwĩre njuguna niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo he ũyũ mũtũrĩre ũritũhire
mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda bithi, ndire ndirariha nyumba, riu mangwambiriria naku. Mundu wa Ngai ni kwiyaria, kihonia ndina kio kiriku. Cerera Eden Bridge Capital Limited, uheo ngombo cia biacara. No undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunji gia thi kuri ahuria biacara na andu kiumbe. Ningi mena utungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Ni turakuhe ngombo cia biacara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamukire gwa kahinda gatakirite mathaa 6 na ningi twina nginyagia insurance cia ngari, medical na ingi nyingi. Nigu kwiyandikithia utuike mumemba, hura *237#. Eden Bridge Capital Limited ni tuguthikagiriria na tugakinyaniria mabataro maku. Kuma Gloria F1 riu twina Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga urahandiriria riothe ungienda mwaka mugima. Ni mboga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Mboga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thiko 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya area ihakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Na nĩ kũrĩ maita maingĩ rĩngĩ tũkoragwo nĩ ithuaya na maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire na rĩngĩ tũtimũcokagĩria ngatho. Reke tũcokagĩrie Ngai ngatho. Rwĩmbo rũrũ nĩruo ngwendaga na ndiũ nĩkĩ rũtarathaka nĩ rwa Kamande wa Kĩoi. Ndiũ nĩkĩ rũtarathaka haha. Koguo ũngĩkorwo rũtirathaka reke nyambe ndigane naruo rwĩtagwo Baba reke ngũinĩre. Nĩ wega ngorwo ngĩthaka rwĩmbo rũngĩ na rũngenagia mũno tondũ reke tuone kana no. Yes nĩruo rũrũ ngwenda rwa Kamande wa Kĩoi rũrũ rwĩtagwo Baba reke ngũinĩre. Ningĩ ndiũ kana nĩ Baba reke ngũinĩre. Yes, reke tũinĩre Ngai. Ũyũ nĩ Kamande wa Kĩoi. Reke nyine kĩgoco gĩaku Baba nĩ ũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte. Ndũkarore atĩ nĩwe ũinĩte kapuci. Ndũkarore nĩwe ũinĩte mũkorobia-inĩ. Ndũkarore nĩwe ũinĩte ndegwa cia wa Kĩoi. No rĩu haha nĩ tũinĩre Baba. Harĩ andũ maonirio nĩ Jesũ marĩ 10. No thĩinĩ wa marĩ 10 ũmwe nowe wacokire kwĩra Jesũ thank you. Baba reke ngũinĩre. Erũtha ngwambararie. Reke nyine kĩgoco gĩaku Baba nĩ ũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte. Baba reke ngũinĩre. Erũtha ngwambararie. Reke nyine kĩgoco gĩaku Baba nĩ ũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte. Mwathani ũngĩiyũkĩrwo uge nĩ kũndũmĩra mbirũ Baba mũtũrĩre wakwa no ũkinya mũico. Baba reke ngũinĩre. Erũtha ngwambararie. Reke nyine kĩgoco gĩaku Baba nĩ ũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte. Baba reke ngũinĩre. Erũtha ngwambararie. Reke nyine kĩgoco gĩaku Baba nĩ ũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte.
ucio no mwe muthingu mbere yaku nikianie baba reke nguinire erutha ngwambararie reke nyine kigoco giaku baba nindu wa maria mothe we unjikite baba reke nguinire erutha ngwambararie reke nyine kigoco giaku baba nindu wa maria mothe we unjikite Yo iro leo tugi nada itare gethimi nekeo noigango goca baba tondo ningũigua njiganĩire wega-inĩ waku baba reke ngũinĩre erũtha ngwambararie reke nyine kĩgoco gĩaku baba nĩũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte baba reke ngũinĩre erũtha ngwambararie reke nyine kĩgoco gĩaku baba nĩũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte watongoririe ciana cia Isiraeli nĩguo ũndongoretie baba nĩkĩo ndĩrakũgoca na Ngai na ndĩno camba baba reke ngũinĩre erũtha ngwambararie reke nyine kĩgoco gĩaku baba nĩũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte baba reke ngũinĩre erũtha ngwambararie reke nyine kĩgoco gĩaku baba nĩũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩte ati baba reke ngũinĩre nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũnjĩkĩte ngũinĩre nĩ ũnjĩkĩte maũndũ mega rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi na maita maingĩ nĩ kũrĩ andũ manakorwo marĩ arũme athuri makerutĩra ũgakorwo nĩ werutĩra na njĩra nene mũno ũgakorwo nĩ waigĩra mũtumia wĩra mũtumia agakorwo nake ndarenda ũndũ no ũguo nĩ kũrĩa chips na atumia arĩa angĩ akaharia wĩra korwo nĩ we wĩ mũndũrũme ũngĩka ũguo rĩ ũngĩka mũtumia atĩa kĩu nĩkĩo kĩũria ũndũ ũrĩa raithi na nĩ wega arũme othe mathikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ mwĩre rĩu nĩ gwakinya hau kĩoe rũhiũ rĩu mwĩre oe rũhiũ akarĩme ũreke mũiguĩra tha nĩkĩ
Nekudiokae korea taku wale moikale ninengodie korea kwa maito tiga kurakara ya kwethera ndirigore kio evanga ndario diokale mie masambaine kio evanga muthea batithagia wiririte kanogatue kuri kanatia motigo yadia kalebe korire nginya tumerie matatu bara okenje makara na niendo harage matatu bara kinya tonebia tegorere mogunda ndukio evanga ndario biokare mie masambaine kio evanga mumea batithagia wirirete atire konjera makara ndongehota kwendia kwamokera mbia na kone mondo maria arenda ndakando kerimo ndarigotire wakwitoe Kerembia Nairobi uraranga mbaga tonyo kyo evanga ndario dio karembia masambaine kyo evanga mubehitha ya welirete Ini ndokinye handu riu onawe woe ruhiu muve abatithagia wiririte hatakiri nganja. Ni hari riboti iraumire ira kuma ruhonge-ini rumwe na kuratuika bururi wa Kenya wina thina muno. Ni thina ungikumakia muno ati mwaka wa 2023 tondu niguo uthuthuria ucio wekitwo andu aria marutite nda kana ciana iria ingiaciarirwo no itiaciarirwo ni cioragirwo ni aciari itaciaritwo ni ciana 800,000 almost 1 million. Giki ni kiundu kingikuhahura muno, kiundu gitari kiega na bururi witu gagikorwo riu nduri handu hega ungikorwo ni twakinya hau. Nie na nie ndarora uhoro ucio ngarigwo niki kingikorwo gigituma maundu ta maya makorwo makihanika. Uruti wa nda utari kihariro. Ngeciria hihi mundu gwitwo Wasubu ni amenyaga uria aroiga riria ainire rwimbo ruru ati wendo wa thiko ici ni ndia nguri. Tathikiriria rwimbo ruru ati ni ndia nguri riu hatire miario ya gutinda ati andu magikorwo na iundu ingi hatire feeling ni ndia nguri. Sindwe tie umba ungore Dekama kisingi undo lambalu Yagete kilifote muko Yakiliona denita nagote Yagete kilifote muko Yakiliona denita nagote Wendo adhiko isi nindi angulie Kiria kwa mandu nyumbanile Bendera yarikie arurukio Niukumenya njitago Wasumbu Ithiko ici titarire aria tene Kiugo wendo kiari uthithimukwo Wendo ciondo ari kwithanira Thiko ici ndia tutandukane Wendo ciondo ari kwithanira Thiko ici ndia tutandukane Wendo wa thiko ici ndia ngulie Ngiria kwa mandu nyumbanire Bendera yarikie arurukio Niukumenya njitago Wasumbu Siora jeta sweet baby Enjoy ne wane tira toma Hiko isi kwa gambesa muko Ni maeve ora una nandere Hiko isi kwa gambesa muko Ni maeve ora una nandere Wendo wa hiko isi nindi angulie Giria kwa mandu nyumbanile Bendera yari
rũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Kũrũria Mheshimiwa Njoroge geithia nja cia Rũirũ. Ngĩnyumire nĩ mũruru kamandũra, ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige, ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke, ndingĩthũra kũrenga thigino, ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke, ndingĩthũra kũrenga thigino. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe, ngiri yakwa mandu nyũmbanĩre, bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Nietha ciringi na inya wangĩcibe nyue maĩ ũthakare, tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ, gũtirĩ ũtareĩta wakiri, tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ, gũtirĩ ũtareĩta wakiri. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe, ngiri yakwa mandu nyũmbanĩre, bendera yarĩkie arũrũkio nĩ ũkũmenya njĩtagwo Wasumbu. Rĩu kũngĩgĩtuĩka maũndũ nĩ macio nĩ ndĩangũrĩe, gũgakinya handũ ũgakĩigua maũndũ nĩmo macio nĩ macenjia. Ndĩrona rwĩmbo rwakwa rwa mũthia nĩruo rũrũ, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ woguo we twanyitanĩra ũrĩ mũthenya wothe. Tũcemanie Jumamothi ĩno ĩroka, Ngai enda. Rwĩmbo nĩruo rũrũ rwĩtagwo nĩ gũkena. No ndena mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, ndanogagio nĩ niĩ, ndiũĩ gũgakĩ atĩa. No ndena mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, ndanogagio nĩ niĩ. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Manene
Inooro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4. Arĩmi a macani rĩu nĩ mekwambĩrĩria kwendia cai wao ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Nĩ ũhoro ũhithũrĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akiuga ithĩi cia macani rĩu nĩ ikũheo marũa ma license ma kwĩyandagĩria magetha mao matekũhũthĩra ma agent kĩũmbe kana a thirikari. Na nĩ ikinya ugĩte rĩkũrehe ũhotani mũnene kũrĩ arĩmi na kuongerera faida yao. Kagwe ningĩ nĩ anĩrĩire mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa cai marĩa megũkuruhania ithĩi 142 cia macani bũrũri-inĩ. Ongereire kuga ministry ya ũrĩmi nĩ gacĩrithĩtie mĩhang'o ya gũtonya thoko-inĩ cia kĩmabũrũri kũrĩa honge ta bodi ya macani bũrũri-inĩ na KTDA ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ megũkorwo magĩetha thoko makĩria mabũrũri-inĩ ma China, India na Middle East. The support through the tea board activities and ensuring that the farmer ends with the majority of the money or most of the money that is sold in the international market. Serikali inashughulika sana na mambo ile nyinyi wakulima mnaenda kufanya. My ministry's key focus in ensuring the tea sector is supported and protected. The support we are giving in terms of introduction of ICT and technology in the tea sector, supply of the adequate fertilizers for the area. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Raymond Omolo nĩ acakaĩte wongerereku wa biacara ya wendia wa ndawa cia kũrebia barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa, thĩna ũrĩa arauga wĩtĩkĩrĩire kaunti-inĩ ya Machakos. Omolo augĩte rĩu mbeũ njĩthĩ aingĩ mekorete hatĩka-inĩ ya gũkuruhanio biacara-inĩ ĩno ũgwati na mũgarũ na watho. Rĩu nĩ akĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno, akiuga ũnyitanĩri na honge cia kĩndini na kĩwonjoria nĩ mekũnyitanĩra nĩguo kũhukia mũtugo ũyũ. Arĩtie arĩ mwena wa Athi River akiongerera kuga ministry ĩyo nĩ igĩte keheri mũthĩ wa Jumaa ya mbere ya mweri ũrĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Then we have the challenge of drug and substance abuse. We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Otherwise, we are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back. Arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ikĩro cia mathomo mũtaratara-inĩ wa CBE nĩ ciambatĩra, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte harĩ bata arutani kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu iria nĩ hamwe na ũhũthĩri wa teknolojia harĩ mathomo. Akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa irathi cia ECD Kajiado ya mũhuro, augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kwambatĩria mathomo kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matinatigwo na thutha icigo iria ingĩ cia bũrũri ikĩambatĩra ikĩro-inĩ cia mathomo. Walimu wetu wa chekechea wote na supervisors wao katika wakati wa likizo wamepata mafunzo kwa sababu ya digital learning, tukitambua kwamba dunia inaelekea kwenda digital, na tunataka watoto wetu pia wapate kusomeshwa kwa njia za kisasa ili dunia inaposonga na sisi tukue mstari wa mbele katika maendeleo. Na hayo yote ni kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu, kwa sababu hatutaki kama jamii na watu wa Kajiado tubaki nyuma tena. Vile wazazi wetu walikosa nafasi, hatutaki watoto wetu wakose nafasi ya kupata masomo bora. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 5 ya rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge, njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mwaka ũyũ no nyende kũria thirikari na mbunge itũ
mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra yo tau kuma tora-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna nĩyo the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tariki 9 mweri ũyũ wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Na nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Wĩyumĩrie ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu a ministry ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Horera rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari, tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Syngenta East Africa Limited rĩu nĩ makorobũĩtie we mũrĩmi wa nyanya we nawe ũrenda kũrũa na downy, mildew na late blight magĩkũrehera ndawa cia kũhukia kaimana, mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa ngũrani kuma gwa Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I got fire, girl, you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Mũrang'a Koimbe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athaki a kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragira arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karoi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Early bird tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Ngũkũ wa nyũmba itũ ĩngũrara na ndiume ĩngaiona marũa. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I got fire, girl, you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Madeko matwe
na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merohagĩria hinya makombokaga ũtanderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku hana tũiria kũrĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga mũthenya ũhikie ihoya rĩake agwetereire omĩrĩirie gũthirĩkio nĩ Penina ũkĩmũhe Samweli ũkĩhonia ngoro yake Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa o mũthenya nĩ tũtihagio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ tũgweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakia atĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwao tũkagariwe Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Mío, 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 loco. On fire, too easy. Everybody telling me to. You are my love. anaweza kulicheza sagarumba twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Ceceni hakuhĩ nawe.
Tago Stella Wangari Adaika 17 thutha wa thainya cia rucini. Good morning aruru tago utuhewe tereri arugikinyia adagika 17 icio thutha wa thainya cia rucini tariki ithatu mweri wa gatano mwaka wa 2025. We say good morning hare hothe ngikorwo gituthikiriria wi guku bururi-ini ona ngituika ati uratuthikiriria wi nja wa bururi guku kwa Inoro Mwago ni muingi tu na makiria thiini wa tabarira ya Mwigariko Live 22989 Inoro KE Juguna Irimo Official DJ MSJ OOG ana gatagati ga kure gutukinyira tuigua ati hatari nganja twi pamoja au nginya cia hande thaa mugwanja ni gukiharirie tu ni ndu wa mwaga uria tukuhaririirie guo utai na githimi. Karibu sana tugarike nginyagia muda wa thaa mugwanja guku kwa Inoro. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu na twina DJ MACJ OJ. Nani mwingine wewe? Ruguro era hau. Ndiro era hau. Kugo riu ndingiaria muno. Niki giria. Sikire hamwe ciothe. Etagwo riri the super maja. Ni super maja. Ni wewe riu. Riu karibu sana. Asante. How are you brother? Niko chonjo. Unaendelea aje? Niko fiti. Wewe uko aje? Nashukuru. Kila ndina kione ngatho nyingi. Ngati ngatho ro uguo. Ni ngatho kwi Mwathani ni tondu wa gutuhe mweke ungi. Ni wega hindi ciothe kugaga atiriri. It is just an opportunity that we have been given. Ni Mwathani. Nigetha tutungata na capacity iria twikaga atia. Tutungataga nacio. This specialization, this speciality, ti kero notha. Is it? Hapo sawa? Hapo chonjo. Karibu sana. Nimeshukuru kukuona. Atuende kwa mpaka saa 7. Ama unaonelea aje? Hata tunaweza extend mpaka 2. Ati 2 saa 10. Oh, 4. You are unreasonably excited. but all in all, nimeshukuru kukuona. Leo tukwegarika nginya mathaa mugwanja. Icio nicio tura promise hatari compromise. But anytime after 1 tutingi promise. Is it? Yes. Buda. Kusa.
Turegarika oginyagia mathaa mugwanja cia miaraho guku kwa Inoro agikeno kio ni kingi muno tugikunyita ogeni niguo twegarike thaa 4 na 21 riu ikihituka nginya mugwanja twende kwa Kimuhitukia rageria mbere na keri uhoro cio ni uheaga ngoro hinya ona riu Jehova noguo egwika thĩinĩ wakwa tigwĩtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ anyitire Elija kĩmũteng'eria agĩkĩria mbarathi cia habu ihenya mũkomake mĩhoti wa kuoya mũndũ kuma thĩna-inĩ agatuĩka mũheani ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa tigwĩtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Samaria rĩrĩa kwagĩire ng'aragu atumia magĩcira kũrĩa ciana athire kuo na kĩhu kĩa ng'aragu ĩyo matanakinya kũhunjanĩria ũhoro ũcio ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa tigwĩtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ eheririe matama marĩa mohetwo mũratawe Lazaro wa Bethania akĩmwĩra Lazaro uma kũrĩa kuo ndarĩ atiga kũriũkia maũndũ ma andũ ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa tigwĩtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Gĩkũria we mwathi ũtũre ũkindĩire gĩthima gĩthĩinĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcakarare gĩthima gĩthĩinĩ wakwa gĩtherere gĩthima gĩthĩinĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcakarare kĩoaire gĩgĩcakarare. Nejoine okuigwa iyo yane akwa gĩthima gĩthĩinĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcakarare gĩthima gĩthĩinĩ wakwa gĩtherere gĩthima gĩthĩinĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcakarare kĩoaire gĩgĩcakarare.
Nirani magadwana mudoate Nechoene okoigwa iyo yale akoa Gedima gedini wakwa gederere Keo aigere sakarare Gedima gedini wakwa gederere Gedima gedini wakwa gederere Keo aigere sakarare Keo aigere sakarare Korea niegereire igega kinya hande nevera nieduteiro egesiga gethareto ngamunyo kiritine nikahandwo mugundaine ngekirwo wira kanua kirio tari negukue tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga jirene tuganaga bata no kugĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneigĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ ngũtũra njaitũra ndonaga mũthenya wakĩa ngoria rĩu gwakĩa nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkue tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga njirene tuganaga bata no ũkũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga Saitani endete kundu atakimenyithia kuningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio ũinjata nĩ aiyĩtwo ndatũirio Babuloni
agĩtambũrũkia guoko ngĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njirene tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ĩnĩ atĩ ingiuga ndekaga ndĩna wĩira ta Sara kuona atĩ nĩ nĩarũgamĩtie ningĩ akandua gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũinyia ndũrende wĩira waku kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njirene tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩ nĩgũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njirene tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Tutitaga cia gũkũ ona cia kũraya Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Amigad mũrĩmi wa mbembe rĩu nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie kũgĩa na magetha mega mwaka ũyũ. Ndũkareke kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm gĩthũkie mĩmera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ mũgitĩri njũru wa kũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ ciaku na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi othe gũkũ Kenya harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tũmĩra gramu 4 cia Amigad harĩ lita 20 cia maĩ no uhuhĩrĩrie mbembe-inĩ ciaku. Amigad nĩ ĩronekana agrovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie kwambĩrĩria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya Fall Armyworm. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nyonete wĩhitho mũrũmu kagwine rĩa mwene hinya agwo thayũ aiyũra ngoro-inĩ thayũ Ngai mũnyũmbi. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu kagwine rĩa mwene hinya agwo thayũ aiyũra ngoro-inĩ thayũ Ngai mũnyũmbi. Alena moka barashea anyitaga na guoko wake akangua na moko
wego ciakwa ciothe agatũma menye ũhurũko mĩrimũ amĩtunyohoti eha akaninĩra otanĩire wego ciakwa ciothe agatũma menye ũhurũko mĩrimũ amĩtunyohoti eha akaninĩra DJ Mac George in the mix. Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. DJ Mac George in the mix. Maithori mature kwa mundu ria mukwihoki tondu Ngai ndukireka meture na makana kana maithori mature kwa mundu ria mukwihoki niguo wikaga
wĩkaga nĩguo wĩkaga ũrathimana Jehova ira na ruo Good morning, karibu sana athini wa tafarira ya Mwigariko Live ari niturikitie kuigirira maundu mothe maratendera gutendera ni smooth ogeithike muno mundu gwitwo Fantastic Njogu apano wainaina githua koine wa Kamasharia na mundu gwitwo Jenga wa Kigoco ogeithike mundu gwitwo Ngige wa John Martin Jamrata Jose ogeithike mundu gwitwo Joy Diana ogeithike Esther Joseph Anwa Irimu ana mundu gwitwo Aninjeri ogeithike mundu gwitwo Pokema kuma kora gwitagwo Isli Ronald Kenyua Muthi usalimike ana mundu gwitwo Christine Kenyanjui urauga uko good morning mundu gwitwo MC Sonko wa Gatanga mundu gwitwo Jenny Biuna mundu gwitwo Vita Kavue na mundu gwitwo Manoti Di Mapesa ajira ngogeithie muno mundu witagwo Manoti Di Mapesa umemsalimia unajua na Manoti Di Mapesa eti anasema kusalimu Rĩu ndagĩka 43 nĩcio ihetũkĩte thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ ndagĩka 17 tu arĩcio itigaire mbere ya thaa 5 cia rũcinĩ nĩ wega tũkwĩre atĩ tembea Kenya na View Travel tembea Kenya na View Travel ani tondu View Travel mweri ũyũ tũrĩ wa Mei ũndũ ũmwe na mweri ũyũ tũronete wa June nĩragũbangira thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo Sandy Beaches kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo Bush Drives nĩ wega ngwĩra atĩ View Travel marakwĩra tembea Kenya na View Travel nĩ wega ngwĩra atĩ nĩ kwĩna special offer iria irĩ exclusive kana iria ciamũrĩtwo nĩ ũndũ wa ahũthĩri a View Travel. View Travel marakwĩra no magũtware kũrĩa gwĩtagwo ndagweta itũra nawe ũkagweta rĩngĩ tarĩo sawa no magũtware kũrĩa gwĩtagwo Diani nawe ũkagweta itũra rĩngĩ o tarĩu na rĩambĩtie na ndemwa o teyo kana nĩ itũra kana nĩ bũrũri kana nĩ gĩcagi bataria mbie na ndemwa o teyo. View Travel no magũtware kũrĩa gwĩtagwo Diani kana Dubai no magũtware kũrĩa gwĩtagwo Columbus hawana ndauga Columbus urauga Delhi niĩ ndĩrauga C ukagweta rĩu ĩrĩa ndagweta rĩ ukagweta ya betie na ndemwa tayo kana nĩ bũrũri kana nĩ itũra kana nĩ county kana nĩ city cigakuhanĩrĩria no magũtware kũrĩa gwĩtagwo Diani no thie Dubai no magũtware kũrĩa gwĩtagwo Columbus Cairo no magũtware kũrĩa gwĩtagwo Denmark ona to mwaka kwa bũrũri ona itũra Delhi no magũtware Qatar ũrĩa warigwo kanjũria Kuwait nĩ kei Kuwait nĩ kei for cabbage hapana kana K for cat hapana K for Kenya na K for kĩbũri nĩyo Kuwait ndauga Qatar Q warigwo rĩ ũnjũrie niĩ ndauga Qatar rĩ nawe uge kwambĩra yambĩtie na Q nĩguo au nĩguo ona to kwambĩra na kwa haraka ko bana nĩ kwa haraka kwa beti na QWA yani kwa haraka leo no gitwaru Qatar kwa haraka wale hothe ngĩkorwo gĩthiĩ View Travel
amana kwira ati umandikire WhatsApp, umandikire kindu gigutu SMS, ona kana umandikire ona kana hihi umahurire thimu 0703254254 anikio wa View Travel turakuririkania Dream Explore Discover. Maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. Ini ndanaigua na mato makwa we uria wikaga maundu aneka hindi yo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thu iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana naria maragariũrana na niĩ Ngai arahukaoe ngona itimo rĩaku rũwe nao arahukaoe ngona itimo rĩaku niĩ rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩ ahutia rũngĩ niĩ kĩũmbe nĩ njiguaga rwĩ rwega no na ningĩ nĩ wega atwĩre kana no arahika egũtwĩra na kĩhũni kuhikira tata Salia mũndũrũme nĩ ũhikanagia kana nĩ kũhikio kwaria ma rĩu kũrĩa gwitũ kũringana na maũndũire maitũ ithuĩ nĩthuĩ tũhikagia arũme nĩ tondũ o andũ na maũndũire mao rĩu hũra kĩhũni hũra kĩhũni ngwĩre nĩ gĩakĩ nĩ ũrahikia nĩ hau nĩ kuga atĩ we nĩ wĩtĩkĩrĩte maũndũire maitũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhikagia thuri nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũkũhikĩra tata Salia hũra nduthũki ongo nĩ ũrenda kũrega kwaria ma ndanahũra nduthũki nĩ arenda kũhika nĩ ahutie Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Ini ndanaigua na mato makwa we uria wikaga maundu aneka hindi yo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thu iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana naria maragariũrana na niĩ Ngai arahukaoe ngona itimo rĩaku cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio gariũrana narĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahukaoe ngona itimo rĩaku rũwe nao arahukaoe ngona itimo rĩaku rũwe nao Kere uwe mohore umadho bine yake ya migwara kwera re uwe mutorania nogo nego kore iga korera rengede ora gedini kwenda livoti njero kumakalivari kayole waya nagamya kinyete wako ihiga migaragalia kwenda mwehoko re
maũndũ mabatũhĩthie bara-inĩ ũbatiĩ ũkamenyaga ũcio mororo wanake nĩkĩo ũthagĩra kĩmũgitĩre tondũ nokorwo ũramwo nĩ mũhũthũ na korwo we nĩ mũritũ ũthiĩ ũcambĩre bara-inĩ na nĩũngerekete ũthuthuria mbere ũndũ ũmwe njũĩ arata ũtirĩ ũkarũonania hotane tondũ ũrĩa we mwena wakwa nĩ njamba kara we ndarĩ otũ gĩmũwe ndũrĩa kaĩ nyendete naguo ndakĩrekanie ninwo na nĩtwarire kĩrĩko andũ wagĩrĩre bara ciakwa ciothe wehũra tu no menye nĩndĩtĩte ũrĩa wonaga ngĩhutio woka na marakara ndendaga kĩherithio nyamũ niĩ ndĩwabatare kĩngũiyere thiri ndĩmona ũrĩa wendete ndũkahana ta kũrĩa tũrĩa wonire ta ũndĩ akĩmũhũthia na ndambĩte na kũmenya tũgo yake na mathani ũrĩa tariĩ agĩcogotha mwanake ũyũ wĩkorwo hanine na ya Ngai akĩreherera gĩkuũ nĩ kũruma kamũrata ka Ngai nĩndũrĩtie na kamenya ndũcogotha mũndũ akaiyũrĩre tondũ Jehova arĩruo nĩ mũndũ ũrĩa wĩitĩrĩirie maguta ndũkĩhĩtie ũyũ mũrota wĩharĩria kũrũa na Mwathani na handũ ũguo mũrata kũmithia roho ũcio wa bara njũru wehũra tu no menye nĩndĩtĩte ũrĩa wonaga ngĩhutio woka na marakara ndendaga kĩherithio nyamũ niĩ ndĩwabatare kĩngũiyere thiri ndĩmona ũrĩa wendete ũgwati ũngĩũka kĩmamo-inĩ kana kangatia gatũrũhaga na camba mũingĩ tondũ nĩkoĩ barati yako bara nĩ ya ithe ũgwati ũngĩũka kuja abakusa wote agaithike mũno mũndũ gwĩtwo Sharon mũtoto wa mama ana mũthuri wĩtagwo Mwembu kananyaga abankũrĩa itũra rĩa gwitũ rĩa Kwambera salimike sana mũndũ gwĩtwo Mwembu no shamba mwinge ucoke ũgeithĩria athuri othe mũno arĩa mũthiaga nao thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama mageithio sana ucoke ũgeithanĩrie kũrĩa gwĩtagwo St Charles Lwanga kanitha wa Gatoreki wa kũrĩa gwĩtagwo Kamirithu towe wika mũndũ gwĩtwo Mũrage wa Jimrand Securities Jimrand Global Security ageithike mũno acoke ageithĩrie aruti a wĩra othe akũrĩa gwĩtagwo Jimrand Security mũndũ gwĩtwo Christine Kinyanjui nakugotea nakusalimu mũndũ gwĩtwo Julia Duati Shiro James na mũndũ gwĩtwo Peter Jomba I greet you bwana mũndũ gwĩtwo Peter Muthuma ageithike mũno ana ũgeithanĩrie kũrĩa gwĩtagwo Mũgumo-inĩ Tiboroa tũgĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka twĩ hamwe tũraigua wega mũno nĩgũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inooro njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ na twĩna DJ MA CJ OJ na nĩguo wĩtĩkie nĩ ekũgucia kuma rũgongo Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke shamba mwinge tondo nĩkoĩ barati yako bara nĩ ya ithe ũgwati ũngĩũka kĩmamo-inĩ kana kangatia gatũrũhaga no shamba mwinge tondo nĩkoĩ
ngetigĩra nĩkũheaga ndũmĩrĩria na ningĩ nĩkuo kũhonokagia guoko kwa Ngai kũnyitĩte irĩ na kĩno nĩingĩtigĩra nĩkũheaga ndũmĩrĩria na ningĩ nĩkuo DJ Mac George in the mix. Mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. Inoro's finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. Maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. Ari uguo ithaa rĩa mbere nĩrĩo rĩu tũrainĩkĩrĩria tũgĩgũcokageria ngatho nyingĩ mũno na gũcangũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Rĩu ũguo tũkwamba kũigua mohoro marĩa tũgũthomerwo na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'aci Njoroge wona tũcokererie na gĩthaa gĩa kau gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mũigariko Live. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Nĩngetwo DJ Mac George Msafiri. Nani mwingine wewe? Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kĩrĩu wa e-voucher ũrĩa ũrĩhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya kũhe mahiũ njanjo ya foot and mouth ũndũ ũmwe na homa ya West Coast fever. Gavana Jonathan B kana koti moja oigĩte marakinyanĩria mũbango ũcio marĩ ngwatanĩro na thirikari ya bũrũri rungu rwa thothaitĩ cia arĩmi. Nĩ mũbango ũtanyĩte kũnyihia mĩrimũ ya mahiũ na oho kwandĩkithia na kũiga rekondi ya mahiũ marĩa mamũkĩra njanjo icio. Uasin Gishu being the first in the country to pilot e-voucher based cattle vaccination. Ni kama umeregister mapema ndio ujue tabia ya ng'ombe, unajua historia ya ng'ombe, unajua kama ni ugonjwa gani umetibu, kama ni FMD ama zingine utakuwa umejua. Na hii itatusaidia pia kujua kama ng'ombe itaibiwa, itapatikana mahali. So hii inasaidia sisi kuweka ng'ombe wetu ama mifugo yetu kwa njia ambayo inatakikana. Na hii ni bei ya chini sana. Every time tunataka kufanya vaccination tunaasha shilingi 100-150, lakini hii ni shilingi 17 kwa sababu ni subsidized. Alafu pia tunaamini kwamba hapa kuna ng'ombe zaidi ya 20,000 na Uasin Gishu inaenda kukua kitu kingine tofauti. Kwa hivyo dunia inaenda kubadilika. Arĩmi a macani rĩu nĩ mekwambĩrĩria kwendia cai wao ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Nĩ ũhoro hithũrĩtio nĩ minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe akiuga ithĩi cia macani rĩu nĩ ikũheo marũa ma kwĩyendagĩria magetha mao matekũhũthĩra maĩjenti kĩũmbe kana a thirikari. Nĩ ikinya igĩte rĩkũrehe ũhotani mũnene kũrĩ arĩmi na kuongerera baita ũrĩmi-inĩ wao. Kagwe ningĩ nĩeranĩire mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani marĩa megũkuruhania
ithei 142 cia macaa kana cia cai gũkũ bũrũri-inĩ. Ongereire kuga atĩ ministry ya ũrĩmi nĩ ĩgacĩrithitie mĩhang'o ya gũtonya thoko-inĩ cia kĩmabũrũri kũrĩa honge ta bodi ya cai bũrũri-inĩ na KTDA cirĩ ngwatanĩro na anyiti itemi angĩ cigũkorwo cigĩetha thoko makĩria mabũrũri-inĩ ma China, India, ũndũ ũmwe na kũrĩa Middle East. The support through the tea board activities and ensuring that the farmer ends with the majority of the money or most of the money that is sold in the international market. Serikali inashughulika sana na mambo ile nyinyi wakulima mnaenda kufanya. My ministry's key focus in ensuring the tea sector is supported and protected. The support we are giving in terms of introduction of ICT and technology in the tea sector, supply of the adequate fertilizers for the area. Tuthio kabine kuria ari ta njĩra ya gũtigĩrĩra ikĩro cia mathomo mũtaratara-inĩ wa CBE nĩ ciambatĩra. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku oigĩte harĩ bata arutani kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu iria nĩ hamwe na ũhũthĩri wa teknolojia. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra irathi cia natharĩ kũrĩa Kajiado ya mũhuro, oigĩte ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kwambatĩria mathomo kaunti-inĩ ĩyo. Kaunti ya Kajiado ningĩ no ĩkoretwo ĩgĩthomithia arutani a natharĩ nĩguo mahote gũtwarana na mũtaratara ũcio mwerũ wa CBE. Walimu wetu wa chekechea wote na supervisors wao katika wakati wa likizo wamepata mafunzo kwa sababu ya digital learning, tukitambua kwamba dunia inaelekea kwenda digital na tunataka watoto wetu pia wapate kusomeshwa kwa njia za kisasa ili dunia inaposonga na sisi tukue mstari wa mbele katika maendeleo. Na hayo yote ni kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kwa sababu hatutaki kama jamii ama na watu wa Kajiado tubaki nyuma tena. Vile wazazi wetu walikosa nafasi, hatutaki watoto wetu wakose nafasi ya kupata masomo bora. Thaa ithano iranĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mwaka ũyũ no nyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra yo tauku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna nĩyo the National Treasury. Nyende kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tariki 9 mweri ũyũ wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Ũkatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Na nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Wĩyumĩrie ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu a ministry ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Just get me by your cocaine. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe.
Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibondana heana kimenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikĩrĩ nakĩ ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka. Na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Kwa majina mimi naitwa Karimi na kwetu ni Marimanti. Hapa Marimanti tunapenda sana sana rangi ya kijani kibichi, yaani ngirini. Kitu yoyote kama ni ya ngirini sisi inatujazi sana. Pale Ntojia tunapanda baasi na rangi yake ni ngirini. Kadhangasini tunapanda nchili na rangi yake ni ngirini. Hapa Medheka tunapanda French beans au mechiri na rangi yake ni ngirini. Kama Tungu tunapanda green grams, yaani ndengo na rangi yake ni ngirini. Kebui tunapanda mahindi na rangi yake ni ngirini. Alafu sasa hapa Marimanti Town Cooperative Bank wamepanda branch yao mpya na rangi yake ni ngirini. Coop Bank imefungua tawi jipya Marimanti pale Mikume Plaza katika barabara ya Marimanti Road. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Haya, gima erikanaga to gima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka, mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mío, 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 loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like us. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make your girl fight. Cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoro's finest DJ Mac George Msaperi. Leo karibu tena hadhini wa tafadhali ya mwigariko line. Maithori ma Gĩkĩ nĩ gĩthanga gĩa kerĩ. Dariri Kana susu itu Jiraga maithori makaima Dariri kana susu. Inyo mugaga susu kana shosho kana Soso. Eh? Soso. Shosho. Soso. Shosho. Shosho. Gatagate na. Oh, hau gatagate. Mugaga shosho. Soso. Shosho o. Eh? Shosho o. Shosho daisy. Shosho o. Soso waithera. Shosho waithera. Na etagwo waithera ule ũngĩ. Grace. Grace. Haya. Ũcio ũngĩ. Ni Joy ũcio. Uyo umwe. Ijoyo. Adiriri. Susu Grace. Susu Grace Kahinya. Ah, sorry, Susu Grace. Waithera. Waithera. Rĩu kwaria ma DJ Mac George. Tire maithori. Nĩareka wega nĩ gũtũthakĩra rũrũ. Rũrũ nĩ rwa endwa. Nĩagucie. DJ Mac George in the mix. Giraga maithori makoimai Dariri kana susu itu Yambire ugeni atagacokai Amuge kune thiri utari yago Oi Susu ngai agĩkoige wega
Ale. Kuja. Agithike muno mundu gwitwa Mary Michael. Agithike mundu gwitwa Mwiruri wa Komothai. Anashoka agithike mundu gwitwa Sera Mathenge. Akusalimu sana. Agithike muno mundu gwitwa Wanjiru wa Rusho. Agithike vio. Mundu gwitwa Steve Touch akuma kula gutagwo Githuma. Mundu gwitwa Maigi wa Ngaria Geithike. Joram Buru, Rachel Jenga, ana mundu gwitwa Maka Adam Sinyaga. I greet you Maura Manchester. Ana ginyagia mundu gwitwa Miriam Wanyamakema. Orauga a feeling a guda. Ashoka githike muno. Mundu gwitwa Mwangangi Musili. Mundu gwitwa Juguna wa Kavuro. I greet you bana. I greet you. Ana mundu gwitwa Juguna wa Luthuri. Mundu gwitwa Jaba wa Makutano, Asansiti wa Matara, Sharon mutoto wa mama. And of course no akiharakia ganda. Agithiria mundu gwitwa Irogodu. Amsalimu sana Anatowe wika. Mundu gwitwa Joanshi Kegwa. Ana mundu gwitwa Muso. Wakula gwitwa Ngorika. Hale hetago Karima. Babwe. Mundu gwitwa Alice Shiwe Ihenya. Anakugotea Orauga na kwenda tukuhutirira ro wetagwo iraka nyingi. Ara mundu gwitwa Homa wa Maingi. Anatowe wika. Mundu gwitwa Fabish Mogo. Ero rune jeshi akole gwitagwo Gituru Junction. Haria kundu gwitwa Kandara. Ero ne jeshi aduthie tongoragio ni mundu gwitwa Fabish Mogo. Kimari Mushogo. Oscar Ng'ang'a. Ana mundu gwitwa Irongo du. VP Anto Rudiga. Anakugotea buda. Wewe 2299 Inoro KE Jogona irimu official na mundu gwitwa DJ MACJ OJ. Akoni kwendera thoma ndumiriri ya nyingi muno. Mundu gwitwa Wanjiru Karuri akuma kula gwitagwo Denmark. Namsalimu sana. Namsabahi tu Aguko kwa Inoro riu thaithano ya rucini hitukitie ndagika 15. Thaithano ya rucini hitukitie ndagika 15. Athini wa tafarira ya Mugariko live ni jitagwo Juguna wa Wairimu na DJ MACJ OJ. Nani mwingine? Tugithie na mbere na kwigarika. Achilia. Ai. Ale. Iranga maithoni makoimai. Naririkana susu itu. Nyathire ugeni atagacokai. Amuge kunethire utari yagu. Besusu Ngai agikoige wega. Besusu nitukona nakuwi. Bathire gutuandira mianga. Maundu mothe ni mabe marugameka. Twabe twigarike. Gikugiukaga kuria aria twendete. Tucwakwire agikwira ngoro nyingi. Ona gutwika gutire utagakuai. Kaba susu witu angituire muoyo. Besusu Ngai agikoige wega. Besusu nitukona nakuwi. Wathire gutuandira mianga. Gutire utaitire maithori. Yundu wa gutigwo ni mutigaire. Tukinyitanira na mahoya. Tukiuria Ngai amwige guoko kuoreo. Besusu Ngai agikoige wega. Besusu nitukona nakuwi. Wathire gutuhandira mianga. Haha rwimbo ruru DJ Mark George o mundu araina akaina mundu uria we arenda kuririkana. Umwe akaina we guka, ungi we susu, ungi akaina we mami, ungi akaina we brother, ungi akaina we sister, ungi akaina we tata, ungi akaina we mwana, ungi akaina we mwendwa,
Ũngĩakaina? Ti mwendo. Ĩni. Ndũĩ mũndũ nĩ agĩkuithagia mwendwa wake. Ũngĩakaina? We? We sister. We sister. Ũngĩakaina? We bronje. We bronje. Ũngĩakaina? Kusina twage gwetothe. Abana. Nĩ ũrĩkũ watigara? Kĩrĩa? Ankole. We uncle. Ũngĩakaina? We auntie. We auntie. Ũngĩakaina? Nĩ twagwetothe. Emathirire? Neighbor. Ona neighbor? Ona mũrata wa kawaida. Aya. Neighbor. Ona mũrata wa kawaida. Tauni ĩno nyinire rĩrĩ. Mũrata wakwa wĩtagwo Danson. Arĩ mũrata wakwa no nĩekire atĩa? Nĩ ahurũkire. Rĩu nĩ no nyinire ũ. We mũrata. We mũrata na kena ingire ona no nyinire mũrata wakwa wĩtagwo Professor Ngugi. Professor Ngugi. Si unamjua? Yule best yangu. Na ndimwinire we profu. Mũndũ no ainire mũndũ ũrĩa angĩenda na no nyinire cũcũ witũ. Rĩu rũrũ no nyinire biũ cũcũ witũ rĩu niĩ. Cũcũ wa biũ. Wanyita? Nawe no wĩinire? Cũcũ. Cũcũ Ithera. Cũcũ Ithera. Rĩu kwaria ma DJ Mark George tũgĩrĩre rĩa mũico watũgĩrĩra rĩa mũico mũndũ ekoinĩra mũndũ ũrĩa arenda ũmwe mainire cũcũ angĩ mainire guka angĩ mainire tata angĩ mainire endwa angĩ mainire twana niĩ rĩu rwĩmbo rũrũ rwĩna kĩehama no na ningĩ nĩ harĩ na handũ tũraririkanio ĩno thĩ ndĩratũrwo mũno gucia Baba Iranga maithori makoima naririkana cũcũ witũ nĩathire ũgeni atagacoka amugĩkũ nĩ thire ũtarĩ yago cũcũ Ngai agĩkũige wega cũcũ nĩtũkonana kũu wathire gũtũandĩra mĩanga gĩkuũ gĩũkaga kũrĩa arĩa twendete cũcũ akuire agĩkwĩra ngoro nyingĩ ona gũtuĩka gũtirĩ ũtagakua kaba cũcũ witũ angĩtũire muoyo cũcũ Ngai agĩkũige wega cũcũ nĩtũkonana kũu wathire gũtũandĩra mĩanga Mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha gũtirĩ ũtaitire maithori nĩũndũ wa gũtigwo nĩ mũtigaire tũkĩnyitanĩra na mahoya tũkĩũria Ngai amũige guoko kuorĩo cũcũ Ngai agĩkũige wega cũcũ nĩtũkonana kũu wathire gũtũandĩra mĩanga mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Warika kũhikania nĩkaba mũndũ akĩhikania oragie Ngai wake kĩũria airĩtu arĩa me thikũ ici nĩo gĩgũkĩra nderira ũrĩa gatamemenya gĩgwĩtaga switi mũnyeni ndiraruta wĩira wene nĩ wĩira wakwa niĩ mwene rega matũngũiyĩre hitho tondũ mũgĩnĩ mũtare nĩguo ona kĩndũ kĩahenia ndũgecirie no thabu nĩwega ũkĩhaica ngari ũkambaga gũthoma kĩbaũ mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka
ndacemanirie na mũirĩtu wahanaga tarĩ ndini ndona ũrĩa hakĩte rangi ngĩona karĩ bibi Zayuni ndamunĩra ritho gĩthaka ngĩaria na rũthiomi rwerũ ona ngĩnjũririe rĩtwa rĩakwa ndingĩririkanire thutha wa kwaria cigo igĩrĩ nĩ athiĩte gua andũ gũkĩonga kĩnjĩra ciarĩtwo nĩ nyina mwĩrĩ wake ũtarĩ thirĩ kĩnjĩra gũtirĩ ũndũ atangĩenda tiga mbara ya mwĩrĩ cume thirĩre wĩra-inĩ wayo yathira nĩ gũcongwo mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtahana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mwanake ngũkwĩra atĩ ũronirwo gĩtheka nĩkuona ngĩkĩrithia mũbuto wakwa kĩraka gĩtige kũnoga ũgĩtheka ngĩũka gwakwa wamaka mũno ngĩkora niĩ ndiũĩ mbei ya iria na ningĩ ti kwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna menya aciari akwa nĩ niĩ marorete igũrũ na ningĩ ti kwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna menya aciari akwa nĩ niĩ mwanake nĩ nguona wema ũgĩtheka wona ngĩkĩrithia thirarĩ yakwa kĩraka no ningĩ ti ũhoro ngũkwĩra nĩ mathĩna menya aciari akwa nĩ niĩ marorete igũrũ kuja wewe ale baba DJ Mac George in the mix. Ũronirwo gĩtheka nĩkuona ngĩkĩrithia mũbuto wakwa kĩraka gĩtige kũnoga ũgĩtheka ngĩũka gwakwa wamaka mũno ngĩkora niĩ ndiũĩ mbei ya iria na ningĩ ti kwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna menya aciari akwa nĩ niĩ marorete igũrũ na ningĩ ti kwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna mũciĩ witũ andũ othe nĩ niĩ marorete igũrũ Gwate uroigaga nyuaga njoi ceibango ikwenda mbeca ciakwa ndingĩ abondi mũcuba kana iyũre ciria ingĩ nyua cuba no ndĩthũe uchumi wakwa niĩ no thire kwa mĩtukuru no ningĩ ti kwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna menya aciari akwa nĩ niĩ marorete igũrũ no ningĩ ti kwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna mũciĩ witũ andũ othe nĩ niĩ marorete igũrũ Ndi mukuru na ndire ndahikania njetereire ciana citũirĩke cukuru na rĩtuothe tũkinye kĩrathi gĩa kanana kerwo ngũthĩa kamũya ndakauge nĩ ngũthĩa mũhĩa na ningĩ ti kwenda ngũkwĩra mathĩna menya aciari akwa nĩ niĩ marorete igũrũ na ningĩ ti kwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna mũciĩ witũ andũ othe nĩ niĩ marorete igũrũ Donine toiloke Irikana tena ciana na timia Wakine Donine toiloke Irikana tena ciana na timia Baba Wewe Ogeithike mũno mũndũ gwĩtwo Kĩrĩka Mambo na mũndũ gwĩtwo Anangure Ogeithike mũndũ gwĩtwo Anangure Tonginya Anacoka ogeithike mũno mũndũ gwĩtwo Jessica Wairimu na ndengeraria mwana mũndũ gwĩtwo Donine tuinuke mũndũ gwĩtwo MC Chapo arauga rĩu kwaria ma gũkũ Kĩrĩnyaga tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrenda twetereire inoro takĩ nĩ tũkore gũkũ tũrĩ hende tũcio teti nĩ tondũ ũtaũku wa Friday no tũrathiĩ ũgakorwo kũrĩa Kĩrĩnyaga ndereti nĩ ikanyita thing'a nĩ tũgeta atongoria na ateti akwanyu tũigue nao marenda gũtwĩra atĩa macoke matũinĩre karwĩmbo karĩa maugaga yeye
Mwatuinira ru. Yone thio tukamainira. Na moinire wa guku gwitu. Ndonine. Guku gwitu. Gwitagwo Punjab. Twina ciana. Punjab India. Wakinde. Ndonine. Guku kwaria ma. Ahiki makoragwo maturitwo haha mukonyo-ini. Magacoka magathungutha wega. Makainia njohero wega. No guku gutire mutugo ucio. Ucio tuonaga kuu kwanyu Kenya. Ati muhiki akina akenyitirira handu. Abana guku muhiki ainaga arungie wega. Agathungutha. Agatukenia. Ona ningi wega tukimuririkanie ati uhiki wa DJ Mark George wina maundu matatu. Wa mbere mucere, cai, ngima, gitoero ciothe cigie biribiri na ciikirwo nyamu iria ingi ya yeru. Nyamu iyo ya yeru maingi na maingi thiaga kuhana jinja, no ti jinja, guku tumitaga tumeriki. Tukamikira indo-ini ciothe na toyo nginyagia biribiri. Wa keri DJ Mark George na hiki atano mohanio. Mark George mohanio na Tata Salia, mohanio na Kritika, mohanio na Anupama, mohanio na Pragia, na macoke mohanio na Shiristi. Mohanio kurio ne mutungatiri kana hena mundu uraregana no hiki ucio. Kwaga mundu uraregana naguo. Mark George na hiki acio mohanio mahikithanio toguo wika. Ucio ri undu wa keri. Wa gatatu DJ Mark George na hiki yake ithio tumahake pavilioni, tucoke tumahake kadoti ga kurekodi, tuone mainuko uria megutinda magika kadoti kau. Twarikia kumarekondithia DJ Mark George ahitio guo atufe haigana uguo. Tumutumire backup tukumutumira andu tere kana atatu. Tumutumire Njuguna wa Ruthuri, Murage wa Jimuradi, na ningi tumutumire MC Chapo. Acio atatu maya kumuthara kuma hatikaini. Yawe kihuni kuga ndegutuguithia kwaria ma. Uyu ni amenyete DJ Mark George in the mix. Ati gia bata muno tio muthuri kuhikania, nio mutumia kuhika. Ni ahutie ringi Mwigariko mateke dashine ni haha. Matha ere utimega ina supeo wale mwigirwo. Tonginya onywe njohi urio njohi tithubu na ndengeraria mwana. Iwakinde ndonine tuinuke irikana twina ciana na tumia. Iwakinde ndonine tuinuke irikana twina ciana itwetereire. Yekerabu kwera keraragwo imundu uria utari mutumia. Kerabu ngwere keraragwo imundu uria ngwire utari ciana. Ikana mundu werigitwo utoikwa una makuraragwo nu. Iwakine ndonine tuinuke irikana twina ciana na tumia. Wakine ndonine tuinuke irikana twina ciana itwetereire. Murata andu nio indo andu mationagio ndanuko bahona na magumbiranda. Yombo kagere mbute njoya, yombo kagere mbute njoya. Ona ongia kama nyumba mangoro bandu kanyarare otari. Mutheni ni muigana netio utire ore mioyo ere, utire ore mioyo ere. Deno utire utangithina na nyinge utire utangirwara na ninge utire utakuaga. Andunge turataka gogo, andunge turataka gogo. Ona ongia kama nyumba mango
twananĩtio gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ gũtirĩ ũrĩ mĩoyo ĩrĩ ndĩ hau mwacemanĩtie ta Jehova agĩkwamũra akiuga ũgĩe ng'ombe na mbũri nao acio angĩ akiuga matũre mathigini mahakire Mũrungu nakĩ nĩcekĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia mahakire Mũrungu nakĩ nĩcekĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia wewe maundu mothe mambe marugame ka twigarike tutia kau maundu mothe ni mambe marugame ka twambe twigarike mwacemanĩtie ta Jehova agĩkwamũra akiuga ũgĩe ng'ombe na mbũri nao acio angĩ akiuga matũre mathigini mahakire Mũrungu nakĩ nĩcekĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia mahakire Mũrungu nakĩ nĩcekĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia kuma ciarwo ndũrĩ warwara wagũtũma ũtũre onĩrĩ rĩrĩa amwe matũire na ihoru matũraga makuĩte ndawa na mũhuko mahakire Mũrungu nakĩ nĩcekĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia mahakire Mũrungu nakĩ nĩcekĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia mũndũ gwĩtwo Daniel Juguna na mũndũ gwĩtwo Magi Kĩhara mũndũ gwĩtwo Ngasha Nelson Jotham Kariuki na mũndũ gwĩtwo Eliud Mathu Asa Nixon Mburu na mũndũ gwĩtwo Olive Wanjiko Simon Ndungu Grace Kamano mũndũ gwĩtwo Joyce Waithera Simon Ndungu nĩ ngũmuonete rĩngĩ na mũndũ gwĩtwo Rahab Kimani Bethu Waweru na mũndũ gwĩtwo Joan Kenyua John Masharia nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire and of course mũndũ gwĩtwo John Mwangi I greet you bwana nĩirie agĩgũteithia DJ Mac George in the mix wanjĩrire nĩ wagĩa na nda ngĩmenya ndirĩ kĩondo ngĩhanyũka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra wanjiarire nĩ twendie ng'ombe nĩ tondũ nĩ ngũreherwo iria gĩthathi nĩ tondũ nĩ ngũreherwo iria gĩthathi waiguaga atĩa Wambũi waiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha DJ Mac George in the mix kuno itũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ Sare tondũ ndakũrora ndonaga Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri
oiguaga atia Wambui oiguaga atia Wambui mugitwarana nake wamenya ati ni mwandunyire kana wamenya ati ni mwandunyire Tasha mwigariko mateke dashine ni haha DJ Mark George in the mix ngigura na pena tauro onaga koti na munyonyi na ngionda mahende haitu ucere githe ni ukanyonia kisanga firethi githe ni ukanyonia kisanga oiguaga atia Wambui oiguaga atia Wambui mugitwarana nake wamenya ati ni mwandunyire kana wamenya ati ni mwandunyire Tasha ndareirwo nĩ cia ũngĩrekereria ũthiĩ yoya kĩ Nairobi nĩgarũraga ndu ũrarĩ mwarimũ agatuĩka mũrutwo ũrarĩ mũhunjia agatuĩka mũici ũrarĩ mwarimũ agatuĩka mũrutwo ũrarĩ mũhunjia agatuĩka mũici nĩngenaga mũno ndona mbica yaku yendirikanagia rĩrĩa ndarĩ waku yendirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ yendirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ ndahũra thimũ ĩno niĩ na mangũria kaĩ wakuire wendo wakwa wothe ũkĩinĩkĩrĩria na ndũtige kĩndũ kĩngĩturungĩrwo ndũgĩa ndarĩ nyuĩke ũkĩinĩkĩrĩria na ndũtige kĩndũ kĩngĩturungĩrwo ndũgĩa ndarĩ nyuĩke nĩngenaga mũno ndona mbica yaku yendirikanagia rĩrĩa ndarĩ waku yendirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ yendirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ yũga ũmenyithie mũcimamo waku na barega njuge kĩorire nĩkĩorire ingiaga marenge ngimena mathunga tandaga mathunga ngimena marutu ingiaga marenge ngimena mathunga tandaga mathunga ngimena marutu nĩngenaga mũno ndona mbica yaku yendirikanagia rĩrĩa ndarĩ waku yendirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ yendirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia mbaũ wendo andĩra kwendete nyanyikaremo nĩ kũrĩa na kũnyua ndageria gũthiĩ toro ndingĩwona ndageria kũrĩa gakima gakarema ndahutia gakombe gagacama thubu ngarigwo kwaria makarĩa takũrathiĩ rĩu ndagũthaitha we mwendwa wakwa cokia mũgũnda nyũmba ndũ ale kuja baba abakusa mapepo wewe ugeithike muno ugeithike tu mundu gwitwa David Kamau Waweru usalimike sana David Kamau Waweru ucietagwo Waweru wa Sirius umoja Sirius Limuru mundu gwitwa engineer Josephat Gashara Oroga Thika volume is loud and clear Lea wa Mwai Solio Village 1 mundu gwitwa munene Murasta Music usalimike Amasi Wanja mundu gwitwa John Ngumi kuma kule gwitagwo Kiamatheri mundu gwitwa Kagush Kanisi akugotea wewe Kagush Kanisi ewe etagwo Nancy Kagure Fantas Irungu
kuma kule gwitagwo Gakindu, Monica Ng'ang'a kuma kule gwitagwo Ruiru, Lemeret Kive kuma kule gwitagwo Gatunguru, Margaret Njeri Larry, mundu gwitagwo Buda Mamai Elbagan, Freshia Mwari wa Mwangi, na mundu gwitagwo Rachel Biden kuma kule gwitagwo Mahela Naivasha, Susan Soni, Stan Makama kuma kule gwitagwo Shiobo, na mundu gwitagwo Njeri Mwas, Aishiro James na kugotea mundu gwitagwo Mwaso Mugi personally na kusalimia tu, na mundu gwitagwo Suwa Kuria Rish Mwash wewe mundu gwitagwo Shiro James kuma kule gwitagwo Gateiguru Kandara arauga athurithai nawe Mark George ugacokia hai muda geithikaga atumia magigeithania athurithai etagwo Shiro James arauga athurithai wa mbere ucio ni tukumurihia gathire kanyinyi ni kugura mburi ya mwiri umwe Mburi ya mwiri umwe ni kuga atia? Mburi ya mwiri umwe ni kuga atia? Mburi ya mwiri umwe ri ni kuga mburi citaciaritwo cie mahatha. Ni kuga? Mburi citaciaritwo cie mahatha. That is right. Oh yeah. Ale ya TikTok. Hai. Dio tuko live mpaka Facebook mpaka YouTube na atiriri ndakwira mburi ya mwiri umwe ni kuga atia? That is right. Jose Junior ya Jose Junior. Yeah. Modo itago man kivuna na modo itago Danti Gashaya. Hune da kuona modo itago Joe Julius. Modo itago Ben Adi Vibes. Yeah. Kanuga ya Taga. Ugatomo ilie mama itago Adagi. Mama yake anaitwa Mama Dagi. Ndio. Just cool na kuona pia Joe Julius tena Saika Jefa. Nimesema ati nisalamie kwa jeshi ya kwa sifa njema. Jeshi ya sifa njema. Jeshi ya sifa njema na mundu itagwo Kanyambu ni request rwimbo itagwo Matamakuru. Hiyo nitakuchezea hiyo getha ingine. Ndio. Ndirona hena nyimbo nyingi hadretio nyimbo njiru no nginya nyambe nicithikiririe mbere. Ndio. Kana tigo no, that is right. Yo nio itagwo riri the music policy. Yeah, music policy. Ihura rwimbo ro uguo. Nyambe tuthikirie tuna. That is right. John G ndaguthoma John G wa Bagaria na mundu etagwo Investor Bishop. Kutap ni bure. Tap basi wawero kibuneda kuona rogo na Naivasha Mirera mutonyi wedo nyinda kuona ona mundu etagwo Evangelist Haron Mugure geitheka muno na mundu etagwo mukite muno James Njue ni dako na ginya Vivian Shell na Kevin Geshira vipi nina Esakaraja ndako na arauga tutumugeithirie Janet wa Ngurwe Karabe Isli. Tuwa Manguruwe basi salamika Janet. Tasho ndio mahitukire mwena wa TikTok haria ha DJ MACJOJ. Oh yeah. Twende. DJ Mark George in the mix. Wendo andira kwendete muno inyani ngare moni kuria na kunywa ndageria guthie toro ndingiona ndageria guthie wiro karema ngigiria maithori no tige kurira oya ngai muno na nikuona ngi ndaguthaitha wakorwo ni unyenda siticokia muhindo nyumba ndukeite ngigiria maithori no tige kurira oya ngai muno na nikuona ngi ndaguthaitha wakorwo ni unyenda
cokia muhindo nyumba ndukeite aciari aku nĩ marega tũhikanie ũguo nĩ arega mwendwo tuĩke wakwa na ndarora ndirona hena gĩtũmi nĩamunĩka ũndũ tũiguithanĩirie ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda wendo cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite ndĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga engaged ndũmangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini wĩmangĩmwĩraga baba ndũire ndĩmũhunjia gĩkĩ gĩtũmĩte uge ndũre ndĩmũthĩni kũrĩ mangĩũkaga makeranga yauge gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga methembete na maticionaga korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga engaged ndũmangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini DJ Mark George in the mix. Kuri mangĩũkaga makauga metherwo athuri angĩ mamwĩrage atĩ nĩ magire twana angĩ mamwĩrage atĩ athuri ao mamende angĩ mahakanage athuri ao matige njohi korwo Ngai Mũrungu woi arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga ĩrĩ engaged ndũmangĩrokaga kuo magĩtwara mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini mangĩũkaga na njũgũma na nyahunyo mũndũ akauga nengero igai rĩake na ihenya akaroria matagetia kĩrĩa kĩrĩ gĩake na mwathani aregakerwo nĩ ũkũnyua mateke korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga engaged andũ mangĩrokaga kuo magĩtwara mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini mangĩũkaga mũndũ ang'athĩtie na borithi makauga mwathani ekĩrwo bengo akarekio menda makĩmũragia kaĩ muoyo ũrĩ mbeca cigana ici gũtũma atumia ona ciana makue korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga engaged ndũmangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke hingũra mũrango na kawango megĩtĩ-inĩ gwake anyinũke umina njoyaga mara kana ũrute nyama ya tha ũhingũrĩra ikũmbĩ ngome mbembe igũrũ ũcio ngathi ngĩonaga mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha na kawango megĩtĩ-inĩ gwake anyinũke umina njoyaga mara kana ũrute nyama ya tha ũhingũrĩra ikũmbĩ ngome mbembe igũrũ ũcio ngathi ngĩonaga nĩnjũĩ ti wendi waku akũnjĩka matharaũ no nĩ mũcoro amũthuri ti caitani ona ũcio amwe nake mwĩre nĩndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa mwathani nĩnjũĩ nĩ ngoma mũru nĩnjũĩ ti wendi waku akũnjĩka matharaũ no nĩ mũcoro amũthuri ti caitani ona ũcio amwe nake mwĩre nĩndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa mwathani nĩnjũĩ nĩ ngoma mũru wasomora kĩmindo njora nĩkĩ na wakũnja mĩgũtha yaku yothiũ na wakũra maitho waimbia mĩromo mũhiki waku
Damoini andasi dake mutwarako Saya kemindo Jora mwana kego tiriondo ndamwera Sokia kemindo Jora DJ igo tiriondo ndamwera Atuana tokeina na tata saria Wamberiria kogoroka guko guothe Ukiuga wandira mwira tuinuke Turainoka ko nie ndina mutumia na twana mugwanja Cokia kimindo Jora mwana kendirahikia muhindi Oka Ale Maundu mothe ni mabe marugame Maundu mothe ni mabe marugame ka Twambe twigarike Nie riu kwaria ma Nendaigua mundu ucio matindaga na DJ Mac George akingweta akiugaga ati ni akunyinagia kwaria ma Nendacoka ndamenya ona ndoe kuina ni tondu muinire wake ni uria wage tene arangarura akanyonia handu ndinyitirire ni ndingeina uguo ithuĩ ũguo tiguo tũthũngũthaga gũkũ gwitũ Punjabu. DJ Mac George okaga akanyita moko akanjoya igũrũ akanjĩra hatarĩ nganja thũngũthĩre rĩera-inĩ. Ngaigua ũcio nĩ mũinĩre wa kĩrĩu, ti mũinĩre ũcio njiguaga mũkĩina na kũu kwanyu Kenya. Ta rĩu mũndũ ũcio matindaga na DJ Mac George nĩ amakia mũno nĩ tondũ aranyuma thutha agurĩtie kamũcibi ati arenda kũnyonia ũrĩa oĩ gũthũngũtha. DJ Mac George aringithagia tũmakinya, ngamenya hatarĩ nganja hau nĩ athũngũthĩte wega, nĩ ahũraga mbaki, nĩ ahuhe kĩhũni kũnyonia atĩ nĩ agũcoka kũhũrĩra mbaki nyingĩ. No na ningĩ ona ũndũ arahika gũkũ gwitũ no hokire tũikare mũciĩ kwa Ruthera nĩ tondũ ithuĩ tũhikanagia o andũ makagĩa rumu yao. Ongo nĩ etĩkĩrĩte kũhika nĩ ahuhe kĩhũni kĩngĩ. Rĩu kwaria ma nĩ onanĩtie atĩ to nĩ arenda tataraki, nĩ arenda shiristi, nĩ arenda nginyagia puragia na anupama. Rĩu naniĩ tũgatuĩka ahiki atano nĩ akĩhũre nduthũkio ngo nĩ egũtũhota. Rĩu kwaria ma mũrage wa Jimradi nĩ ekwĩhothete amũteithie nĩgetha erage ahiki acio abai. No na ningĩ nĩ aronania atĩ nĩ ekwenda ahiki atano arĩ o wika. Kwaria ma ũyũ no erutanĩirie mũno na ndakanarĩe irio cia mũtukanio, arĩage ndũma ngwacĩ, gĩtoero na gĩkwa, nĩ ahũre nduthũkio ngo nĩ arĩrĩaga wega. Rĩu kwaria ma nĩ akĩroke rũciũ tũmahake pavilioni, tũmekĩre tũdoti twa kũrekondi, ithuĩ twĩinũkĩre. Ũka rĩngĩ. Wasomora kemindo njora nĩkĩ, na wakũnja mĩgũtha yaku yothiũ, na wakũra maitho waimbia mĩromo, mũhiki waku ndamũinia ndaci kaĩ ndamwĩka atĩa. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Gũkũ nĩ pata-inĩ gũtiũranagio, narora wakwarainio nĩ Kamau, wa Kamau maraina na Njũgũna, mũhiki waku ndamũinia ndacini na mũhũra kisi. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Atire Mac George team Kijiweni yakora gutagwo Citizen Radio maitaga radio number 1 acio ri Kijiweni ri marathie kura gutagwo Embu
kundu gwitagwo Winter Villa. Winter Villa Resort akuria Embu Gakwegori koure nikuo megukorwo leo mabadaye akuria gwitagwo Gakwegori Winter Villa Resort. Winter Villa Resort. Yeah. Nikuo megukorwo umuthi amatongoretio ni mundu gwitwo Sister QT na mundu gwitwo Uncle Bensu bana we magukorwo kuria Embu leo mabadaye na mundu gwitwo DJ Ronix na mundu gwitagwo riri DJ Carbon na mundu gwitagwo Aleki etagwo 99 atakuwa kule kunaitwa Winter Resort Winter Villa. Yeah. Winter Villa Resort. Watakuwa huko magetha ingine ni ndio akijiweni wa bonge stories za ball wa chiki mamechi changamshe kutakuwa kuno mare bana ndio bana akula gwitagwo Winter Villa Resort team kijiweni ya Radio Citizen atakuwa ina the area akula gwitagwo Embu absawa tende gwitagwo Gakwegori Gakwegori gwitagwo Gakwegori tiga kwegori Gakwegori Gakwegori abana we DJ Mac George Buda aya thibo muthuri thimo mani ndandikirwo atiriri ha no thimo no mwegariko auga atiriri handu hangithukie ri ithe tuwega tukiri sawa ndake oya thimo DJ Mac George DJ Mac George njuguna mundu wina rwake mundu wina rwake mundu wina rwake mundu wina rwake somebody who has his mundu wina rwake iyo by the way ni huthu no haria turiri urarega gwiciria thimu yo along meciria matiriri uyu mtu akotuna bahati mbaya ona hii akona bad luck akona bad omen hiyo ndio njia yenye nataka ndio njia nataka ufuate mundu wina rwake ena ngoma ndio ni raini sisi ya kirea akona mashida tu zake akona ngoma umashaito bana wete tina kunene ndagiri na ngoma abana tari tageria ria muico niguo nguteithio ngono kuremwo makogo nogo ni ndirona mundu wina rwake ta wiciririe ogoro ti mugurukire ena ngoma bana kugweri rugwite Shokera thutha wakwa mundu wina rwake aharagwo arungie konie ni ng'ombe Chokia kimindo Yora mwana kegutirio ndunjikite Yora mwana Shokera uria ndirako Ndone rwake ni ng'ombe Shokera uria ndirakwira sawa mundu ari we urikie mundu wina rwake aharagwo arungie Inoro miaraho
Itha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thondekia na riboti ya nyũmba ya mohoro ya BBC ĩrĩa ĩronania ũrĩa maobitha a ũgitĩri mahũrire rithathi na kũraga mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru nĩ marokire kũrekererio nĩ borithi. Nacio nĩ Nicholas Gĩchũkĩ, Chris Wamaĩ, Brian Ndagala na Mark Karũbiũ maraikirio ngono mũthenya wa ira marĩ wabici-inĩ ciao mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Ũhoro makĩria augĩte borithi ningĩ nĩ maraiyũkirie indo ciao cia wĩra ta kamera, mĩtambo ya kompyuta hamwe na indo ingĩ cia bata. Maracokire kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga na Banga-inĩ. Hĩndĩ ya Kenya maraitĩka nenda-inĩ cia kĩrĩu gũkĩrĩra na gũtetia thirikari. Riboti-inĩ ĩyo ya nyũmba ya mohoro ya BBC, borithi na maobitha a mbirarũ maronekana makĩhũra rithathi na kũraga mbeũ njĩthĩ ĩrĩ nja wa ciikaro cia mbunge ya bũrũri tarĩki 26 kana tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na wandĩki a mohoro nĩ morotete thirikari-inĩ ya gatano makiugĩra macokia matukũ-inĩ ma wathani wa Koigi morotete ciĩko cia kũhũrwo mbara kĩũndũtho nĩ maobitha a borithi, gũikĩrio ndogo ya kũruta maithori hamwe na gũikio ngono marĩ wĩra-inĩ wao. Na kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ hĩndĩ andĩki a mohoro maratabania mũrũrũngano wa thayũ ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ wĩyathi wa ũmemerekia. Tũthiĩ Naikuru na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Robert Wamaina ũrĩa ũrĩ mũrũrũngano-inĩ ũcio, tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Robert. Ng'ang'a wa Njoroge ũguo ũraigua nĩ andĩki a mohoro magĩthiĩ na mbere na mũrũrũngano wa kũririkana mũthenya ũyũ kana gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa wĩyathi ũyũ ũthiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ thirikari makĩria ihinda rĩrĩ rĩa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa andĩki a mohoro makoretwo makĩrumio mbara ya gĩthigithanio nĩ maabitha a borithi rĩrĩa rĩothe kũrĩ na mĩrũrũngano. Na gũkĩririkanwo gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kumwe gwa kũrĩa mwandĩki wa mohoro wa kuma kambuni ya Media Max akorirwo akĩhũrwo rithathi maita matatũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Na hĩndĩ ĩno ya mĩthako kana monanio ma mĩthako ya kĩbũrũri ya mathukuru ma thekondarĩ ya drama na nyĩmbo, na wandĩki angĩ atandatũ arĩa nĩ hamwe naniĩ makorirwo makĩrumio mbara kĩũndũtho nĩ maabitha a borithi. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa andĩki a mohoro a ihinda iraya kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, tũigue hihi wĩyathi wa andĩki a mohoro kuona wanandĩka kuma mĩaka ya tene hĩndĩ ya thirikari ya Daniel Toroitich arap Moi na nginyagia thaa ici thirikari-inĩ ya ndagĩtarĩ William Ruto, wĩyathi wa andĩki wa mohoro ũkinyĩte ha? Bwana Robert, hama rĩtwa njĩtagwo Rafael Munge, ngoragwo na ngathĩti ya People Daily haha Naikuru. Wa mbere nĩ kuga atĩ wandĩki wa mohoro nĩ ũthũkanĩte mũno. Ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Moi nĩkuo tũcokete thaa ici, andĩki a mohoro kũhinyĩrĩrio. Mũthenya ũratuĩka nĩ witũ wa gũkũngũĩra freedom, no freedom ĩyo tũtirĩ Kenya ng'ima andĩki a mohoro, especially haha Naikuru. We ũrĩ ũmwe, we Robert ũrĩ ũmwe wa kũhũrwo oro rĩu ica ikuhĩ, we wĩ statistic ya ica ikuhĩ kũhũrwo, harĩ ũmwe witũ warathirwo. Tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio, twathiĩ kwa IPOA gũtirĩ ũndũ wĩkagwo, na nĩ tũrona thirikari ĩno ĩkuo ĩngĩaga gũkũrĩrwo maitho nĩ kũnina andĩki a mohoro. Thengiũ. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge, ũcio nĩ mwandĩki Rafael Munge, na nĩ athiĩ akĩhaicagwo nĩ gacukari na gacumbĩ kidogo akĩruta ndũmĩrĩri ĩyo. No nĩ kuonania ũguo nĩguo andĩki a mohoro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ thirikari, na makĩria maabitha o arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩgitĩrwo na wĩyathi wa wandĩki wa mohoro. No macio ndĩrĩ na moĩndĩ nĩ tũgũgĩcemania mathaa-inĩ ma thaa 7 kũmenyithia harĩa mũrũrũngano ũyũ wa andĩki a mohoro gũgĩkorwo ũkinyĩte, ũndũ ũmwe na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM. No macio kuma Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Tũrĩkĩrie kũrĩa Thika kũrĩa anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhingia mĩtĩ bilioni 15 kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya thotha ya Patrick Kilemi no aheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ 11 cia mũingĩ cia mũthingi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria
mĩtĩ 20 kana 70 nĩwe handĩtwo hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Macukuru ma mũthingi gũkũ Murang'a o hamwe na nginyagia mwena wa Uthaya Nyeri, Tawahu mwena wa Githumu, Kambĩrwa, Ikũmbĩ, Gatura, Ndũnyũcege gatagati ka macukuru mangĩ nĩkuo mĩtĩ ĩno ĩhandĩtwo mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ bengi ya Unitas na ĩkahumbũriri nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Thothaitĩ nĩwe Patrick Kĩremi. That enhance clean environment. So I want to encourage the other circles. In fact, I'm a little bit disappointed. I was expecting to see all the other circles from Murang'a here. It's not the same environment we used to have in 60s, 70s, 80s, and even 90s. It's now a very changed environment. Haha mĩtĩ ya kinyo 70 ĩkĩhandwo rĩrĩa ikereka rĩa mbere rĩa itanya rĩa bengi ĩno rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 1. Zile kaunti 13 zile tuna serve, tutakuwa tunashirikiana na community kupanda miti, na ile kitu ya muhimu sana siku ya leo si ile miti tunapanda kwa mchanga, ni ile begu tunapanda kwa vichwa za watoto wetu, kuwafundisha mambo ya ku take care of environment. Ipe wazee pahali hivi tupande miti ile indigenous trees, ili hii miti isiwe ya kukauka. Na mĩingĩ ya mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ ya matunda, na oho arutwo makaheo ĩmwe ya mĩtĩ ĩyo makahande kwao mĩciĩ, na haha noho rĩtana kũrĩ arĩmi mĩena ĩno rĩa kwĩyũmba na Thothaitĩ na oho kũigithia rĩikĩtio. Atũrehera faida nene thĩinĩ wa cukuru ũyũ tondu mũtĩ ũcio wona wakũra ciana citũ nĩ igĩteithĩkaga, ona ithuĩ aciari tũgateithĩka mwena wĩgiĩ bithi, twendia matunda macio tukona makũrĩhĩra ciana. We are working together as a county with Unitas, and I'm happy for the financial support of our agribusiness, with our farmers. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra kũithũrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mwaka ũyũ no nyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna nĩyo the National Treasury. Nyende kwĩra mbunge itũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri ũyũ wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Ũkatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo taũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Na nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Wĩyumĩrie ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu a ministry ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mío, loco. On fire, too easy. Casque vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like us. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe nĩ ũrathumbũrana na ngũnga, horera rĩu nĩ amũtwĩ na kĩhonia. Dawa ĩgwĩtwo Amigard kuma Farm Fix ĩno ĩrarũa na ngũnga na ĩkanina kaimana no kagĩa na magetha maingĩ. Kũmenya ciĩgiĩ Amigard itanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
cemania na nyaciara na omite kuma ti mundu wa kuiguithika na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugira mũriũ na nĩkĩo okaga o kiumia atĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega no thikũ ici maũndũ magarũrũkĩte mũno. He, ngimeno ina cama muno. Ngimeno ndĩrĩ na cama mwana wakwa. Thikũ ici aroka nginya maita mana. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngima ĩrĩa tũrarĩa ĩracenjio na mũcamo. Amaze Premium Maize Meal nĩ ũhũthũ mũno kũruga, nĩ nyoroku wega na ĩna cama ũũ atĩ nyaciaraguo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Itonda nyoto guo mwathani-rĩ ngwĩka atĩa na ndiona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ Karũimbo kariki we yarĩria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20. Nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga Kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nawe unyonagio rĩo wakwa na ndagũtatho gathiĩ gwetha ikeno kuongi awĩciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkũria nĩkĩo gegaga no gatira wũi watikire ta gĩthioro wa nguraĩ watikire ta gĩthioro wa nguraĩ ndakwĩra twĩke ũhiki wa mbire ũkirega njĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange ithe warĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi wũi watukire ta gĩthioro wa nguraĩ watukire ta gĩthioro wa nguraĩ. Karibu sana, gĩkĩ nĩ gĩthako kĩa mũico agĩa tabarĩra ya Mwĩgarĩko live gũkũ kwa Inoro thaa thita cia mĩaraho arĩ wiki hĩtũkia ndagĩka 15 nĩ tũraigua wega mũno nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Is vipi mũndũ gwĩtwo Stanley Wachira wa Murata Butchery, mũndũ gwĩtwo wa Kamano wa Kirere Kariuki Mũcovi wa Gathambi, mũndũ gwĩtwo Sun City wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Matara, ningĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge Trocadero Jerry Beba na mũndũ gwĩtwo MC Chapo, ona ningĩ mũndũ gwĩtwo Mother Bobo Makomboki. Nawe unyonagio rĩo ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Githu K Music Githu K awĩciragia ageithĩke mũno na mũndũ gwĩtwo Angige asalimike sana kuma kũrĩa matũra ma Nyahi asalimike. Mũndũ gwĩtwo Charles Kongo mũndũ gwĩtwo Baba Jose kũrĩa gwĩtagwo Montana Shop Mĩthĩga nĩ Mĩthĩga kana nĩ Mũthĩga ageithĩke mũno ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Kongo Julia Duati mũndũ gwĩtwo Terry Njeri Mama Ketoto Maromene ageithĩke mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo City Stadium auga mwĩ loud and clear Milka Kirago ana mũndũ gwĩtwo Esther Du Esther Irongo ingĩkũria nĩkĩo gegaga ageithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Esther Irongo gĩthioro wa nguraĩ onake ageithĩke Osano
Mundu gwitwa wa Subuku ona kenda mugeithia. Good afternoon to you. Esther Karanja gwa Cairo ngakwira tekyo hiki wa mbire okirega ana ninge mundu ungi witagwo ni urenda twambe tuikarange Mary Michael bare na njira nyingi ta murogi ona kiageithike sana mundu gwitwa wangurai no gitwika ta mundu gwitwa Rose mwene Kangema ageithike sana haha tukiugaga ale kuja iria tunawe unyonagio uri wakwa na ndagutatoga thie gwetha ikeno kuongi awiciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkũria nĩkĩogegaga no gakira wũi watikire ta gĩthioro wa ngurai watikire ta gĩthioro wa ngurai ngakwĩra tĩkĩo hiki wa mbire okirega ũkĩnjĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange ithe warĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi wũi no gĩtuĩka ta gĩthioro wa ngurai gĩtuĩka gĩthioro wa ngurai twĩnawe mĩaka ĩnana ndũrĩ wagĩa mwana na wage ndũngĩnina ona mĩeri kenda na ndakũria ũkanjĩra atĩ tikwenda gwaku itange mĩkwĩna nũgũ nguyo irĩ thutha mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha twatiganĩrĩire ndaria tendo kaniga na rĩu nĩ gĩcũyũra ndutĩra tũtigane ndũkae kũne mbere ya andũ makĩonaga tũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe twatiganĩrĩire ndaria tendo kaniga na rĩu nĩ gĩcũyũra ndutĩra tũtigane ndũkae kũne mbere ya andũ makĩonaga tũtige kũmamenyithia ndeto citũ twĩnawe ũnjĩre kana nĩ ũkoragwo we ũkĩnyenda kana nĩ indo teaga niĩ njage wakwa wa ngoro ũnjĩre kana nĩ ũkoragwo we ũkĩnyenda kana nĩ indo teaga niĩ njage wakwa wa ngoro ũnjĩre kana nĩ ũkoragwo we ũkĩnyenda kana nĩ indo teaga niĩ njage wakwa wa ngoro ũnjĩre kana nĩ ũkoragwo we ũkĩnyenda kana nĩ indo teaga niĩ njage wakwa wa ngoro ĩndĩrĩa ndĩmbia wendo nyumaga ikuĩ na wona ciathira ũkoiga nĩ ũgũthiĩ kuona aciari mũica mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha ngĩnyita mbia tũkagayana nawe rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa kwĩ Ngai owe wombire thĩ no na igũrũ ona ũngĩkanyimwo tonga mũingĩ harĩ indo itangĩenda ikaga gwakwa ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na wona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai ndũkanareke ngariganĩrwo mwĩgarĩko mateke ndaci-inĩ nĩ haha nĩ ndahoya gũtaũkwo nĩwe ndikanane mwanake uza wanyitĩrĩire ithandũkũ rĩaku oya reka wega ũkĩmũnina ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni na ona weka ũguo Ngai wakwa ndũkanareke ngariganĩrwo ndũkanareke ngariganĩrwo DJ Mac George in the mix. Imwendo tonka kuja buewendo Iyoyo wito waimire kuraya Yenda konire waiki ojani kangai Iwagite kiva ule hegari Yenda umite hale akayo le kona
nikwendete reke ngwire iwe ndo witũ waimire kĩbaũ iarata ndeithia igwetha ikanga iriria rĩatũmire njone mwendwa gĩtuonana no nginya ngũre mboco Maina watu bros Nuonaga mojo si mwendia wa mĩgũnda na ngaci Iwaingĩrĩire ngari orocopu Iũkĩrwo ngari-inĩ 35 Nawe warĩ na 15 Iwagamba ũgĩtuĩka ũcukicwe Ndani wa dancer caps Ina niĩ ndakuĩte mbuci yakwa Mwendia wa mĩgũnda farm 40 Gĩtondũ twarĩ thutha wa mbathi ĩyo Ia gũcukisha tũgĩgũkua Imwendwa nĩkwendete reke ngwĩre Iwe ndo witũ waimire kĩbaũ Iarata ndeithia igwetha ikanga Iriria rĩatũmire njone mwendwa Gĩtuonana no nginya ngũre mboco Wetio wa mwĩrĩ na mwĩũkũrũrio Ngai nĩacitinangagia magũrũ Mbeca warĩ nacio na ti kwĩyugithia Wetio mũno ikĩmera mathaku Mbeca warĩ nacio na ti kwĩyugithia Wetio ikĩmera mathaku Nĩkĩo ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa nduthi Ũmĩgwete matũ na woigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri nawe ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa nduthi ũmĩgwete matũ na woigaga ndũngĩkuo nĩ mbũmbũ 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 Inoros DJ Mark George Msaperi Atere Mark George kuna siku kule na thiko ndamuhe akarugano haha ngimwira atiriri na ndionire ta mwakenire however no wega ndimũririkanie ũrĩa ndamwĩrĩte atiriri mbeca ciaku ri wa mbeca ciaku my money mbia ciaku ona nyina waragoi nona kijana kĩrĩa gĩaku nona andũ arĩa mwĩtainwo nao na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe at a capacity of friendship at a capacity of family na maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio rĩ no tu ũngĩshare nao mbeca ciaku not every Tom etagwo Tom nao Dick and Harry not every Tom Dick and Harry wona gũkũ Nairobi ukauga atiriri ati I stand with a fellow woman I stand with a fellow man I stand with a fellow whatever whatever you want to call it ni uguruki ngimwira atiriri mbeca ciaku ri cingĩhũthĩrwo nĩ mamu wanyu rĩ citiũrĩte cingĩhũthĩrwo nĩ mũndũ mwĩ ndũgũ nake rĩ kana mwĩ wendo-inĩ nake rĩ citiũrĩte whatever capacity girlfriend boyfriend wife brother auntie uncle mother father shosh wooks bia icio citikĩte atĩa citiũrĩte no ndũngiuma kwanyu gĩcagi we ume Ng'arua nĩwe Ng'arua Ng'arua nĩ na kũu gwa cohi ume Ng'arua ũke gũkũ Nairobi ũneage andũ 1,000 kana 2,000 kana 500 atĩ nĩ tondũ nĩ ahunjagia kana nĩ tondũ nĩ apostaga anga kwa Facebook anga Instagram anga wherever mbeca icio rĩ ucinge kabongehe mamu wanyu ogonie gũthũkie kana baba wanyu ogonie kũrũmaga kombe arume no icio rĩ citiĩkĩte atĩa citiũrĩte no ndũngĩrutaga mbia ciaku ũguo ũkanengeraga ndũrĩrĩ gũkũ Nairobi atĩ nĩ stand with a fellow woman nĩ stand with a fellow man nĩ tondũ iria mwahũthĩrire the previous season rĩ rĩu ciĩkũ o in any case ona no mũrumirwo inyua heani anyita because nĩ ũronania atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũritĩte we atĩ mbeca ciaku nyita kuga standing with a fellow woman standing with a fellow man no nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa gũstandwo nawe nĩrĩ we rĩu we mũheani
kuoneka muthenya wa stand nawe ni hari asa no haya mundu ucio ura stand nake ri akagura mugunda akagura nyumba akagura gakari kega nawe gatura Embasava anyita nawe gatura Niko Traveler mwisako mbao kisirani ya mwiki wewe inde wanyita niki ni tondu wa riri ni wa misire priorities there were the wrong priorities mbeca ciaku ukioya ukineana kwi nduriri na mbeca icio itiga gucokerera na njira onemwe ndu kone gitati kone group murutaga ri ni okay ati atiriri umuthi kwari ore Mark George ucio gukario ni ng'ang'a ukigukario nu ni njuguna that is okay ni nawe na ng'ang'a ri turutaga mundu 200 niye nawe na ng'ang'a na Karwimbo na Mugikunjo na Fidelis wa ng'ang'a na Joy wa Macharia Mugikunjo ni mana Mugikunjo ta mana niki well Mugikunjo na maritwa mana ya tiriri muthenya wa o mundu kuria ni urakinya neguo no riri mbeca ciaku eri ndungioyaga ugatumira andu oro uguo na mutie na capacity ona mwe muretanwo ona capacity at least ya ndugu anyita ati riu a Kenya na especially guku Gikuyu-ini ndoraga ringi uguo ngauga atiriri vulnerability iria ikoragwo na Mugikuyu mwene mbeca ri mwene mbeca o tunini ti vulnerability ikoragwo na mundu wina mbia nyingi uria wina tubia tunini ni ayuhaga gutirikwo ni tumundu ati ni tu celeb ati tariu tani ri ati ndarikia gutangatha guku kwa Inoro ri matuko makwa ma kuritaya kana uria wothe guthiete makinya ri ngekira namba yakwa bio-ini kana post-ini ngamikira hau ngambia kwira andu atiriri angikorwo ni uri wanjigua kwa Inoro ugakena ikira kindu namba-ini come on ona vulnerability yo kona Mugikuyu uri utari mutongu Mugikuyu mutongu ndangika uguo ndangikuhe ati ugutumire mbia githemba kiu ati ne wana mukenia Inoro no ti murata waku ugo ni murata waku ni oki no hari ariri kiria gitunyitithanitie ungire kumenya kiria gikunyitithanitie na andu aingi ne gukorwo mitambo-ini ri hindi ya wiru thokaro na igana magakuhurira nema anyita na that is the relationship iri yagirire gukorwo ho anyita ati twiguku mitambo-ini ri tukandikirwo message tugacoka tugathoma na tugakena no tuuma mitambo-ini twathina kuu ri riu ti mundu otori ungi na hatina capacity cia gutuika atiriri ni turihenagia muthikiriria tuhe mbia ta muthikiriria we ari fala anyita riu celeb guku Nairobi kwanja mohaire mbari matuire muthikiriria bari matuire shambiki yao mafala ati no kuoya mbia ciao makahuthira na maundu mao kiumbe o makaheri uyu muheani unaelewa naelewa capacity ya kuheana mbia guku Nairobi ri no muhaka yugukwo ati ngumo nawe mbia ciaku muthikiriria kana mundu wothe ri tiga ucihuthagira githemba kiu kambia ciaku ucionaga no huthu atia ati riu njuguna uma guku mitambo-ini agikira namba yake hau bio-ini umutumagire mbia kai niki mundu ni nini bana siukwe mjanja anyita atiriri mbia ciaku huthira wegega tumira andu anyu tiga gutumira nduriri cia guku Nairobi the thugs majority ni mikora terrible thugs na opportunistic o atiriri wona mundu ucio agiaga kumokane gumori nini kana neneri ni agutuika opportunist o atiriri mbia ciake cia kweri we umwiri ni uri mutumagira na capacity ri kuna ti baba wanyu na ti mamu wanyu na ti tata wanyu na ti murata waku you know as a community ni tondu twa to grow mwecirĩrio ucio ni tondu it is very backward ni tondu ariri acio magura migunda ri we ukomborete Zima kana ukomborete Rwisambu kana ukomborete Thika kana Ruiru kana wherever ucio gura mugunda akari nyumba ikarage kuu ri iraku benefit naki na ndagia kanitha hoyagire kuo ndui ona tumira pastor wa nyongo ni kuigua ri kihoto hihi ni agwaka kanitha wonage riuriro riria waigua ni ura hinyerereka ngoro-ini but now
ucio kanyumba yake aikarage na mutumia wake na ciana ciake na guka weri sina ku benefit naki you know ta community ri nitwendwo to grow backwardness ya muhirigo ucio. That is why we are being exploited by these people aria mena ngumo, myself being one, nawe na ng'ang'a wa Njoroge ari ungi na ungi no they are just several. Uria wagia ngumo kana agia TikTok ngumo kana agia Facebook kana agia mitambo-ini teno kana agia ku we agagutua ngombo atu kuhituka kwanyu Kimende ri akihitukira Kimende agithii na kuu na Ikuru ati we agukanguri we agakuhurira riu ri wiha ugamwira nduri hakuhi Kimende ngiri haha utukaga nawe riu ri taria na muiritu uyu ni biru arenda urihe hau wewe biashara-ini ciaku. I mean what is wrong? Ude biru arenda riu wewe wiki atia we ulipe ai utirutagwo wira githemba kiu kabia ciaku giciona no huthu atia ushaelewa. Naelewa. To the community we must outgrow that backwardness. Nito ni ugucoka na thutha kunene muno niguo andu aria community iria cithiete na mbere wega na society iria ithiete na mbere wega ri andu acio mari ngumo ri mahuthikaga kugathiriria Ngai na atiriri ngumo kuheo wira ta guku kwa Inoro rutage kuo ri it doesn't mean no hatuika murigo kuri andu aria maguthikagiriria ati we ukariaga nyama ya 800 raji na watumirwo ni muthikiriria nake arie mboco cia 50 niki kaina akiona ake nduyo nake no hangi na kiurie giake we mwene kani ndi wa muhirigo riku ni ndiratuma wanyita eguo as a community especially angiko mundu ucio mutiaine at a personal level ati no mwaranirie mucenjanie miario ri please avoid eguo bia cia kutumira tata wanyu mamu wanyu baba wanyu cucu wanyu guka wanyu na mwendwa waku na mundu hihi ungiko wina mathina kwanyu umuteithia at least uge atiriri na Mark George tondu arutaga kwa Inoro mundu ucio ni andeithirie handu ha kana handu haria riu mundu guku na iro vitu uguo tu ati nio hakire batu kana ni ekira sub shooter bia ciaku riu rirugamagiria rangi yake thuti yana ate ndio thuti na tusaidi irahena heni ana ya riri kaderi ya ebu ina gaita gwate ina na tuthuti tuturacaina wage kadeo kada adiriri nonetheless aduri no muhaka metikire kwa outgrow behavior cia muhirigo riku ucio outgrow behavior cia muhirigo ucio wewe mundu ri na tufia twaku turi tunini ri tiga kugaya kindu ho utumire mundu ati to ni ari ngumo uramutumira ni ngumo ri ngumo yake na webia ciaku marutaraku ogo ni wendu umukungwire ri mukungwire na kumurumirira nenda-ini mukungwire na njira iria citarabatara mbeca ciaku na njira imwe na njira imwe kwa imwe agia igongona ngoni kwenda guthii uthie hau ri umuhe ngowe na 200 ngoni celebrate them at that time but don't make them your burden matigae kuya priority over maituguo na baba wanyu na andu anyu sister yaku kuhoya matano nduri no wina ngiri ya kuhe celebrity wa guku na iro vitu tondu ni ahiuragia marinda. It is not like that bwana. Pesa wari nacio gitumira cerebu riu we raini atu na nikio ndiretikia niwe we iguru ria mburi umigwete matu na woigaga ndungikuo ni ndu maundu mothe ni mabe marugameka maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike mwigariko mateke ndacini ni haha Inoro's finest DJ Mark George Msaperi Weteo mwere na moyo kororio Kainia siti na kanya maguru Pesa wale nasio na kikwe yugibia Weteo mono ikemera manaku Pesa wale nasio na kikwe yugibia Weteo mono ikemera manaku Iye diretekia niwe Wiguru ria mburi Omegwete matu Na waigaga ndungi kuo ni mburi
mama ndiretekia niwe iguru ria mburi umigwete matu na oigaga ndungikuo ni mburi Jerry wa uji yule wakuo ni mburi Saga waku bisi Oliokario Bagright Industries Saga Jesse Silver Misty Garage Bypass Gari ware nanya ciagucenjanagia na kangĩ kanini gagũthiĩ nduka wathekaga mũno twakuo nĩ nduthi ũkoiga we ndũngĩkuo nĩ mbũri wathekaga mũno twakuo nĩ nduthi ũkoiga we ndũngĩikarĩra mbũri niĩ ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na oigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri mama ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na oigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri Njũkĩ gaitũ ũrĩa ũbarĩra Dimiras ũrĩa Rũirũ mũhĩa wa maĩ na ũrĩa Njambo Wahũrũ nĩ andũ maĩ biũ rĩrĩa warĩ na indo wathekaga mũno ona tũkĩnyua njohi cia gũthimwo rĩu ndiĩtĩkagia kuonete kĩrabu ũikaire thĩ ũkĩnyuaga thuri ngui rĩu ndiĩtĩkagia kuonete kĩrabu ũikaire thĩ ũkĩnyuaga thuri ngui mama ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na oigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri mama ndiretĩkia nĩwe wĩ igũrũ rĩa mbũri ũmĩgwete matũ na oigaga ndũngĩkuo nĩ mbũri atiriri Mark George mundu gwitwo Aros mwene kangi mari ni andeithia na kaugo karia ngwethaga kaundu kau gothe ngu describe getagwo simping gusimp shelewa ndio guthomere riri meaning in slang ya simping sawa sawa simping is the act of someone typically a man of displaying excessive attention, excessive affection, or devotion to another person. Wanyita. Especially one who doesn't reciprocate those feelings. Wanyita. Take jokere ligi. Simping describes the act of someone, typically a man, maige ni arume, displaying excessive attention, excessive affection, excessive devotion to another person, especially one who doesn't reciprocate those feelings. Anyita ati atiriri mundu ucio uronia kiwendo kiu gikiruku ri na kumudefend unreasonably ri we ni akuonagia wendo ucio aca ni akudefendaga aca ni akuhuthagira ugai piu wanyita simping we mutetagira nenda-ini ongo hihi ni andu ekuruma we ukamudefend arumane ongorwo ni kwagira andu handabu ukamurugamirira agire andu handabu ongorwo ni kurugama nake maundu-ini make nginya make mbeca ukarugama nake no riri we ni ekaga uguo kuri we we ni kiekaga maingi we ni kiekaga hindi ciothe kuhuthira simping buff merage uguo mekire ucio ti uhoro ni ndimuheire maina thi na iguru nio Inoro's finest, DJ Mark George Msaperi. Wakinya, nerenda kuona deo sawa ire na oruka ino menyereyo wega derage acio mekire ucio kioro itamoeire mainotho na iguru nioere itamoeire mainotho na iguru nioere naura bisa thakame ya muru wa nyukwa ikirira ni undu wa ciana ciake irima iruona thina mwana mahitukiria irumia
Kerumia dwai to de mwera neke yokorogi. Kerumia dwai to de mwera neke yokorogi. Kerero na ruara do korage siekie. Ona sena sia di wai de fara ikireka. Ai ke te fara boka matua masquotai. Na sei do sia ida mota era motire doni. Na sei do sia ida mota era motire doni. Na kinya me mere de kuona de osawa. Ire na oruga ino menyere yo ega. Nena de asio me kiro se fioro. Damo eire mai no da nai guru ne o ere. Damo eire mai no da nai guru ne o ere. Forgiven. Niña matuine. Prende. Marigane wando tuya motuga nago. Waora ku okiko ya ketalera tweka. Wadejera si fomo ya ndegwa mutekerie. Na ora kerore maito dali muraserie. Na ora kerore maito dali muraserie. Oi, neoru. Rere moyo dona mukire anira. Nakonyuanira tado musio mutioro. Oyo ne komo de ko amonyitire akwai. Kerumia dwai to de mwera keru okweorogi. Kerumia dwai to de mwera keru okweorogi. Akinya Yemere de kuona de osawa. Mire na oruga ino menyere yo vega. Menage masio me kido se yo oro. Nita moe ire mai no de nai kuru de o ere. Nita moe ire mai no de nai kuru de o ere. Kawadira te awanjerire. Ate kanani ne wakinya oye. Wina kamote taka muso kurekeria inetune agenjira. Kaega teriria mae ae. Nokiaturia kwa metavero egoi. Utare mae makonywa na gya kuria. Muigariko mateke dashine ni haha Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Kawadiriate awanjerire. Tukito kia moka waro tiwoye. Nandori duke ugura. Tukatike igare asu pitake. Tekwera kabadhayo ando atonga. Kejera wadiege dhima ine oi. Ketheru paga pesa na dhayo mwinge. Yega dimaka pesa. Ona dhayo. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Kawadiriate awanjerire. Atewera nyono kaigwa kwirangaro. Na niureketie na nithiu. Uraigwa nina romba woi takegunyo. Kawadiria kiano goto mataike. Urena meigwa tigaro hambai woi. Ongeatigire mwao ngere na igima. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Mutumia wako wa nyina wa Esther. Nakwaya merigo soke kwanyu. Karanga nore ni horoyo. Mwire tuoyo rato mosoke kwanyu. Mwire tuoyo rato mosoke kwanyu. Kengwere niendi moe. Niendi moe. Niendi moe. Ona ndire ndamuona renge. Niendi moe. Niendi moe. Niendi moe. Ona ndire ndamu. Ale. Muigariko mateke dashine ni haha. Iko timu Esther. Wanakatanga hapo hapo. DJ Mac George in the mix.
Maria wakwa nyina wa Esther igakwaya mĩrigo coke kwanyu ugeithike muno mundu gwitwo Wambu mwina mathi amwe kuria gwitagwo Moro murauga no kumarugira tuchapo ani undu wa miaraho eno abugeithike osana mundu gwitwo Jonji wa Mfagaria asalimike sana ona ndire ndamuona mundu gwitwo Anto Rudiga neweka wega muno ni kugeithia mundu gwitwo Alice Nderito ucio ni shosh wa Alice Shiwa Ihenya asalimiwe wawe mundu gwitwo Ajoanshi Kegwa Mama Taraji asalimika anegwirito gueithia muno DJ Mark George ari muthuri wetagwo Dr. Peter Mbae niwe Dr. Peter Mbae Dr. Peter Mbae aturaga ari MCA wa kuria Kabazi aracoka araingira thiini wa thirikari thutha uyu thiini wa delivery unit ya thirikari iyo ni riri ni akorora ukinyaniru wa tabarira cia thirikari aracoka aroima kuo ona citira kinyanira aiga atiriri ni akorio ni andu ana Ikuru tabarira icio urendaga cikinyanire ri icio uraroraga igikinyanira ri ndugicigwete muthuri age gucokia andu agitumikiwa areka atia arehera andu gwitwo Dr. Peter Mbae ari anjiraga atiriri ni anyoteire gutungatira andu akuria Nakuru County na capacity ya senator Nakuru senator etagwo Dr. Peter Mbae. He's an amazing man na muthuri ohegereire muno maundu-ini amesema nikusalimie Mesalamika etagwo Dr. Peter Mbae mwena wa TikTok ndona Jimmy Comedian na kairetu kamam na mundu wetagwo Brownie ndakuona na mundu wetagwo Reggae Roots Kandoch Brown rauga gethura imwe hoko wako tuned kabisa Jose Wanyama rauga weteithie tuned na mundu wetagwo Jose Timbo rauga ni mwaki na mundu wetagwo Bogu wa Iharo haria Goshen Moi etagwo Muini Bogu wa Iharo haria Goshen ona hau mundu wetagwo Wiri wa Bagi mugeithie muno hau Goshen hau Kasarani na Lenny rauga ati wa Mugethi wa Kiringa Market agithike muno na mundu wetagwo Jimmy wa Duthi kuma Kiganjo Gatondo South auga tuned muno gucia ni ucio etagwo Jimmy Comedian na She Puri tuned karibu sana yes acho mahitokire mwena wa TikTok kabisa DJ Mark George chenjo ari tuna dakika 11 icio nicio itigarite mbere ya thaa mugwanja cia miaraho thiini wa dakika 11 itigarite ni wega tugutware moja kwa moja maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Andiki a mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morotete thirikari makiuga yo macoketie matuko-inĩ ma wathani wa Koigi Uterwo. Athondeki na arivoti ya nyumba ya mohoro ya BBC ya Blood Parliament rĩu nĩ marekereirio nĩ borithi na abunge gutetera wagiriru wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. Maciira mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya tu nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri.
Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Hihi Wangu ni ikaragira arume migongo? Hihi mari uratana karui wa Gakure? Wangu wa Makeri. Ali Bad Tickets ne ngiri 1,500. Advance Tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangu wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira Kwa nyumba ito engurala na niume enga yeona marua. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Wewe Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Let's recall some great men who's been fighting for our rights. Yes, great men fighting for our rights. Skiza kitu wewe. Who's been fighting for our rights. Let's recall some great men who's been fighting for our rights. Let's recall some great men who's been fighting for our rights. Recall Bob Marley who's been fighting for our rights. Recall Rodney Price. Mwigariko mateke dashine ni haha. Recall the Burning Spear. Recall Culture Josephine. Recall Miss Lou Fitru. They've been fighting for our rights. Recall them. Recall them. People keep on crying out. People are hungry. Anywhere in the world where there's injustice, there will be protest, yeah. Suffering people couldn't be ignored. People giving their lives for what they think will be better for their children. And there is no power like people power. Together they make the change. People will fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for their right. Abakusa mapepo crying Anywhere in the world where there's injustice, there will be protest, yeah. Suffering people couldn't be ignored. People giving their lives for what they think will be better for their children. And there is no power like people power. Together they make the change. People will fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for their right. Fight. Can't understand why people will stand up. People will stand up. People will. Seems like you now stand up as a true man, but this is me loving strong, strong, strong. She have come along. I don't wanna wait in vain for your love, baby girl. I don't wanna wait in vain for your love. Chano, you're my girl. From the very first time I bless my eyes on you, girl, my heart says follow through. Yeah. But I know now that I'm way down on the line. She looks so fine, but the way things feeling fine. She a one of a kind. So don't treat me like a puppet on a string. Don't pull me, cause I know I can do my thing. Don't talk to me if you think I'm dumb. I wanna know when you're gonna come. all I know she have to come with me. Wanna take her down to Paris, take her down to Rome, take her to the beach and from there to my home. Candlelight dinner for only two alone. No disturbance, no calling on the phone. No more out there, I man will roam. She give me
maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Mwigariko mateke dashine ni haha. Augithike muno mundu gwitwo Marman ne ugwititie rwimbo arwa Tijaba gwitagwo Tijaba na mundu gwitwo Joy. Augithike mundu gwitwo Mwangi Kaflora, augithike Dr. Kamal akore gwitagwo Lanet Farm Care, augithike mundu gwitwo Dr. Paul Kivisha. Usalimike sana Dr. Paul Kivisha, urauga ni hindi wathie na mbere na Comac kigeranio gya kindu gigwitwo university, urauga PhD, QBE, HSC, IT, AJIP, QC. Icio cio nĩ taito cia mũndũ gwĩtwo Professor Kivisho. Auga ngugeithie sana. Ndageithĩka mũno. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Mboichi amejaja humu ndani nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Goshina. Hi Mboy. Hi. It's good to see you. Same here. Karibu sana. Asante. Aushiri mũndũ gwĩtwo Mboichi nĩ wetwo Goshina nake nginya cihande wega muda wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Buda tuko na mambo ingine ama tunaondokea na kesho tunaenda wapi? Kesho. Kesho mazee kama kawaida ni ibada. Ndio. Si unajua ibada ni wapi? Ibada pale kwa Club Kawash. Kasarani. Tukimanga Kafishiri. Bana we. Iko pale next na Unitas kutoka saa 1 kumadha ya mshia hwaini. Ni Club Kawash Kasarani. Ito aishemania kuoroshiu. Hapo sawa. Yeah. Ule nimesikia vizuri. Mimi nimebambika. Ukiwa na wakati mzuri pia wewe na uongozwe kabisa. Ushene mundu gwitwa DJ McGeorge ni wetuma nake thini wa tabarira ya Mwigarika live muthenya mwega wa saa 2 tumagare muthuri akiriguo. Bye bye for now. Jetao jugura hiyo. Ane jetao DJ McGeorge Msaperi. Nani mwingine? Wewe. Inoro Miaraho. Ndikia mohoro kuria na ikuru kuorota thirikari makiuge macoketie matuko-ini ma wathani wa Kwaigioterwo athondekia na riboti ya nyumba ya mohoro ya BBC ya Blood Parliament kurekererio ni borithi na bunge gutetera wagiriru wa kigina kia ukuria wa matura NGCDF. Wandiki wa mohoro ni thukanite muno uria kwari hindi ya moini kutucokete thaa ici andiki ya mohoro kuhinyiririo na ningwenda kuria matereba muno makiria wewe rutire ngari na hau mucii na ukiuga no wamenya ni wega guthie kirathi uhoti wa guthomithia ciana nginya cukuru na ciana ingĩ cia aciari ao nĩ makuire koguo matirĩ na mũndũ ũngĩ marorete igũrũ marorete ho ya CDF. Ni kama umerejista mapema ndio ujue tabia ya ng'ombe, unajua historia ya ng'ombe, unajua kama ni ugonjwa gani umetibu. Tĩri-inĩ nĩkuo kwĩna indo iria ciagĩrĩire, nĩkuo mbeca cikireire.
Thaa mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thondekia na riboti ya nyũmba ya mohoro ya BBC ĩrĩa ĩronania ũrĩa maobitha a ũgitĩri mahũrire rithathi na kũraga mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru nĩ marokire kũrekererio nĩ borithi. Anacio Nicholas Gĩchũkĩ, Chris Wamaĩ, Brian Ndagala na Mark Karubiu maraikirio ngono mũthenya wa ira marĩ wabici-inĩ ciao mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Ũhoro makĩria augĩte borithi ningĩ nĩ maraiyũkirie indo ciao cia wĩra ta kamera, mĩtambo ya kompyuta hamwe na indo ingĩ cia bata maracokire kũhingĩrwo ceceni-inĩ cia borithi cia Muthaiga na Banga-inĩ. Hĩndĩ ya Kenya maraitĩka nenda-inĩ cia kĩrĩu gũkĩrĩra na gũtetia thirikari. Riboti-inĩ ĩyo ya BBC, borithi na maobitha a mbirarũ maronekana kũhũra rithathi na kũraga mbeũ njĩthĩ erĩ nja wa ciikaro cia mbunge ya bũrũri tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Ceceni hakuhĩ nawe. Na tũrĩoro ciĩgiĩ andĩki a mohoro nĩ atĩ andĩki a mohoro nĩ morotete thirikari-inĩ ya gatano makiuga macoketie matukũ-inĩ ma wathani wa kũigĩ ũtero. Morotete ciĩko cia kũhũrwo mbara kĩũndũtho nĩ borithi, gũikĩrio ndogo ya kũruta maithori hamwe na gũikio ngono marĩ wĩra-inĩ wao na kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Nĩ hĩndĩ andĩki a mohoro marĩkia gũtabania mũrũrũngano wa thayũ. Ũmũthĩ arĩ mũndũ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ wĩyathi wa ũmemerekia. Tũthiĩ Naikuru na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Robert Wamaina atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa makũhanĩkaga hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio wao wa thayũ. Geithĩka Robert. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho mĩaraho ĩno na nĩ atĩ nĩ twarĩkĩrĩria kana andĩki a mohoro nĩ marĩkĩrĩria gũtiriha mũrũrũngano ũrĩa makiuma naguo wa thayũ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, makĩririkana na gũkũngũĩra mũthenya wa kĩmabũrũri wa wĩyathi wa wĩra wa wandĩki wa mohoro. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe haha ndĩrĩ na amwe a andĩki a mohoro makorwo magĩtwerethera ndũmĩrĩri ĩrĩa muma nayo mũthenya wa ũmũthĩ mũrũrũngano-inĩ tũgĩtetera mũthenya ũyũ kana wĩra ũyũ wa wandĩki wa mohoro, kuona ica ikuhĩ tũkoretwo tũkĩrumio mbara ya ndutho nĩ maabitha a borithi rĩrĩa rĩothe tũrathiĩ kwandĩka mohoro megiĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ. Karĩha tũranĩirwo na honge cia ũgitĩri tũgĩkinya nĩ ithuĩ tũrĩrumagio ta ng'ondu rũriĩ-inĩ. Thengio mũno Robert Wamaina. Njĩtagwo Simon Mwangi, mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ĩno ya Naikuru. Nyambe ngwĩre Robert Wamaina, to mbara kiundutho tũkoretwo tũkĩhũrwo nĩ mbembe gwĩkĩra ĩrĩa andũ a kũrĩa metumi ndigi magũrũ maugaga kũhũra mbembe gwĩkĩra nĩyo tũkoretwo tũkĩonio. Na ndarora ithuĩ tũtirĩ na ihĩtio rĩothe tondũ ithuĩ tũrĩ aria njarie, no kwaria kĩrĩa kĩaugwo nĩguo kũmenyithia mũingĩ na bũrũri mũgima ũrĩa maũndũ maregariũra. Na harĩa twerekeire Robert, wĩra wa andĩki wa mohoro nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩritũhaga tondũ maingĩ ũrakora atĩ mũborithi arenda kũhũre akũgurarie kana akũrute muoyo na we ndũrĩ kĩndũ, ndũrĩ na matharaita wĩnamo. Kennedy Gacuhi nĩ ũmwe wa arĩa ndaiguire makaithio harĩa thukuru-inĩ wa Kirobon Girls hĩndĩ ya Music and Drama Festivals. Ikaya rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakweheria kĩharo-inĩ kĩa wandĩki wa mohoro na tũrorete kũ tũrĩ ta andĩki a mohoro bũrũri-inĩ? Otoguo Simon Mwangi auga haha tũtiragũagwo onokorwo nĩ tũrageria kũhana ta tũrahatĩrĩrio nĩ thirikari na honge itiganĩte, tũtigũcoka thutha tondũ andĩki a mohoro mangĩtuĩka nĩ megũkirio, bũrũri wĩ wothe ũgũkorwo wĩ hatĩka-inĩ tondũ maũndũ marĩa moru marekwo marĩkoragwo magĩkwo na hatirĩ mũndũ ũrĩkoragwo akĩmenyithia bũrũri he handũ harathiĩ ũru. No nĩ tũkwenda kũmenyithia maabitha a borithi tondũ kaingĩ ona tio makoragwo marĩ oru, nĩ arĩa makoragwo mamerĩte atĩrĩrĩ andũ acio rĩ matigakorwo me handũ hau, matikonanie mbica fulani, matikarekondi thauti fulani. No tũrauga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo thigari nĩ mũrakorwo mũgĩtũmwo mũkahũthĩrwo rĩngĩ nĩ wanasiasa kana nĩ atongoria matiganĩte, mũmenyage atĩ he mũthenya ũgũka mũbira ũyũ ũgarũrũkanwo. Ngatho acio nĩ andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru magĩthiĩ na mbere na gũtetia thirikari kumana na kũhatĩkwo, kũhatĩrĩrio na kũhinywo thĩinĩ wa wĩra wao. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
ngatho cia mwanya ucio ni mwandiki witũ Robert wa Mainarĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũmũthĩ arĩ mũthĩ mũnene wa gwĩcũrania ciĩgiĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa wagagu ũthiĩte na mbere kũgũmĩra itũra rĩa Chemoi kũu kaunti-inĩ ya Baringo thutha wa mbatonia cia mahiũ kũraga abithaa erĩ a borithi cia mũhohio na gũtiga angĩ mũgwanja na nguraro. Maabithaa acio maratharĩkĩirwo ndagĩka nini thutha wa gũthũrimwo wagĩrĩru wao itũra-inĩ rĩa Baritambwa kilomita 30 kuma itũra-inĩ rĩu rĩa Chemoi. Nĩ tharĩkĩre kana tharĩkĩre ĩyo ĩrahanĩkire rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba arakoretwo acemania na macibũ ma kaunti ĩyo kũrĩa iria-inĩ rĩa Lake Baringo na gavana wa kaunti ĩyo Benjamin Cheboi ũrĩa ũracerire itũra-inĩ rĩu nĩorĩtie honge cia ũgitĩri gũtabania birigiceni nditũ ya kũng'ethanĩra na batoni ĩyo ya cia mahiũ. Will not relax until justice is found to this young man and even to the King'ori who was killed, a son not from Mogotio but a son who lost his life like any other young person. We want to give assurance that we will not relent, we will continue pushing, and we want to ask the government to do two things. One, ile mambo ya NPR ilipeanwa. Option number 1, wafanye revetting. Sababu umepeleka mtu training, he is still not experienced kama police, ukapatia bunduki baada ya 1 month training. Nataka niombe serikali wafanyia vetting afresh. Sababu hiyo bunduki walipewa jikinge, but some of them are in discipline and they know. Nataka wafanye vetting ya hiyo watu wenye wako na mabunduki, wavetiwe wote na ijulikane fulani yako na bunduki gani, fulani yako na bunduki gani. Ya pili, long term solution ya hii mambo ya insecurity ni mambo ya disarmament. Hakuna vile watu watakuwa peaceful kama kuna bunduki kwa miongoni ya mikono ya raia. Shesheni hakuhe nawe. Abunge nĩ mateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF makiuga nĩ kĩnyitĩte itemi inene harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩarie oigĩte kĩgĩna kĩu gĩbataire kũninwo kana gĩtibataire kũninwo ĩndĩ kĩbataire kuongererwo nĩguo kwandandũra ũtungata wakĩo. Orĩtie mũingĩ kũmanyita mbaru ta ambunge nĩguo kĩgĩna kĩu kĩgathĩkwo watho-inĩ na gũthugundĩrwo mĩtaratara mĩega ya kũnina ungumania wakĩo. Arĩtie rĩrĩ cikaro cia kũngania maoni megiĩ kĩgĩna kĩu ũrĩa kĩbataire gũkorwo kĩgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri irambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Guothe bũrũri-inĩ nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩcemanio-inĩ ya kũgayana kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kĩgĩna kĩa NGCDF icigo-inĩ cia ũmbunge nĩkuo ambunge marahũthĩra kũhũrĩra ndebe bata wa kĩgĩna gĩkĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Because the money that is sent to the constituency is a conditional grant. It cannot be amended, not by the committee, not by the member of parliament, not even by the board, because it went through a process of public participation where the people prioritized the project. It went through the vetting to ensure that it is a CDF compliant project, and you can see that in very few months, in very short periods, you can see projects springing up when they are done by NGCDF. Kũringana na mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩarie, arauga ti wega gũteanĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ, akĩũria mũingĩ kũracũria maitho mao wega na kuona tabarĩra nyingĩ iria ciĩkĩtwo kumana na gũbangwo wega na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ matũra-inĩ. As a country, throw away the babe with the bathwater. Even the courts were magnanimous enough, noting the use and the prudent use of NGCDF. Mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ akiuga wona kĩgĩna gĩkĩ kĩagathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri, ateti nĩ mekwaga gũkĩhũthĩra kwĩyaka kĩũteti, no mahotithie bodi iria ithuragwo nĩ mũingĩ gũbanga wega tabarĩra iria mũingĩ ũrenda cirutĩrwo wĩra matũra-inĩ. Keba twĩkĩre harĩa katiba-inĩ nĩguo ũhoro ũyũ ndũgacokaga gũtuĩka nĩ ũhoro wa siasa rĩrĩa gĩthurano kĩroka. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩteithĩka na kũiyũkia mũbango wa kĩgĩna gĩkĩ matũra-inĩ, ũkiuga ũheani wa basarĩ gwakwo gwa ceceni cia borithi na macukuru nĩ gũkinyanĩire na gũkaguna mũingĩ, no makoria handũ ha gũteanĩrio gũbangwo mũtaratara mwega wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gĩtikahũthĩrwo nĩ ateti kwĩgathĩrĩria. Ũhoti wa gũthomithia ciana nginya macukuru-inĩ na ciana ingĩ cia aciari ao nĩ makuire, koguo matirĩ na mũndũ ũngĩ marorete igũrũ, marorete oho gĩa CDF. Igoti nĩrĩo rĩathanire kĩgĩna gĩkĩ gũteanĩrio gũgĩgakinyĩra nĩ mũthia wa mwaka ũkĩte, na ambunge makendekithia mũbango
wa kigina giki kugathikwo gatiba-ini ya bururi niguo gitikahuke uguo muingi riu ukiheo mweke wa kuheana wendi wao handu-ini ha